nya kilo o kilo shilingi mirongo itandatu. Mboco nacio cirendio kilo shilingi mirongo itano nginya shilingi mirongo itandatu. Marigo namo marendio marigo matatu shilingi mirongo itatu na ithano. Mbembe nacio cirendio na kilo, nao kilo irendio shilingi mirongo itano na ithano nginya shilingi mirongo itandatu na ithano. Kabici nacio cirendio o kabici imwe shilingi mirongo iri na ithano nginya shilingi mirongo ina, na ni kuringana noria eigana. Kuma tauni-inĩ nini ya wendia ya Fethi gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Ndaragwa kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Patrice Simbiri. Na macini mũtukũtete gũkũmathĩra kĩondo-inĩ kĩa mathogora ndũnyũ-inĩ, niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Mathogora maido ndũnyũ-inĩ wareherwo nĩ Inoro FM. Rĩrĩ nĩ ithaa rĩa Hagaria. Inoro nĩ stesheni yakwa ya maisha. Rĩrĩ igũrũ no igacina mũhu. Okire mwega muthikiriria ni rucini rwega rwa umuthi wahingurira radio yaku wigue mugambo uyu ni mugambo wa Inoro FM ugikukinyira kuma guku mucii munene wa Nairobi Kenya, mitambo ya 98.9 FM guku nikuo turakwa kana turamemerekeria imwe kwemwe muikari wa Nyandarua, Naikuru, kuria gugwitwo mwena wa Uasin Gishu, Baringo, Trans Nzoia, kouguo the rugongo rwa bururi ni uratuthikiriria wega, kuria andu maratuthikiriria me Githumo onange magatuthikiriria me Western, na kuria kungi rugongo ruu ruothe tugoka turikiriirie uguo nginya haria muhaka-ini wa Kenya na Uganda gugwitwo Busia. Gucoka uguo tuingire kundu gugwitwo Narok, tuingire Kajiado, tuingire Kiambu County, tuhutie miena ya Machakos, tuthiete uguo nginya kundu gugwitwo Machakos, kundu gugwitwo Makueni na Kitui, Mombasa na icigirira ciakuo ciothe muratunyita wega rucini o haria ungikorwo ri tugucokerie ngatho. Guthii uguo riu twathie kundu gugwitwo Kiambu, tuingire Murang'a, tuingire Nyeri County, na turihutia kundu gugwitwo Kirinyaga, na tukuingira Embu, tuingire Tharaka Nithi, na tukuhutia kundu gwitagwo Isiolo, oro ndumwe na mwena wa kuria gugwitwo kana kuria gugwitwo miena ya Nanyuki, kune Laikipia County yothe muratuthikiriria wega ni ceceni hakuhi nawe. Rucini rwega rwa umuthi tuturane hamwe nawe nginya cihande wega thaa 4 rucini, ngihoka ni warara wega kenyambe na ndagika nini muno guthomera andu aria marikitie gukorwo marahukite. Mushiri fundi wa nduthi Michael Jogu wa Kivirigwe, mundu gwitwo Kabore Daniel, muini kuma Nyagithoshi, Baba Njao, Charles Manje, Githua Koine, Toni wa Tukutuku, Derefathagia wake Ajoya, Goge wake Hingo Mattress, Mwaniki Fundi, Mama Ken wa Varisho, Kimani Manki, Gakunyi Kawaji na Jogona Kafuro, Kanyi Dansa, na mundu witagwo Mary, kana Mary, asante. Ni wakihara wake Gada, na mundu gwitwo Mam Agnes, ageithike muno ni mundu gwitwo Awakamano wa Mugeithia. Monday Blues gutire Charles wa Gas, Joseph Gathu kuma kuria Gatito Nyeri, William Kafugi wa Mathira, Jogoi Shagashiro na Sun City, othe marajira na marikitie kwarahuka rucini. Tito Waitito Muthe na Jathi Mekanika tuhemwa muno mitambo-ini. Ruhio wakwa Hoiti, mukurima wa Murugaro raugadire Kaoru, asante. Getheria Jeshi, Bishop Jenga, AIPC Kevin Gondare, Nodra Huruka wega, asante sana. Na Penina Muthonire tukumado gamano, Karuki Mushombu wa Gathambi, Baba Robert Fio, asante sana. Getheria Mama Robert muno murie kana bebe no watoragie Gitawal Magogo, thank you very very much. John Githenya kuma Hilti Timboroa na Sun City wa Matara, Teto Noba yario wa ithe wa murithiga ithe kasana, asante sana. Acionere marikitie kwarahuka rucini na makiarahukaga no gukuririkania ati umuthi ni muthenya mweru, tumucokerie ngatho ni tondu wa gukorwo atwarahurite wega. Kenyambe ngumenyithia uria gugutinda muthenya wa umuthi kundu gutiganite thiini wa weather forecast guku kwa Inoro FM. Urathi warera ukireherwo ni Inoro FM. Agikorwo ni hindi warikia kwarahuka muthikiriria, reke ngumenyithie uria gugutinda muthenya wa umuthi, na tukwambiriria na guku mucii munene wa Nairobi, Kiambu, Orodumo na Kajiado,
na urugari ukwambatira nginya 26 uricoka gwe nginya 14. Kũrĩa mĩena ya Nyandarua County ni ũkũgwa nginya 23-24, ũrĩcoka ũgwe piũ nginya 13 degrees Celsius, na harĩ hĩndĩ ũthiaga ũguo ũgathiĩ nginya 9. Mĩena ya Nyĩrĩ 25 na kũgwa nginya 13 degrees Celsius. Mĩena ya Mũrang'a ũguo na mĩena ya kũrĩa Laikipia ũrugarĩ wa rĩera nĩ gũkorwo kũndũ kũingĩ gũkĩonekana kũrĩ na kariũa, na ũrugarĩ nĩ gũkorwo kĩambabatĩra na njĩra nene mũno. Ũndũ ũrĩa ũngĩ rĩu ningĩ ũgũkorwo ũgĩcenjia nĩ rũhuho gũkorwo rũkĩongerera thimindi nginya 16 km/h. Na ũguo nĩguo gũgũtinda mũthikĩrĩria, agĩa na mũthenya mwega. Rĩarĩkana yure Inooro FM tũrĩ o mbere. Thinacara hetũkĩtie ndagĩka 16. Mathaa ũramenyithio nĩ Inooro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inooro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Ceceni hakuhĩ nawe. Reke tũthome kiugo kĩrĩ thĩinĩ wa Thaburi 138 na kiugo gĩkuuga nĩngũgũcokeria ngatho na ngoro yakwa yothe, ngũkũinĩra ngĩkũgocaga ngai ciothe irĩ oho. Njokera rĩngĩ, nĩngũgũcokeria ngatho na ngoro yakwa yothe, ngũkũinĩra ngĩkũgocaga ngai ciothe irĩ oho. Thaburi 138 mũhari wa mbere nĩho twathoma. Ũguo nĩguo kiugo kĩrauga mũthenya wa ũmũthĩ, na karibu sana mitambo-inĩ ya Inooro FM. Nyambe twambĩrĩrie na ndeto njega cia kuma kũrĩa kwa Wingo. Ũkĩrekereria mwana waku atwarwo thukuru rũcinĩ, reke atwarwo nĩ Wingo. Ũkiumĩra gũthiĩ mawĩra-inĩ mũthikĩrĩria, reke onawe ũkuo nĩ Wingo. Ũgĩka macuguri maku mothe, reke ũkuo nĩ Wingo. Na nĩkĩo tũrakũririkania atĩ rĩu tũrakũrehera Wingo njĩra njega thũrime na njehokeku ya ũkui, na ina matereba mena wĩigĩrĩrĩki. Ũndũ mwega nĩ atĩ customers nĩ maraheo cashback mathiĩ thabarĩ ciao na Wingo. Download Wingo kuma Play Store kana App Store, kana ũtũme rĩtwa Wingo kũrĩ 20425. Onawe kuona ũcamba Wingo, let's go. Na ningĩ to ũguo tũmũthikĩrĩria, kiumia gĩkĩ nĩkĩo tũgũkorwo twĩ hamwe nawe thĩinĩ wa mũgithi wa Inooro FM na Jipange na Viusasa. Tũrakũrehera ciringi 50,000, 500,000 na ciringi 2,000,000. Mũgithi ũkahũrwo cabi kuma mũthenya wa Jumatano tarĩki 15 nginya tarĩki 18 gũgwĩtwo Jumamothi, na tũkambia fly over na tũkarĩkĩrĩria kũrĩa gũgwĩtwo Makutano ma Mwea, Nguruvani, Kagio, Kutus, Kerogoya, Kagumo, Kiangai, Karatina na Nyĩrĩ. Rũmbo rũkarigithio nĩ Tony Young na Joyce wa Mama. No coke ũcemanie na memerekia Inooro FM, na tũcemanie mũthenya wa Wednesday, Thursday, Friday, oro rĩmwe na Saturday, ũgĩthiĩ na mbere na kũigua mwago wa Jipange na Viusasa. Mbegũ cia mbembe cia haraka WH301 kuma kambuni ya Western Seed Company nĩ ciĩtiragia mĩrimũ ya mbaa. Ikũraga gatagatĩ-inĩ ga thikũ 90 nginya 120, na ũkagetha ngũnia 25 nginya 30 harĩ ĩka, ũgatara faida makĩria. Rĩrĩ nĩ ithaa rĩa Hagaria. Inooro nĩ stesheni yakwa ya maisha. Rĩrĩ igũrũ no igacina mũhu. Inooro. Igĩkĩ ti kĩmenyithia nĩ ũiguano kuma I&M Foundation. Kũhanda mĩtĩ na kũgitĩra marĩa matũrigicĩirie. Gũtwarithia na mbere ũtarani na gĩthomo. Gũkũria biacara na njĩra ya gũthukĩra gĩthomo. Kũnyitanĩra na matũũra maitũ. Kuma mwaka wa 2020 nĩ tũtĩte kĩranĩro gĩkĩ. Tũgĩkũngũĩra mĩaka 5 nĩ tũrerũhia wathi ũyũ. Tondũ mogwati mothe manjagia na ciĩranĩrwo. I&M Foundation, celebrating 5 years of impact, powered by I&M Bank. Viusasa rĩu marakũrehera ibindi cia gũkũ bũrũri-inĩ, ibindi cia mathekania,
blockbusters na telenovelas na rũthiomi rwaku. Na rĩu no wĩhotanĩre kĩmanjĩka kĩa mbeca kũgerera Jipange na Viusasa. Kwĩna kĩmanjĩka gĩa ciringi 50,000 gĩa kwĩhotanĩrwo o mũthenya, ciringi 500,000 cia kwĩhotanĩrwo o kiumia, na kĩheo kĩrĩa kĩnene gĩa ciringi milioni 2. Subscribe kwa Viusasa kũgerera paybill number 724177 na namba yaku ya thimũ nĩyo account number yaku, ũcoke wĩkĩre ciringi 50 wĩrorere content na wamũkĩre point 60 na wahota gũtuĩka mũhotani. Subscribe maita maingĩ o ta ũrĩa kwahoteka, na ũrĩa ũrerorera thenema nyingĩ noguo wĩna mweke mũnene wa kwĩhotanĩra. Gĩuthi gĩkĩ nĩ gĩtĩkĩrie na gĩgatelefoni BCLB license number 0000276. Inoro ni stesheni yakwa ya maisha. Igoro no igashina Mungu. nĩ thinacara nehĩtũkĩtie ndagĩka 21 ĩno nĩ ceceni hakuhĩ nawe na maũndũ marĩa maingĩ marĩ kuo tondũ ndĩrarĩ kũrĩa matũũra-inĩ mũthenya wa Jumamothi ona mũthenya wa Kiumia. Andũ no maroria ciũria nyingĩ mũno kũrĩ thirikari ĩrĩa mathurire, thirikari ĩrĩa marĩ na mwĩhoko mũnene nayo, na makoria nĩkĩ maũndũ mathũka ũũ. Na gwathũka nĩ tondũ gũtirĩ mbeca mũhuko, gwathũka nĩ tondũ mathirĩ andũ matirahota kũrĩha, gwathũka andũ maikarĩte, ciana cikarĩte mĩciĩ itegũkorwo igĩthiĩ thukuru nĩ tondũ wa kwaga mbeca, capitation gũtitũraga, arutwo kana arutani a universities nĩ magomire, mũndũ ararĩ na itanya rĩa kũ-graduate mwaka ũyũ agekora handũ haceke mũno. Maũndũ marĩa mangĩ maroria nĩ ũhoro wĩgiĩ maheni marĩa mahenirio. President William Ruto akĩingĩra augire andũ arĩa maramũhingĩrĩria kana andũ arĩa mangĩkorwo marĩ na thĩna nĩ andũ arĩa metagwo dynasties, na akiuga nĩ maramũhingĩrĩria gũkorwo akĩingĩra ligi-inĩ ĩyo yao, na akiuga we nĩ egũkorwo akĩrũmbũiya mũtumia ũrĩa wendagia nyeni harĩa thoko-inĩ gĩcagi, mũndũ twarithagia boda boda, mbeũ njĩthĩ, na akĩaria ũhoro wĩgiĩ bottom up economy etagwo better. Maũndũ macio mothe andũ makauga matiramaigua nĩkĩ. President William Ruto nĩ mararĩ na mũcemanio mũnene mũno na ũrĩa warĩ senator wa kũrĩa Baringo ũgwĩtwo Gideon Moi, na nĩ kũrerĩkana nĩ matanyĩtwo gũkorwo makĩgucĩrĩrio othe. Na araria na arauga atĩrĩrĩ, nĩ njemanĩtie na my brother Uhuru Kenyatta, nĩ njemanĩtie na Raila Odinga, na ndĩracemanĩire na Gideon, na kũrĩ andũ angĩ maratanya kana maratanywo gũkorwo makĩingĩra thirikari-inĩ. Andũ acio maratanya gũkorwo makĩingĩra thirikari-inĩ rĩ nĩ arĩkũ? Bara ya dynasty versus hustler, andũ makwaga gũkena magaikara oro ũguo. Ũteti wa mũng'ethanĩro kũratuĩka andũ arĩa manyitaga mbaru Fred Matiang'i marauga Rigathi wa Gachagua nĩ aramahũthia, na nĩ ũkũrĩkana nĩregete kuga andũ mathiĩ na kũrĩa gĩcagi-inĩ methe kura. Macio nĩmo maũndũ marĩa makĩrĩ kuo. Weekend nĩ tũronire maũndũ maingĩ mũno. Moses Kuria kuga hota gũkorwo akĩnyita mbaru Rigathi wa Gachagua. Rigathi wa Gachagua nĩregete kwaria kauga rĩu Uhuru no ambe ahurũke, rĩu nĩ athire retire. Nĩ maũndũ maingĩ mũno makĩrĩ kuo. Nĩ ndiũ kwanyu mwokĩra atĩa, no kũratuĩka atĩ kũrĩ andũ maratanya gũkorwo makĩrehwo thĩinĩ wa thirikari gũtiramenyekana wega nĩa. Ũguo mũthikĩrĩria nĩguo gũgĩikarĩte, karibu sana mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Na thinacara ĩrĩ kũrũgama mũthikĩrĩria nĩ gũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe, reke twambe tũthiĩ thĩinĩ wa bengi ya Equity Bank. Na bengi ya Equity mũthikĩrĩria nĩ makoretwo makũhete mweke wa gũkorwo ũkĩrutithania wĩra nao mwega, na tũrarĩa ũhoro wĩgiĩ gũkorwo ũkĩruta wĩra mwega ũrĩa ũkoragwo ũkĩruta, na nĩkĩo bengi ya Equity Bank makũrũmbũĩtie na njĩra njega. Nĩũĩ atĩ bengi ya Equity nĩ koragwo na maũndũ maingĩ marĩa ĩkaga. Ũndũ wa mbere nĩ atĩ ũngĩenda gũkorwo ũkĩruta, ũngĩenda kũhingũra account mũthikĩrĩria, wĩ mũhe mweke ũcio wa kũhingũra account ũrĩ harĩa ũrĩ. Ta ũguo tu wenda biacara, account ya biacara yaku, kana ũrenda yaku kĩũmbe, ũngĩenda gũtũma mbeca ũtekũrĩha oro nakĩ, ũngĩenda gũkorwo ũkĩamba kana hihi ũkĩamba gũkorwo ũkĩongerera biacara yaku, ũngĩenda kũgũra ngari ya biacara, matũmĩro na maũndũ mangĩ ta macio, ũngĩenda till number mũthikĩrĩria ũtekũrĩhio commission o yothe, wĩ mũrũmbũiye nĩ bengi ya
Equity Bank. Mugikorwo mwina chama mukoragwo na Equity pamoja banking. Ningine tuli atumia metagwo atumia orudumwe na anake kina mama pamoja na vijana ni maroboti guko kwa Equity. Tukiaria ciigie motungata kuri fegi ni turatugatira customers aitu na bane mwetu 0763 000000. Ningine tukoragwo na WhatsApp na tukoragwo na Equity mobile app na no hote gukorwo tugikurikania ati happy customer service week kuri members othe na tugaga Equity Bank your listening caring partner. Uguo niguo maundu maikarite. Riu ningi warahuka rucini muthikiriria kunywa cai ni kuhothitio na njira njega tondu turanywa cai witagwo Eden Tea kuma kuria Karirana Estate. Eden Tea kuma Karirana Estate ni cai mwega muthikiriria no kuheaga mweke wa gukorwo ugika maundu maku mothe. Tugaga Eden Tea inashika vizuri na toguo tumuthikiriria hatiri udungi ni gukorwo wifangite wega ukinywaga cai gaku. Toguga Eden Tea ni macani maku makuria Karirana Estate inashika haraka. Toguo tu Eden Tea ni yukaga na tea bags, tangawizi, green tea na purple tea na yukaga na different packages kuria matukaini oroduma na supermarketini. Muthikiriria ungienda maundu magire rucini ni wega ucaranie na Eden Tea na maundu maku ni megukorwo mari mega. Kajoke thutha oro hanini gutwara kwa Equity Bank. Equity ni makoretwo makuhete mweke wa kuhingura account ya mundu kiumbe ona ya biashara. Account ndikoragwo na minimum charges na ndikoragwo na minimum operating balance. Ni twakunyita ogeni guko Equity hinya *247# kuri thimu-ini yaku muthikiriria. Ungenda kumenya maundu maingi megie gutuma besha utekurihio kindu, gutuma bia ni free we na Equity, gutumira mundu wa nyumba yaku, gutumira arata, gutuma ni free hinya *247#. Ningi ungenda gobo ni *247*6# no hudhire Equity mobile app, no hudhire Equity line na no thie kure kwa Equity branch. Ugenda gukorwo wina till number muthikiriria ni wega uhote gukorwo ukihudhira till number ya Equity. Mwe chama we mwanake we beo njithi we mutumia we murobo ina turaria na andu ya kwitukira 0763 000000. Happy customer service week members othe na ni ngatho ni tondu wa gucagura Equity Bank ario fegi yaku. Ni thinashara ehitukitie ndagika 27 na mumathaa guku kwa Inoro FM tukaririkanio ni mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Riu uramukira memerekia witu mwe kwemwe kugerera nenda-ini citu cio kinyaniria. Facebook ni Inoro FM, Instagram ni Inoro FM_official, TikTok ni Inoro FM, X ni @InoroKE, YouTube ni Inoro FM. Muciĩ watu ginotana. Uyu ni mukana kuri arimi. Kuri na dawa cia urimi itakinyanĩire ikĩro thoko-inĩ ya gũkũ bũrũri-inĩ na iria ingĩthũkia magetha maku, tĩri ona kũiga ũgima waku wa mwĩrĩ ũgwati-inĩ. Ndũkahenio nĩ mathogora ma thĩ. Ririkana thogora wa thĩ wa dawa cia urimi no ũgũtwarĩrĩrie hathara-inĩ nene. Rĩrĩa rĩothe ũragũra dawa cia kũrĩma, tigĩrĩra atĩ nĩ wathoma na mbere yandĩkĩtwo kuma kwa rũhonge rwa Pest Control and Products Board nĩyo PCPB no cigũre kuma grovet-inĩ ĩrĩa hĩtũkie. Nĩ ũhũthũ mũno makĩria amu namba ĩyo no ũhote kũmĩkũrana wega kugerera nenda-inĩ cia ũkinyanĩria cia PCPB. Wacagũra dawa njega ũkũgitĩra magetha maku, ũgĩe na magetha mega no ũgitĩre rũciũ rwaku. Ndũmĩrĩri ĩno wareherwo nĩ AAK Grow/CropLife Kenya ũnyitanĩri-inĩ na PCPB. Nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria hũra thimũ 0710447777 kana ũcerere www.aakgrow.com. Kambuni ya Western Seed Company aria nio endia ehokeku wa mbegu cia gikiro kia iguru cia bebe na iria ikuhega magetha maingi riu ni marakwenderia mbegu cia Haraka WH101 na Haraka WH301 na ironekana grovet-ini ciothe guku bururi-ini. Gatha muthikiriria ni tugukorwo tukirora maria tuhaririirio ikihanda wega thaa 1 cia rucini. Ende ni ndacoka kuria kwa Equity Bank muthikiriria na ndacoka kuo ni tondu ni makorobwetie happy customer service week kuri ithui nyumukoretwo mukiigithia na ithui ni tukoragwo tumwendete ni tumwiciragia ni tumuromboyagia na nikio turauga Equity your listening caring partner. Happy customer service week muthikiriria ungenda kwaria na ithui huthira WhatsApp, huthira Equity
mobile app kana hore 0763000000 kuria tumia na beo jethe ukai Equity ni tumuthondekeire maundu maria mangihota gukinyanira iroto cianyu inyu mukoragwo mwina kiama kana chama ni tukoragwo na Equity pamoja banking ni tukuroboyagia kuhonokia besha na gukurania hamwe na ithwe ugenda till number ya kwamukagira marehi utekurihio commission oro yothe muthikiriria Equity till for free no wamukire marehi ningi ugenda ngobo cia kwadadura biashara ciaku kugura ngari ya biashara kana matumiro maku ma mundu kiumbe hinya *247*6# ningi ugenda gukorwo gituma besha utekurihio kindu yani gutuma bia for free no utumire Equity gutumira arataku besha orodumwe na andu a nyumba yaku gutuma ni Equity ugenda kuhingura account kana yaku ya besha yake biashara kana yaku ya mundu kiumbe ni kura kwa Equity. Karibu Equity mariha nigetha gukinyanira iroto ciaku no hote gukorwo wikaire wega tutingenda muthikiriria uhane ta uracoka na thutha tungenda hingo ciothe wikare wega no uruta maundu uria kwagirire na nitukwenda muthikiriria uhote gukorwo wifangite na maundu maku ni megukiagira rucine na nikio twakwira muthikiriria warahuka rucine o haria ungikorwo ri reke tuhote gukorwo tugikorwo boya na njira iria njega na riu kuma hau muthikiriria ni tukwenda gukuririkania na njira imwe tu ati ni mukana kuri arimi kuri na ndawa cia urimi takinyanirie ikiro thoko-ini ya guko bururi-ini na iria ingithukia magetha guthukia tiri na kuiga ogima wa mwiri waku ugwati-ini ndukaheno ni mathogora ma thiriri kana thogora wa the wa ndawa cia urimi no gutware hathara-ini riria riothe uragura ndawa cia kuri matigire na wathoma na nama iria kana na mbere yandikitwe kuma ruhonge rwa Pest Control Products Board PCPB no cigure kuma agrovetini ria hitukie ni huthu makiria amuna beo no hote kumikura wega kugerana nenda-ini cia ukinyaniria cia PCB muthikiria ndumiriri no wareherwo ni andu megwitwo Grow Crop Life Kenya marigotana na PCPB ni undu wohoro makiria hura na beno 0710447777 kana share www.aakgrow.com uhote gukorwo ugitungatirwo na njira iria tugaga ni njira njega ni thinacara na ndagika 32 maya nĩ mamwe ma maria tukuharĩrĩirie metha-inĩ itu ya mohoro ukireherwo ni Coop Bank Assurance. Ikihada wega thaa imwe cia hwaini mwiri wa mundu umwe hari atatu aria marakwirire iria-ini ria Indian Ocean Mombasa ni urikitie kuoneka icunga kwerekera wa matangi iguru ria ikuũ cia ciana na atumia thibitari-ini cia Kiambu na President wa America Donald Trump kwanira ati bara ya Gaza ni irikitie gukinya muthia o riri erekeire bururi-ini wa Israel. Macio mangĩ maingĩ nona ciahada wega thaa imwe rucine na muhia wa maina riu ni thinacara hetukitie ndagika 33. Macio nĩ mamwe ma maria tukuharĩrĩirie metha-inĩ itu ya mohoro wareherwo ni Coop Bank Assurance. Ni uracari insurance igikugitira na igitire indo ciaku. Coop Bank Assurance ni insurance njega ya kuma kwa Cooperative Bank ĩrĩa iratũma ũkagĩa na thayũ wa meciria amu nĩ ĩrarũmbũiya maũndũ maku mothe ĩkagitĩra indo ciaku na nĩ yathogora mũbacĩrĩre. Wĩgwatĩre insurance ya Coop Bank Assurance ũmũthĩ. Cooperative Bank, we are you. Ndagika ici gukorwo yuka ndagika oro igiri tu tukwambiriria na rwimbo rwi haha tucoke turore maria mari ngatheti-ini Shirokei Timunyaka Wenda kuneana karugendo kabitekio wetagirira ngayutoya gokare matuko maingi utari toro ugiciria thamiri yaku nekwira ngenwa goka kamwihoko gakanio kaigua kunoga notana kwa ngoro agakoya na igoro ringi ahanginyete Timunyaka ni thogora tenaire maitange hota kuonia ndwathe ngai agacihũmbĩra na thanga hotana rũciaro rwa gũtonga gwitũ rwambĩtie na niĩ icokiria ngai nĩ ihũthũ na nĩ nyoroku arutwo a Jesũ kwĩndĩ mehingĩire kanyũmba-inĩ marigĩ
gĩa maike maitho jamakona oragani oria twana na igo itwĩtĩire na itana twa Jehova kahotana agatũtua wĩra mwerũ ngĩthomeka ahaginyĩte tibonyaka etagwo Shirokei rwĩmbo rwerũ mũno rwĩtagwo Timunyaka na rwatũkinyeria wega thinashara na ndagĩka 35 Nĩtũmuramure magathĩti. Mũndũ wa Wanjikũ, karibu sana. Asante sana Jeff. Yes sir. Rũcinĩ rwakwa nĩ rwega na Jeff. Karibu. Thank you. Ndakena nĩ gũkuona rũcinĩ. Ndĩ haha nani ndĩ na ũru. Togũkĩroka. Very good. No kwega na tukirore maũndũ maikarĩte rĩu rĩ ndĩrarĩ matũra-inĩ na andũ nĩ arakaru. Marakario nĩkĩ? Marauga thirikari nĩ president nĩ amahenirie William. Pio mariguo maranjĩrire. Maranjĩrire na manama tũtirĩ akenu. Nĩ kũhare mũno gĩcagi. Andũ matirĩ na indo. Matirĩ kĩndũ menakĩo. Yes. No rĩu rĩ matigũkĩũrio tondũ twĩna mĩaka ĩngĩ mwaka ũngĩ ũmwe na nuthu wa gũkorwo kĩndũ mĩeri 22 months tũtanathiĩ gĩthurano-inĩ. No rĩu rĩ mũndũ harehe hake rĩ agakĩruta akanyita itemi rĩake tondũ thirikari rĩu tika gũkĩheana ũgitĩri na gũthondeka mabarabara na gĩthomo rĩ agĩkorwo no ũgima wa mwĩrĩ icio rĩu cingĩkĩrema mũndũ nĩ ekũigua gĩcaya. Very good. No he hareha mũndũ kĩũmbe binafsi ta rĩu ũgagĩũkĩra ũgagĩthiĩ harĩa ũtindaga. Ngathĩti ya The Standard no tũthomere tũgĩtwe kĩayo ĩrauga release them nĩ marekererio nĩ akenya erĩ arĩa makoretwo manyitĩtwo mĩgwate kũrĩa Uganda, Bobi Wine na mũndũ ũgĩtwo Bob Njagi na mũndũ ũgĩtwo Nicholas Oyo mathiĩte gwĩkĩra Bobi Wine campaign kũrĩa Uganda. From hustlers to dynasty, ũcio nĩ President William Ruto ũrĩa waugire arenda gũkorwo akĩrutithania wĩra na andũ arĩa methĩ mũno, no rĩu nĩ acenjetie mũrũgamo wake na nĩ arambĩtie kũnyitanĩra na andũ arĩa augaga nĩo marenda kũmũikia nja. Icio ciĩ ngathĩti-inĩ ya Daily Nation. Ngathĩti ya Taifa Leo ĩrauga Kioni, Munya na andũ arĩa manyitaga mbaru Uhuru Kenyatta marauga kũrĩ na andũ a kĩũteti kuma rũhonge rwa mũng'ethanĩro makoretwo magĩtharau kana makoretwo makĩonia matharau Fred Matiang'i. Gachagua nĩerĩgĩte kuga andũ arĩa othe makoretwo makĩenda gĩtĩ kĩa ũtongoria wa bũrũri mambe mathiĩ methe arũmĩrĩri kũrĩa icagi-inĩ macoke gũkorwo magĩũka kuonania hinya ũrĩa kana ũrũmĩrĩri ũrĩa marĩ naguo, na mũndũ ũrĩa orotaga nĩ Fred Matiang'i ona akĩmũkania gũkorwo akĩrũĩrĩra gĩturwa na kĩama kĩa Jubilee mwaka-inĩ wa 2027. Mũndũ ũcio kana mũteti ũcio nĩ ahithũrĩtio ti ũngĩ nĩ mũthuri ũgwĩtwo Joyfrey Regathi wa Gachagua, nĩwe kũrerĩkana nĩ akoretwo akĩhũthia timu ĩrĩa nyitaga mbaru Ndagĩtarĩ Fred Matiang'i. Ũngĩenda gũthoma ici na njĩra njega ũgũtonya thĩinĩ wa ngathĩti ĩno karatathi ga kerĩ. Karatathi ga gatatũ Bi Taifa etagwo Janet Mwende, ũgakoragwo arĩ mwarimũ ya secondary kũrĩa Machakos na nĩ mũirĩtu ũronekana ena kĩrũgamo kĩega mũno. Kengũthomere cia andũ metagwo Dondo za hapa na pale. Page 9. Ati Polo atangaza aliokoka akome kumezea mate wake wa watu. Ati nĩ kuga atĩ ũguo. He mũndũ ũrarĩ mũndũ ũramereria aka ene mata. Na nĩ mũndũ arahonokire ica ikuhĩ. Yes. Na arauga atĩrĩrĩ akoretwo ona mutumia wene ndangĩenda gũikara gwake akamuma thutha. Yes. Na nĩaraugire nĩ akoretwo athiĩte na atumia aene aingĩ mũno akĩmagũragĩra chips na soda. Nĩ atarĩirie ũguo ahonoka. Kau kangĩ akauga atĩrĩrĩ nĩ umbũri. Mwanadada ajiri mpango wa kando wa mumewe kuwa maidi na akawaambia waishi kama wanandoa. Ati nĩ kuga atĩ ũguo. Andĩkĩte
muiritu mari ndugu na murume aramera tondu mukoretwo mukihitha na muciragia ndimenyaga ukaire muikaranie wega na ndekwenda haro muthuri arathithi thai ona ni arorire ndari arondekana kau ni kamakia kauri page 1 ya gatheti ya Business Daily. Gatheti ya Business Daily uhoro rehete urito ni uria Kenya irageria gukorwo igicenjania mbeca ikihuthira mbeca cia kuria bururi-ini wa Japan cietagwo yuan thutha wa maroni maria makoretwo marikuo ma mbeca iria bururi witu kombete gukorwo makiongerereka. Turerwo thutha Kenya gukorwo icenjanitie mbeca ici kurerikana roni rukanyihanyiha na makiria ma ciringi bilioni 850. Thirikari ya bururi wa Japan ikoretwo ikigeria uria ingihota gukorwo ikienda mbeca ciayo icio cia yuan ikorwo ikigia na ngumo na kuhuthika na mabururi maingi gitaro-ini kia Africa. Ena bisha waziri wa kigina haha John Mbadi. Kenya ni koretwo ikiriha roni rwa mbeca nyingi muno rwigie reri njerũ ya SGR na ni rumwe rwa ruria irenda gukorwo ikiriha na yuan mbeca cia bururi wa Japan ithenya-ini ria gukoragwo igiciriha na mbeca cia bururi kana mbeca cia America, dola ya America. Rugano rwi karatathi-ini ka mbere rwatamburukio ginya karatathi-ini ga keri ka gatheti ino ya Business Daily. Tuthie gatheti-ini ya The Daily Nation from Hustlers to Dynasties. Wakora William haha huritwo mbica karatathi-ini ka mbere na akiaria hari tunoti tuhingi akoragwo andikite tunda gikoragwo na speech mahinda maria maingi. Karatathi ka mbere ka gatheti ino ya The Daily Nation karauga atia Ruto ni arikitie gucenjia rwimbo tune ya rwimbo rwake hau kabere agika campaign githurano-ini kia mwaka wa 2022 orotaga family ya mutigaire Jomo Kenyatta na family ya mutigaire Jaramogi na family ya mutigaire Daniel Moi. Ici nicio family iria cia rutire atongoria kuma hindi ya wiyathi. Jomo na Murio Mugathe Uhuru wa Kenyatta agituika president, Jaramogi ari munini wa president thirikari-ini ya Kenyatta wa mbere na agicoka Murio agituika mutongoria umwe wa aria nene guku bururi-ini witu wa Kenya. Nake Gideon ithe Daniel Moi ni athire Kenya miaka 24. Atongoria acio atatu Uhuru, mundu gwitwa Odinga na Gideon ni tamari mwena umwe matiendaga Ruto athie thingira-ini wa iregi, no ni acokire akihotana ithurano na akiingira wathani-ini na hindi iyo agika campaign oigaga thirikari iria agakorwo agithondeka ni ya hustler kana aria giginyani niguo gutigirira ni mararumbuio. Family icio ithatu nicio cietagwo dynasty family, ciaitanga family cia andu aria mari kwathani-ini. No riu ni aracokire aracenjia rwimbo rwake na aracenjia nginyagia ikinya tondu William ica ikuhi kuri tariki 10 mweri uyu urathirire mweri uyu turi wa 10 ni arageire na giikaro na mundu gwitwo Gideon Moi kuria kwao mucii Kabarak kuria athire na akigira nginyagia ihwa mbirira-ini ya mutigaire Daniel Moi. Aroigire ni ethete Uhuru, ni ethete Mheshimiwa Raila Odinga na athiriti ya atongoria ona ni marikitie gutuo a minister. Ni kiuria kiroranio hihi athiriti ya mundu gwitwo Gideon ni megukorwo makiingira thirikari-ini. Gideon ambire gwitwo thingira-ini wa iregi na gukirikana ni eherera higitaitano ya giturwa gia senator wa kuria kaunti-ini ya Baringo. Gutiramenyekana ni mawega mariku Gideon akoretwo akirirwo karatathi-ini ga mbere na karatathi-ini ga kana na ga gatano ka gatheti ino ya The Daily Nation. Ni hohoro uyu utamburukitio no gekirirwo uritu na njira nene kuma hindi iria Odinga aingirire thirikari-ini ya thiriti yake megwetwo Opiyo Wandayi. Riu ni minister wa maundu megie thitima John Mbadi, minister wa kigina Hassan Ali Joho, minister wa wenji wa mahiga magoro na mundu gwitwo Wycliffe Oparanya, minister wa thothaiti nake Beatrice Askul niwe minister wa maundu ma Africa irathiro. Uhuru ni acereirwo gwake mucii kuria Icaweri ni mundu gwitwo William na thutha ucio thiriti yake Mheshimiwa Mutahi wa Kagwe agituo minister wa urimi, Lee Kenyanjui minister wa wonjoria, nake William Kabogo agituika minister wa maundu megie mohoro no kinyaniria wa kiriu. Kiuria ni kana kuri na andu mekuheo wira kuria thirikari-ini ya Moi na kana thirikari-ini ya Ruto marutitwo maria thiriti ya mundu gwitwo Gideon Moi ni undu wa gweterera na kuona. No Ruto muthenya wa ira ni arakorirwo akiuga unyitaniri wa atongoria acio ni ugutwarithia bururi witu na mbere makinya maingi. Aroiga Kenya tugikinya mwaka wa 2055 ni miaka 30 kuma riu hau turi umuthi Kenya gakorwo iri hamwe na mabururi maria makoretwo mari muhari-ini wa mbere. Kuri na atongoria ta Mheshimiwa Edward Muriu wa kuria Gatanga mubunge ni aroiga Ruto kurehe hamwe dynasty kana atongoria kuma family-ini iri igweta ni
kunyururia andu aria makorirwo makimuhe kura ni kurerikana Kalonzo Musyoka ni umwe wa aria makoretwo makiuhwo no ni araregire uhoro uyu no Ruto ni aroigire no aretha atongoria angi. Ngathĩti ĩno karatathi-inĩ ka gatano nĩ ĩroria nĩ arĩ kwange hihi meguka thirikari-inĩ. Esther Njoki nĩ akinyire kũrĩa bũrũri-inĩ wa London Heathrow Airport mũthenya wa Kiumia akuĩte suitcase na suitcase ĩyo yakuĩte kĩririkano kĩa ũrĩa warĩ tata wao magĩthiĩ na mbere na kwetha kĩhoto kĩao. Mutumia ũcio kana tatawe etagwo Agnes Wanjiru oragirwo mwaka wa 2012 mũkawa-inĩ ũmwe kũrĩa Nanyuki na oragirwo nĩ afitha ũmwe wa mbũtũ cia ita kũrĩa bũrũri-inĩ wa Ngeretha na rĩtwa rĩake nĩ rĩhithũrĩtio etagwo Robert James Parkes. Mwaka ũyũ mweri wa kenda igoti nĩrĩakorirwo rĩkĩruta thamaji ya mũthuri ũcio gũkorwo akĩnyitwo no ndarĩ araikio ngono o nginya itha-inĩ rĩrĩ. Cira ũcio ndũrĩ ũrakorwo ũgĩtuithanio wega ona thengia gũkorwo nĩ kwĩrĩkanaga atĩ mũthigari ũcio nĩ akorirwo akĩra aruna ake ũrĩa oragire mũirĩtu ũcio na mũirĩtu ũyũ arathire kũrĩa bũrũri-inĩ wa Ngeretha arĩ ta mũmemba wa bamĩrĩ ya Wanjiru arĩwe mũmemba wa mbere gũkorwo agĩtindĩkana na bũrũri ũcio nĩgetha nyina marĩ na kana nĩgetha tatawe marĩ na andũ arĩa matetagĩra ihoto cia ũmũndũ makorwo makĩona kĩhoto. Maraugire megũtindĩkana na andũ acio nginya ndagĩka ya mũico na nĩ macemanĩtie na mũndũ wĩtagwo Hili nĩgetha makorwo makĩrũmĩrĩra kĩhoto gĩa tata wao ũrĩa woragirwo na njĩra ya ũnyamũ. Ciĩ karatathi-inĩ ga kerĩ ciĩgiĩ guoya na hathara ĩrĩa andũ arĩa mendagia thamaki kũrĩa Dunga ikoretwo ĩgĩthiĩ na mbere gwa kahinda ka mĩaka 20. Francisca Odhiambo akoretwo akĩendia thamaki kũrĩa hũgũrũrũ-inĩ cia iria rĩa Lake Victoria no rĩu biacara yake kũrĩa Dunga Beach Gĩthumo nĩ ikoretwo ĩgwagwĩte na njĩra nene mũno thutha wa thamaki gũkorwo ikuĩte na njĩra ĩrĩ kĩriga. Arauga mũndũ ũrendagia thamaki nyingĩ acũngĩrĩrwo nĩ kwendagia 6 o mũthenya. Nĩkĩ? Tondũ customers makoretwo makĩmekĩrĩra nganja thutha wa thamaki gũkorwo ikuĩte na njĩra ĩrĩ kĩriga. Ndĩrathiĩ ndĩkĩrĩirie ũguo. Ngora page 11 nĩ kĩgĩkuo katuni karĩ ka mũthenya wa mũthenya na he mũthuri wĩtagwo David Kongo nĩ anonga ajira yuan nĩ mbia cia China cia kũrĩa Japan citagwo yen. Ũguo ciracenjanio nĩ thirikari ya Kenya nĩ cia kũrĩa bũrũri-inĩ wa China yuan nĩguo gũkĩrĩha thirĩ ũcio wa SGR. Karatathi ga 11 nĩho twakora katuni ka mũthenya wa ũmũthĩ. Rĩu rĩ hena mĩrũrũngano ya Gen Z marũrũnganĩte na nĩ aingĩ mũno marathi makĩinaga one term na makĩraga William you must go. Nĩ aingĩ mũno nginyagia nĩ maingĩrire bunge na mamĩtoria hinya. Rĩu rĩ toima hau rĩ twathiĩ gĩthurano-inĩ ona matarĩ marathiĩ gĩthurano-inĩ rĩ nĩ ũhoro wĩgiĩ kwĩyandĩkithia. Arĩa marandĩkithania rĩ maratinda toro IEBC tondũ Gen Z matiroka. Touma hau ningĩ ona arĩa nini piu meyandĩkithia gwakinya hĩndĩ ya gĩthurano matigũka. Rĩu nĩ ka mũthiũrũrũko makaga kwĩyandĩkithia makaga kwĩyumĩria macoka gĩthurano kwahotanwo nĩ arĩa mahotana rĩ magacoka barabara must go na makĩinaga icio cia kĩrĩa. Bas kũrĩ na mũbira gũkorwo ũgĩthakwo wa gonya rugby icio mũndũ ũgwĩtwo Moses Ngigi nĩ gũkorwo agĩtũmenyithia rugby nĩ gũkorwo ĩkĩrĩkuo kũrĩa gũgwĩtwo Nyayo Stadium. Page 35 rĩ Kenya ĩ mũciĩ wa Cote d'Ivoire kũrĩa bũrũri-inĩ wa Ivory Coast mũciĩ wa Abidjan nĩ megũkorwo magĩthaka na timu ya Ivory Coast maretha tigiti wa mbĩtĩka cia World Cup no Kenya ndĩragĩthiĩ. Mũbira ũgũthakwo rĩrĩ thaa 4 cia ũtukũ. Hena mbica mũthuri wĩtagwo Engineer Olunga. Page 1 ya ngathĩti ya The Standard nĩ rũgano rũrĩa rũnene mũno rwĩkĩrĩirwo ũritũ nĩ ũhoro wĩgiĩ ciumia 2 hĩtũku. Family cia arũĩrĩri ihoto cia mũingĩ nĩ Bob Njagi na Nicholas Oyo makoretwo makĩgerera ihinda iritũ thutha wa gũkorwo gũkirĩtwo na njĩra nene mũno gũkĩrĩkana andũ aya manyitĩirwo mĩgwate kũrĩa bũrũri-inĩ wa Uganda na thirikari cierĩ, thirikari ya Kenya na thirikari ya Uganda makirĩte ki gũtirĩ ũndũ marauga
gugikorwo na guoya wigie mabũrũri maya merĩ mũndũ gũkorwo akiuma bũrũri ũmwe athiĩte bũrũri ũngĩ no kũrerĩkana andũ aya erĩ manyitĩtwo na makahingĩrwo kũrĩa kwa military kana kũrĩa kwa mbũtũ cia ita na ũkũra kwao nĩ gũtũmĩte gũkorwo kwĩna inegene kuma kũrĩa rũrĩrĩ a ihoto cia ũmũndũ na marauga atĩ maya nĩ maũndũ kana nĩ kaũndũ karonekana gagĩkũra gatagatĩ-inĩ ka mabũrũri ma East Africa, Kenya, Uganda na Tanzania. Nyina wa Oyo araugire nĩ kĩeha mũno kuona mũndũ no ore mwana ũrĩa ũgũteithagia na wageria kũria thirikari ĩgũteithie ĩgakiraki. Professor Fred Ogola akauga atĩrĩrĩ atĩ kũrĩ ona hinya atĩ thirikari ya Kenya ndĩũĩ kũrĩa aya erĩ marĩ, passport ciao cirĩkanaga nĩ ciahũrirwo mũhũri harĩa hegwĩtwo mũhaka-inĩ wa Kenya na Uganda na marauga matiramenya kũrĩa marĩ. Ũndũ ũcio kũkerĩkana nĩ ũndũ wa kĩeha na mũthenya ũrĩa andũ aya marĩ macemania na Bobi Wine nĩguo manyitirwo marĩkĩtie gũkorwo marĩte ranji na magĩthiĩ gũcemania na Bobi Wine o itha-inĩ rĩu. O rĩrĩ mathondekaga ngari yao rĩ, ngari vani ĩgĩũka ĩna arũme, amwe marĩ na uniform, amwe matiarĩ, na nĩ harĩ na mũtumia na kwĩrĩkanaga amwe nĩ methaĩte na matharaita. Noguo nĩguo Nicholas Oyo na Bob Njagi manyitirwo na gũtirĩ mũndũ ũraria. William President ndararia, Yoweri Kaguta Museveni ndararia, makirĩte ũguo taigana rĩa mbũgũ o ciana icio ikoretwo kana andũ acio mathiĩte gũkorwo mahithĩtwo. Rĩrĩ family cio irathi na mbere na gwĩka mitha cia kũmaririkana na karatathi ga gatatũ harĩa magũrũ-inĩ hena rũgano rwa twacokio mweri-inĩ wa kerĩ mwaka-inĩ wa 2018. he mũthuri wĩtagwo Douglas Ndegwa nĩ athire kũrĩ mũndũ ũrĩa ũtumaga iratũ itũũra-inĩ rĩakwa kũrĩa Mĩnĩnga ikĩrĩta mũciĩ wa Naikuru na akĩmũtwarĩra iratũ pair 4. Kĩmwe kĩarĩ gĩake, icio ingĩ ithatũ ciarĩ cia ciana ciake. Makĩiguithanĩria, Ndegwa nĩ ekũrĩha ciringi 180 nĩ ũndũ wa gũtumĩrwo iratũ. Mũciri nĩwe watumaga iratũ ũretwo Patrick na akĩrĩkia gũtuma iratũ magĩcoka makĩra na mathiĩ gacenta ka hau hawa arute mbeca mũnengere. Makinya, Ndegwa handũ ha gũthiĩ kũruta mbeca arĩhane athire kwa mũratawe nyũmba agĩikara agĩcoka akiuma agĩkora mũciri amwetereire oro hau nja na agĩcoka akĩrega kũmũrĩha. Makĩambĩrĩria ngarari na mũndũ ũgwĩtwo Ndegwa agĩcoka nyũmba kwa mũratawe akiuma na kahiũ agĩthecanga mũciri tũhiũ twanda na agĩcoka akiuma. Mũciri nĩ kũrerĩkana nĩ atwarirwo thibitarĩ agĩthĩnjwo nda, thutha wa thikũ 12 nĩ atwaririo nĩ nguraro na agĩcoka agĩkua. Ndegwa nĩ acokire akĩnyitwo na agĩkinywo igoti-inĩ rĩa kũrĩa mũciĩ-inĩ wa Naikuru na akĩrega mahĩtia mwaka wa 2018 kũrĩ Julai, no nĩ aracokire mũico kũnyitĩkana na mahĩtia thutha wa ũtuĩria ũrĩa wekirwo mwĩrĩ-inĩ wa mũciri kuonania akuire thutha wa gũthecangwo na kahiũ. Rĩu nĩ arohirwo kĩoho kĩa mĩaka 10 njera nĩ mũcirithania wĩtagwo Nangea o igũrũ rĩa ciringi 180 cia gũtumĩrwo kĩratũ akĩrega kũrĩha. Nayo famĩlĩ ya Valenti Mama ciana ciake nĩ ithiĩte igoti-inĩ makĩgiria mũndũ ũrĩa ũrandĩka ibuku rĩmwĩgiĩ akorwo akĩrĩcabithia. Rigathi arerire Uhuru rĩu nĩ ihinda rĩake ahurũke ũhoro maũndũ-inĩ megiĩ ũteti atigane naguo biũ. Araragia na nyũmba ya mohoro ya KTN. Araugire Uhuru nĩ retired president na nĩ tũramwĩtĩkĩria athiĩ ahurũke atarĩ na maũndũ maingĩ mũno, atige kũingĩrĩra maũndũ ma ũteti. Gachagua nĩ akoretwo akĩonekana kũmũtetera no rĩu ningĩ nĩ gwacenjia. Nake Mũturi arauga ũhoro wĩgiĩ atĩ Akenya no nginya morie thirikari ciũria tondũ nĩo mamaheire wĩra. Mũturi nĩ akorirwo akĩbutwo kuma kũrĩa kwa public service na wĩra ũcio ũkĩheo mũndũ ũgwĩtwo Rũkũ, na rĩu nĩ akoretwo akĩũria ciũria nyingĩ mũno na akauga thirikari rĩ kana no thirikari no ĩkorwo ĩgĩcokia ciũria. Nĩ yanĩrĩire atĩ nĩ kwendia KPC na arauga andũ aitũ no nginya morie thirikari ciũria matingĩũkĩra ũguo rũcinĩ mauge nĩ mekwendia na cia ndĩndĩ. Nake hau karatathi-inĩ ũkauga kanana nĩ arera thirikari ĩtige mũkoroko wa rũni. Rũgano rwĩ karatathi-inĩ ga kanana. He rũgano rũngĩ nyonire karatathi-inĩ ka gatano tamenya o mweri igoti rĩrĩa rĩũnganagio nĩ KRA nĩ rĩa ciringi birioni 160 no ciringi birioni 120 harĩ icio cithiaga harĩ kũrĩha rũni, yani 70% harĩ o ciringi 10 thirikari yongania ciringi 7
githiaga harĩ kũrĩha igoti. Waigua gũtirĩ motungata ma thibitarĩ na ũgima wa mwĩrĩ, ũkamenya nĩ ũhoro wĩgiĩ kũrĩha marũni marĩa twĩnamo. Karatathi ga 12 hena mbica ya mũndũ ũgwĩtwo Rigathĩ wa Gachagua, andũ maramuona TV-inĩ na nĩ aranegena, aroiga thirikari nĩ ĩrahũthĩra ngang'i kũmwagagia. Mũtumia na mũthuri wake na kana kao makĩona TV ya Inooro rĩ, mũtumia ũrĩa mũthuri atĩrĩrĩ, nĩkĩ kĩratũma thirikari yethe ngang'i kana mĩkora gũthiĩ kũthararia mĩcemanio ya atongoria a mũng'ethanĩro? Nake mũthuri mena kana macokia atĩrĩrĩ, ĩno nĩ manifesto ya thirikari ĩno ĩrĩ kuo, kũu nĩkuo gũthondeka mĩeke ya mawĩra. Mugambo wa mũrĩmi. Ndagĩka ĩno tũrendia iria ciringi 40 gũkũ Mathĩra. Ĩyo nĩ bei ĩtarĩ njega. Tuko na citrus aina mingi, tuko na Pix, tuko na Miniora, Clementine na Kumquat. Niĩ no ndarire mũndũ ũkwenda kũrĩma ndũkegumĩre na kũrĩma. Mũgũnda waku ũkorwo no wa ĩka ĩmwe, geria ũganie maita mana. Mugambo wa mũrĩmi. Mũrĩmi amũkĩra ngeithi, nyitĩte mũthĩgi wa ũrĩmi na guoko kuorĩo, ngacoka ngekĩra apron yandĩkĩtwo na ndemwa nene Mugambo wa mũrĩmi. Ũmũthĩ njĩtĩkĩria kũingĩra kaunti namba 22 kũringana na passage article 61 ya gatiba ya Kenya. Ĩno nĩ kaunti ya Kiambu. Mũrĩmi, mũtũrĩre wa o mũndũ ũringanaga na matua marĩa atua, na rĩkorwo watua itua rĩrĩa rĩagĩrĩire, na itua rĩrĩ nĩ rĩa kũrĩma, ndĩnama ndũngĩkeagia. Ũmũthĩ twĩ gũkũ Ngoirobi, Ngoirobi ĩrĩ Ndeia nayo ĩrĩ Limuru, nayo Limuru ĩrĩ Kiambu. Gũkũ nĩkuo twĩ na mũrĩmi, na mũrĩmi ũyũ nĩ mbeũ njĩthĩ, na nĩ akoragwo akĩruta mawĩra matiganĩte, no nĩ arĩkĩtie gũtua itua atĩ nĩ akũrĩma, na kũrĩma ng'ombe cia iria. Ũrĩmi wake wĩ hau thĩinĩ wa Facebook page ya Mugambo wa Mũrĩmi 2023, na watonya ho nĩ ũkũwona. Kwa majina ni Joe Karanja na mimi ni mkulima hapa Ndeia Ngoirobi na nalima ng'ombe wa maziwa. Joe nĩ akoretwo arĩ coach wa mũthako wa tennis, no rĩu nĩ atuĩte itua atĩ nĩ akũrĩma ng'ombe na ararĩma ta mũndũ mũthomu. Mimi kazi yangu professional kwa miaka 20 nimekuwa nikifunza mchezo wa tennis. Nimekuza wa vipaji wengi wa tennis hapa nchini kama Angelo Kutoi. Kuanzia mwaka jana nikaanza huu mradi hapa Ndeia. Nilitembezwa hapa na rafiki yangu. Ile kitu ilinipendeza kwanza ni kwa lami, na pili ni hewa. Hewa ilikuwa safi. Hata sikuweza kufikiria mambo mengine, nilifikiria tu ng'ombe. Na hapo ndio niliweza kupanga mkakati na mzee wa hii shamba, nikanunua nusu eka, lakini upande wa ng'ombe nimechukua tu quota kaanza. Joe, wena ng'ombe sigana? Kwa saizi niko na ng'ombe kama 42, lakini wale wanakamuliwa ni 31. Wengine wako na mimba, watatarajia kupata ndama hivi karibuni. Na saizi tunatoa kiwango kuanzia 400, inaenda ikipanda juu kulingana na vile ng'ombe tunawachisha kukamua, kwa sababu wanakuwa na mimba, so tunawaacha, so maziwa inapungua. Saa nyingine wakitaka ndume maziwa inapungua, so maziwa tuna make sure inakuwa juu. Limuru Dairy ndio wamekuwa wanunuzi wetu. Hao ndio wananunua vizuri hapa in this area. Hao wanaikujia maziwa hapa mara 3, asubuhi, alfajiri, mchana na jioni. Mwezi uliopita waliweza kununua kwa lita shilingi 46. Inaenda ikipanda, mwisho sangine 47, lakini saizi wananunua 46. Kuma rĩrĩa Joe anjĩrĩirie kũrĩma ng'ombe, nĩ kũrĩ maũndũ athomete na makamũteithia na njĩra nene. Nilipoanza nimekuwa na changamoto ya transport, kutoa manyua hapa, kuleta majani, kaweza kupata tinga, trailer na jembe. Hiyo cost nimeweza kukata 100%. Nimeona ukulima si ukulima tu, lazima uwe na hizi vifaa ukitaka kumeka faida, kwa sababu mali pesa nyingi zinapotea kwa na transport. Unaenda kuleta majani, kubeba mbolea kupeleka kwa shamba zingine, hiyo ni gharama kama huna transport yako. Kwa mimi nilionelea kuwa na tinga, kwa sababu tinga itaweza kulima mashamba yangu, itaweza kulimia majirani, itaweza kubeba majani, itaweza kubebea majirani. 100% ina save kwa cost yangu. Joe, urona togwĩka atĩa nĩguo ũkorwo ũkĩamũkĩra iria makĩria? Kuna ng'ombe wachache, wengine maziwa yao ni ndogo. Nitapata AI alafu niwaweze kuwauza wakiwa na mimba, waweze kutoka bei mzuri. Na wale nimewachagua, nimeweka kando, wanatoa maziwa vizuri, tunawalisha zaidi kwa sababu wanatoa maziwa. Hao tunataka kuwapatia AI na mbegu mzuri kabisa, waweze kutoa maziwa hali ya juu, kuweza kupata faida katika hii industry ya ukulima. Joe,
ng'ombe ciaku rĩ ireaga kĩ? Nimejiwekea silage, nimekata majani kwa shamba yangu, nimeweza kupanda hii mahindi ya yellow. Wakulima wengi wanapatia hii ya white, hii nyeupe. Hii mahindi ya yellow ina maziwa zaidi kuliko hii ya white. So nimeweza kupanda, nimevuna, nimeweka kwa silage, lori kama 10 hivi nimeweka kwa mashimo. Kama ni unga nimenunua maize germ, nanunua supplement kama canola, sunflower, najichanganyia mwenyewe na si mbaya. Niĩ ndanakwĩra ũhoro wa kũigĩra ng'ombe ciaku insurance. Nilipoanza huu mradi niliweza kupoteza kama ng'ombe 3 wakubwa sana kwa sababu ya kutojua chakula nini na nini, na ilikuwa ni hasara sana. Ng'ombe hali ya juu wameaga. Sasa nikapata rafiki akaniambia niingie katika insurance. Walipokuja hapa ka-insure wote, alafu wakanionyesha jinsi ya kulipa installment mara 4. Kwa sasa ng'ombe 2 waliaga. Insurance kwa kila mkulima unaokoa sana, unaokoa, uko sure kitu yote kiafanyika ni wajibu wao kugaramia. Joe riwaria na mbeu njĩthĩ. Vijana mimi naomba tuache mihadarati, pombe, hakuna kazi. Kwanza kwa hii eneo ya Ndeia, vijana samahani kusema hawa walevi wengi sana. Wengi wamepotea. Mashamba wako nayo wameachiwa na wazazi wao. Hawataki kulima, ni wavivu. So vijana, ukulima unalipa. Sana sana maziwa. Ũngĩkorwo wĩ mbeu njĩthĩ, niĩ hangwenda gũtũma thĩinĩ wa Facebook page ya Mũgambo wa Mũrĩmi 2023 wambe wone ũrĩmi wa njũũ, na kuma hau itua nĩ rĩaku. Ngĩamũkĩra mũthĩgi wa ũrĩmi kuma gũkũ Ngoirobi. Ngoirobi nĩ Ndeia, nayo Ndeia ĩrĩ Muru. Njĩta mũrĩmi na mbemwe Mwarimũ Mũcwe. Mũgambo wa Mũrĩmi. My name is Natalia Valencia. I am the marketing director for the Colombian Coffee Growers Federation. We plant normally around 1 meter by 1 meter each plant of coffee. Todhaya iria irakinyĩtie 150 na ithĩi 6. Hapa Kenya sio watu wengi wanatengeneza cheese. Kampuni kubwa mingi hazitengenezi. Hata Wakenya wengi wa kawaida hawajui cheese. Niĩ no ndanire mũndũ kwenda kũrĩma ndũkegumire na kũrĩma. Mũgũnda waku ũkorwo no wa ĩka 1 geria ũganyie maita 4. Nĩ thaa 1 cia rũcinĩ, kahinda ga gũthomerwo mohoro na njĩra ndaya nĩ Mũhĩa wa Maina. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro Oroshine. Mwĩrĩ wa mũndũ ũmwe harĩ atatũ arĩa marakuĩrĩire iria-inĩ rĩa kĩhĩndĩ rĩa Indian kũrĩa mwena wa Mombatha nĩ ũrĩkĩtie kuoneka. Kimani wa Ichung'wa kwerekera gavana wa Matangi igũrũ rĩa ikuũ cia ciana na atumia thibitarĩ-inĩ cia Kiambu, na nja bũrũri President Trump kwanĩrĩra atĩ mbara ya Gaza nĩ ĩrĩkĩtie gũkinya mũthia rĩrĩa ohete thabarĩ erekeire icera-inĩ rĩa kĩwĩra bũrũri-inĩ wa Isiraeli. Your Excellency, we stand here today as leaders from Kiambu to tell you we are ashamed, very ashamed, that we can be doing politics with the lives of young, newborn children and expectant mothers. Na nyinyi sio governor, mimi ndio governor. So kama wewe umetosheka na kazi yako ya MP, umeona shida zote za kwako zimekwisha, mimi zangu hazijaisha za kuhudumia watu. Ndenyiki ngomete nditoro, ni ndeciragia uhoro wa gutigwo ni muthuri wakwa muno. No ngicoka ngĩigua redio ĩkĩanĩrĩra kwa matangatho, kũrakuirwo, kũrathikanirwo, kũrekirwo atĩa, ngĩambĩrĩria gwĩciria ndirĩ nyiki. Marokete gũtega thamaki. Tigo gũthikũrwo andĩtirwo mwana agĩthira. Ciana icio irarĩgire na rĩrĩa kamwe karanguhĩrĩria maĩ-inĩ karagwa kũu thĩinĩ. Kau kangĩ nako kona ũguo nĩo karaumĩrire karathi karera kũrĩa kwahanĩka. Rũcinĩ rwega nĩ thaa 1 na ũrĩ mũciĩ-inĩ wa Ũtugi na Ũtana. Inoro FM, mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ, njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Mũtongoria wa bũrũri Mũgathe William Ruto nĩ arakarĩtio nĩ ikĩro cia ũhagũku wa ũgitĩri oro hamwe na kũhagũka kwa ikĩro cia ũtheru thĩinĩ wa mũciĩ mũnene wa Nairobi. Ruto akĩonekana gũkĩrĩra ũtongoria wa thirikari ya Governor Johnson Sakaja
akiuga nĩ thoni nene kuona mũciĩ mũnene wa bũrũri ũkoretwo na ndumanu mathainĩ ma ũtukũ na kũhe kinaĩ mweke wa kwagagia mũingĩ. Na tũrĩa Njathani Kamwara atarĩria mĩario ya Ruto ĩroka rĩrĩ ũtongoria wa Sakaja ũkoretwo ũgĩũkĩrĩrwo kumana na wagi wa wĩigĩrĩrĩki harĩ maũndũ megiĩ gũtheria taũni ĩno nene. Ona thengia wa mũtongoria wa bũrũri Ruto kũhonokia Gavana Sakaja magayo-inĩ ma MCA matikamũhagũre, mũrutĩre wa wĩra wa Sakaja no thiĩte na mbere kũrutwo mahĩtia. Ruto nĩ acakaĩte kuongerereka kwa ikĩro cia ũhagũku wa ũgitĩri taũni gatagatĩ hamwe na matũra mangĩ ma Nairobi kumana na thirikari ya kaunti kũremwo kana kũrega gwĩkĩra mataa ma kũmũrĩka mathaa ma utuku. Tuko na giza sehemu nyingi. Kukiwa na giza, tuko na mambo ambayo mnajua yanaendelea kule kwenye giza. Shetani anapenda mahali penye giza, anazungusha mambo maovu. Lazima pia city yetu ya Nairobi isiwe na matope, barabara za matope, barabara ambazo ziko hivi. Akĩaria gũkũ Nairobi, mũtongoria wa bũrũri nĩ acokete akararakwo nĩ ũhoro wĩgiĩ gĩko thĩinĩ wa Nairobi, akiuga wĩra ũyũ wahota kũnengerwo mũndũ kĩũmbe kana kambuni ya mũndũ kĩũmbe, kuona nĩ tarĩ ũremete thirikari ya county. Nairobi cannot continue to be the city in the field. We're in the final stages of signing an agreement with the private sector on how we are going to clean this city. It cannot continue the way it is. Thirikari ya Sakaja nĩ ĩkoretwo ĩgĩũkĩrĩrwo nĩ mũingĩ nĩ kĩrĩa maugĩte nĩ ĩkoretwo ĩkĩmaraihĩrĩria. No mwena wake Sakaja nĩ arĩga kuga thirikari ya kaunti ya Nairobi ĩrabatara mbeca makĩria nĩguo kũhota gũkinyanĩria motungata na njĩra njega kwĩ mũingĩ. Ngari ya kĩara rĩrĩa yoka gũkua ĩkuaga ngari ĩno ĩmwe. Rĩrĩa cioka ngari igĩrĩ ĩkuaga ya kerĩ ĩkaga kũihũra itinga rĩgatuĩka nĩ rĩathũka kana rĩtirĩ maguta. Tũgakĩmoria atĩrĩ nĩ ithuĩ tũgagwĩkĩra ngari maguta na ithuĩ nĩ tũkĩrĩhaga cess. Magoka rĩngĩ thaa igĩrĩ na hĩndĩ ĩyo nĩ tũrĩhire kanjũ. Gasoro tumenyerere kwaga ũguo ni one time. Ukiangalia tauni kila pahali pamekuwa uchafu umejaa. Alikuwa anaenda huko Ngirogoni, alikuwa anaenda Korogosho, aende hiyo Korogosho saa hii kwa hizo siku 60 na bila hiyo kukanyanga aongee na wananchi. Maya marahia nĩ karĩndĩ citigarĩte thikũ 20 mbere ya thikũ 60 iria Sakaja aheirwo nĩ ma MCA akorwo etheire mathĩna ma Nairobi kĩhonia kwaga ũguo akorwo akĩhagũrwo. Ngĩribotera Inooro FM kuma kaunti ya Nairobi, njĩtagwo Jathan Kamau. Tũthiĩ Kiambu kũrĩa njũkanĩrĩro ya mĩario no ĩrathiĩ na mbere kwĩhĩrĩria gatagatĩ ka atongoria athure igũrũ rĩgiĩ moritũ marĩa magomeire rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ na mũtongoria wa rĩngĩ mbunge-inĩ ya bũrũri ũrĩa nowe mũmbunge wa Gĩkũyũ Kĩmani wa Icũng'wa rĩu akĩerekera Gavana Kĩmani wa Matangi nĩ kĩrĩa aroiga gũkorwo ahingĩte matũ na kwaga kũigua kĩrĩro kĩa aciari arĩa makuĩrĩirwo nĩ ciana ciao thutha wa mũgomo wa marĩgĩtarĩ ũrĩa wehĩrĩirie thibitarĩ-inĩ cia mũingĩ mwena ũcio. Ĩndĩ Gavana wa Matangi nĩ akoretwo akĩagithia ũhoro ũcio kĩene. Rĩrĩ riboti cia marĩgĩtarĩ ironania andũ kana ciana makĩria ma 150 nĩ ikuĩrĩire thibitarĩ-inĩ cia Kiambu na Thika. Wero wa Mwangi na riboti ĩno. Ikĩro cia ũheani wa motungata ma ũgima mwega wa mwĩrĩ kaunti-inĩ ya Kiambu rĩu nĩ cithiĩte na mbere na kũhiũhia gĩcinga ngwatĩro. Mũtongoria wa rĩngĩ mbunge-inĩ ya bũrũri Kĩmani Icũng'wa akĩonekana kũũria mũtongoria wa bũrũri aingĩrĩre gũtuithania ndũgamo ĩrĩa ĩgũmĩire sekta ya ũgima mwega wa mwĩrĩ Kiambu. We have seen reports, Your Excellency, in the last few weeks that over 100 plus children have died in our county and mothers as they gave birth. Your Excellency, it is not because we do not have facilities. It is because our doctors have been forced to down their tools because the county government of Kiambu has refused to engage them. Your Excellency, we stand here today as leaders from Kiambu to tell you we are ashamed, very ashamed, that we can be doing politics with the lives of young newborn children and expectant mothers. Akĩaria thutha wa gũcera thibitarĩ-inĩ ya Thika level 5 gũthũrima ũheani wa motungata, Gavana Kĩmani wa Matangi nĩ agithĩtie kĩene mahĩtia marĩa aracukĩrwo, akiuga atĩ mũndũ ndakemathire ngumo ya gĩũteti na ũgima mwega wa mwĩrĩ wa aikari a Kiambu na aikari nĩ maratungatĩrwo o ta mũtugo. Niwaambie hiyo mambo hii mnasikia hapa ati mambo mingi ya hospitali sijui madaktari, hiyo ni siasa tupu, ni siasa duni. Sisi tunaongeanga mambo ya kifo kama mambo ya mchezo jameni. Nyinyi wa Kisii mnaongeanga na kuchezea mambo ya kifo ama inakuanga ni wakati ya huzuni. Watu waache kucheza na sisi hapa. Sisi tumetoka hiyo hospitali ya Thika, tulitumana hapa hiyo Kiambu. Hata hii wiki yote mimi nataka kutembea ndio watu waibike wenye hiyo uongo. Icũng'wa thiĩte na mbere na kuorota wa Matangi nĩ kĩrĩa augĩte nĩ aikari kũrĩhagio mbeca baribari mathibitarĩ-inĩ ma Kiambu thengia ya gũkorwo marĩ na kandi cia SHA. Your Excellency, you know, and I have said this before, and you told us in Limuru, anybody who is registered under SHA or under the Social Health Authority
and any public or private hospital that is enlisted under SHA for level 1 to level 3 hospitals, since SHA is paying all their bills to both our private and public hospitals, nobody should be charging patients when they attend hospitals. I am sorry to inform Your Excellency, in Kiambu County, patients are still paying, even those who are registered under SHA. Ihinda-inĩ rĩu Wamatangi akiuga atĩ ambĩkĩirwo mbara nĩ arĩa gũtarĩ ũndũ mekĩire mũingĩ matũũra-inĩ mao, makĩenda makainũka njĩra ĩmwe mwaka wa 2027, akiuga mũndũ arute wĩra ũrĩa ũrĩ wake. Watu wangu wako na shida za madawa, watu wangu wako na shida ya basari, watu wangu wako na shida mpaka ya chakula nyumbani jameni. Sasa nyinyi mnataka mimi nienda kwenu nikiwa natusiana na nyinyi sio governor, mimi ndio governor. So kama wewe umetosheka na kazi yako ya MP, umeona shida zote za kwako zimekwisha, mimi zangu hazijaisha za kuhudumia watu. So wewe enda ambia kwako wenye walikuchagua kwa constituency yako ya kwamba umemaliza shida zao zote, umebaki tu na matusi na mdomo. Mũtongoria wa rĩngĩ mbunge-inĩ ya Kiambu Godfrey Mucheke onake akionekana gũthĩnĩkania mbũkĩrĩra iria gavana wa Matangi akoretwo agĩtũngio. Wachani kuongea mkiwa Nairobi. Kama mko na uhakika kuna hao watoto ambao wamekufa, nataka muongee mkiwa kwa mazishi hao watoto. Wachani mambo ya porojo tafadhali. Hauwezi ukaongea mambo ya watoto wamekufa na uendi kuhudhuria hiyo mazishi ama namna gani? Na nyinyi watu hata sijui ni watu wa aina gani. Grifotra Shesheni ya Gwena Inoro FM kuma kaunti-inĩ ya Kiambu ni njĩtagwo Weru wa Mwangi. Koge na kuwa marigitari kwetukira kuri ngwataniro yao riu marendekithia kaunti ya Kiambu eteanirio na ihokerwo ruhonge kiumbe toria kwahanikire guku mucii munene wa Nairobi hindi ya utongoria wa ruhonge rwa NMS ni ndumiriri roka riri ndugamano gatagati ga thirikari ya gavana Kimani wa Matangi na marigitari hiriirie mugomo wao ogicunirie kuingira mweri wa gatano. Maya marahanika riri na warwaru aria makomete thibitari-ini cia muingi kuu maratindika thirikari ya Matangi itige kuoya makaya mao na njira ya muhuthia. Moses Gigi na kenera rikirio horo uyu. Mutongoria wa aige bunge-ini ya bururi Kimani wa Icũng'wa niwe waica ikuhi kuhuha coro iguru rigie urugamiriri wa ugima wa mwiri kaunti-ini ya Kiambu, akinyita mbaru abunge aria makoretwo makienda President William Ruto kuingirira na kuhonokia ruhonge ruru Kiambu ruria rurerikana ni rurwaru. Your Excellency, we stand here today as leaders from Kiambu to tell you we are ashamed, very ashamed, that we can be doing politics with the lives of young newborn children and expectant mothers. I had a meeting with doctors from KMPDU, Your Excellency, and they have pleaded that as the President of the Republic of Kenya, please step in to help us resolve the health crisis that is there in Kiambu. Kiama kia madagitari gikoretwo gikiuria President Ruto gufunja thirikari ya kaunti ya Kiambu ni kuguithia ugima wa mwiri. MCA wa Gorifa Thika Joakim Njama akiendekithia ruhonge rwa ugima wa mwiri Kiambu ruthukirwo mbiraru. Nikio turahoya President witu etikire kuoya uhoro wa thibitari abie NMS tere yari Nairobi yarugamirirwo ni bandi irumaгаmirire thibitari tondu tori wa Matangi eiguithania na ndagitari andu a kuiguithania na ndagitari we araingiria siasa uhoro-ini ucio. Arwaru magithie na mbere na kuria gavana Kimani wa Matangi kunanira Njũng'wa na mandagitari nigetha macoke wira. Kuma hindi ya kwerirwo ni kwagomwo ni ngoretwo guku ngomete na maundu matirathie wega guku tondu tukoretwo tugitiganirio ringi gutire nginya ndawa cia ruo ningienda kwira wa Matangi tu auko ni undu mangiaririria na mandagitari no mariririe. Mwena-ini wake gavana wa Matangi akiuga akoretwo agitungio mbukirira na mbara cia kiuteti. Ino ni ceceni ya Inoro FM Thika na ni njĩtagwo Moses Ngige. Tuthie kuria mwena wa Mombatha mai-ini na mwiri umwe hari andu atatu aria marakwirire mutino-ini wa gataru iria-ini ria Kihindi riu ni urikitie kuonekana na marahanika horo riri mihango ya uhonokania kana gwetha miri hiraingira nduko ya kana umuthi ndi family ciaria makorirwo magitungwo ni mutino ucio indi ya mashindano ma kuhura tutaru meiko ni mamenereirie maabitha uhonokania makiuga ni makoretwo mararitie wira-ini ucio tore turamenyithio ni Francis Madi. Aciari mathiete ona mbere na kunyita thi ya mena kimako na kieha metereire miri iri iria nginyagia riu itari roneka.
Ukinyeria riu mwiri umwe ni wonekete guku andu a nyumba na arata magithie na mbere na gweterera kuona kana hihi miri iri iria italironeka ni kuoneka. Kama tutapata msaada wao wenye kuwatafuta waongezeke. Bahari ni kubwa. Hii bahari si ndogo. Bahari ni kubwa. Wapatikane jamani. Mtoto wangu ameacha bibi, ni mjamzito, anajifungua next week. Kuanzia kesho anataka kuanza kujifungua, mimba imefika tayari. Naanza na wapi mimi? Mtoto wangu ana baba, naanza na wapi? Babake alifariki. Mimi naanza na wapi? Munini wa President Kithure Kindiki onake ni kinyetie haha akiuga thirikari nene na thirikari ya kaunti ni kunyitanira gharama-ini ya mathiko. Hawa vijana wenye walinusurika wajaribu wawape hizo kazi, ndio wasiendelee kuja hapa wakidanganywa na kufa kiholela holela. Tunaomba serikali iwape kazi vijana wetu. Na guku mihango ya gwetha miri iri mitigaru igithii na mbere, aciari mathiete na mbere na kumenereria arugamiriria muthako uyu. Mtoto wangu nimemlea mwenyewe, naomba tu haki tendeke kwa wanyonge, haki tendeke kwa wanyonge. Mimi hata sijai kula pesa ya wajane, sijawahi hata siku moja. Nimelea mtoto wangu na jasho yangu. Venye unaona upendeleo huko Mombasa hii, hakuna mtu ashaye niandika nikakula pesa ya wajane au nikafundisha mtoto wangu. Nimetumia jasho yangu, leo anakuja kufia kwa maji. Mfanye haki yake, apate haki yake mtoto wangu. Tomili apate haki yake, mtoto wangu apate haki yake. Ile si kitu ya kubeba watoto wengi ile. Ni nyembamba kweli. Hata mimi nikiingia katikati siwezi ingia, naogopa. Sikujua mtoto Caleb anajua kuogelea, anapewa boti. Hii boti nilishangaa inaweza kubeba watu 22. Caleb Otieno amepanda hii boti inabeba watu 22 na ni ndogo hivi. Hakuna safety yao, hakuna navy, hakuna life jacket. Lakini wakati siku ya kwanza walifanya zoezi, walipewa life jacket. Hiyo ni zoezi. Lakini siku ya finali, Caleb alikosa life jacket. Tena wana threaten kama mtaki 300,000 msiingie. Mutino uyu wahanikire mutho wa gatano kiumia githiru muthako-ini wa kuhura gataro muiko. Andu-ini ha Inoro FM kuma guku gico-ini kaunti ya Mombasa, ni njitagwo Francis Madi. Na kuo kuria mwena wa Kirinyaga mihango ya gwethana na mwiri wa kamwana ka ukuru wa miaka 9 karia karagoire rũĩ-inĩ rwa Thagana no irathie na mbere. Mutino cio wahanikire hindi iria imwana igiri ciathiite mihango-ini ya gutega thamaki, no indi umwe wao agitindiruka na gutorio ni uriku wa mai. Aria marateithĩrĩria mihango eno ya uhonokania moigite no meguthie na mbere na mihango eno riri family ithiete na mbere kugia na wetereri. Ni riboti ya mwandĩki Johnson Mũrĩithi iria tukwamũkĩra mohoro-ini maitu maria mararumirira ithaa-ini ria thaa igĩrĩ. Inoro Rushine. Muhia wa Maina. Tuingire Murang'a kuria nakuo ateteri ihoto cia muingi mathiete na mbere gwitia kihoto kia andu aria managirwo ngero ni arangirie mugunda wa mananathi wa Del Monte. Ni uhoro ukoretwo githuthurio ni giikaro gia kamiti thuranire igi ugitiri Kiambu gia Senate kurumirira makaya ma icigo cia Murang'a na kuria Kiambu. Aikari aria mahakanite na mugunda ucio na seneta wa Murang'a Joe Nyoto araiga family cia anake aria marekwirwo kuragwo kana kugurario ni nginyagia maheo ihoto ciao. Indi urugamiriri wa kambuni iyo kuria wa mananathi ukoretwo kieherania na mahitia ma wagarari wa ihoto ciao mundu tore turamenyithio ni Joseph Wachira. Ngero cia ica ikuhĩ iria ciĩrĩga kuoneka thĩinĩ wa mũgũnda ũyũ nĩ njũragano cia kũrathwo na ningĩ kũrangwo nĩ ngari ya ũgitĩri mwena ũyũ. Haha andũ ethĩ mwena ũyũ magĩcukĩrwo kũgetha kũrĩa matahandĩte, na warangiria mũgũnda ũyũ na nginya thigari magĩcukĩrwo kũhũthĩra hinya mũkĩrũku. Kũgĩra mananathi ma kũrĩa mahukatia mamũhũrĩra maikia rithathi hau mwanake witũ ahũrĩrwo rithathi handũ harĩkũ? Rithathi ya gĩthũri ndũngĩhũrwo rithathi ya gĩthũri ũkĩũra, na nĩ mwana wa left kwanja nabu-inĩ tondũ farasi kĩrĩma inabu-inĩ ĩtagwo Gakuzi Road. Hau nĩho twacemania na ngari ĩyo ĩrĩa yangũthire. Ngari ĩyo twacemania nayo hĩndĩ ĩyo tũgĩcemania nayo rĩu yarĩ na ndereba na thigari thĩinĩ na GFS cigana ona thĩinĩ. Nĩ matũteng'eririe tũgĩthiĩ rĩu gũthitanga. Na rĩrĩa erĩga kaunti-inĩ ya Murang'a, minista wa ũgitĩri Kipchumba Murkomen augire kaingĩ borithi aya na arangĩri makoragwo mathoretio na magatigwo matarĩ na wĩki tiga kũhũthĩra hinya. You can for example say youth who are peacefully stealing pineapples should be protected. There is nothing like that. In the first place, people should not go there to steal. People just go there to work. Don't put the security agencies in a position where they will have to commit maybe they will have to use
says force. Koguo Murkomen ta CS wa thirikari ĩrĩa ĩrathana ũmũthĩ ũyũ rĩ tũrenda wĩtane mũcemanio. Na mweri mũthiru seneta wa Murang'a Joe Nyoto bunge-inĩ ya Senate nĩyoririe kamĩtĩ ya ũgitĩri bũrũri-inĩ kũhe aikari arĩa marigicĩirie mũgũnda ũyũ wa nja ya maumĩrĩra ma ũthuthuria wa ciĩko cia wagarari wa ihoto cia ũmũndũ thĩinĩ wa mũgũnda ũcio. Matitũmĩte macokio tondũ ũrĩa Senate ĩrutaga wĩra kana bunge ĩrutaga wĩra rĩu bunge statement yodamithoma speaker nĩameneanire kũrĩ kamĩtĩ ya national security. Rĩu kamĩtĩ nĩ gwĩka ũthuthuria na morio ciũria na andũ arĩa na mũno aciari arĩa ciana ciao ciĩkĩtwo ũru nĩ tũkũmaoria magetwo moke marute ũira. Rĩa mũico rĩrĩa kambuni ĩyo ya ũkũria wa mananathi ĩrĩga kũrekereria ndũmĩrĩri yaugire ĩkoretwo ĩgĩtabania thũgũrĩ yayo na ũbacĩrĩri wa ihoto cia ũmũndũ arĩ nĩ hamwe na gũcenjia arangĩri arĩa marĩ ho na kwandĩka kambuni ya kĩmabũrũri ya ũrangĩri. Oho ĩkiuga macira marĩa makoretwo makĩmenyithio megiĩ wagarari wa ihoto cia ũmũndũ nĩ makoretwo makimarora na kinyi. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM kuma mũhuro wa kaunti ya Murang'a njĩtagwo Joseph Wachira. Ja ya bũrũri rĩu na president wa America Donald Trump nĩarĩkĩtie kuoha thabarĩ erekeire bũrũri-inĩ wa Isiraeli cera-inĩ rĩa gĩthirikari. Ndũmĩrĩri-inĩ yake kũrĩ andĩki a mohoro Trump nĩanĩrĩirie atĩ mbara ĩrĩa yoete makĩria ma mĩaka ĩrĩ gĩcigĩrĩra-inĩ kĩa Gaza mũico rĩu nĩ ĩkinyĩte mũthia. Meri yake ĩroka rĩrĩ raia bũrũri wa Isiraeli metereire na gĩthethũko kĩnene mũciĩ mũnene wa Tel Aviv kuona mĩgwate arĩa makoretwo manyitĩtwo nĩ arũi a gĩkundi kĩa Hamas makĩrekererio a Isiraeli 48 nĩo manyitĩtwo kana merĩgĩrĩirwo kũrekererio na gũtuĩka gatagatĩ-inĩ kao no andũ 24 tu marĩ muoyo. Thirikari ya Isiraeli nayo handũ hayo erĩgĩrĩirwo kũrekereria oho matanyihĩire 250 a kĩruka gĩa Palestine. Riboti yetu hingĩre mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa 1 nĩ ũkwamũkĩra mohoro na njĩra nguhĩ wona ciarĩkia kwĩhanda thaa 2 rũcinĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana, njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Inooro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Kana hindi ndaharĩte piu ngicoka ngĩamũkĩra SMS atĩ kwĩna container ĩkwamĩte kũrĩa gĩcũa-inĩ na ĩrabatara ciringi 22 ĩrekererio. Niĩ ngĩetha mbeca ihenya na ngĩrwo ndakinya poti ũguo nĩngũnengerwo container. Niĩ ndĩciragia ndagũra container mathĩna makwa mothe nĩ mathira. Nyone nginya mbeca cia gũtwara nyina wa Mwangi Kamaki Karia nyama. Ndarĩkia gũtũma mbeca o ũguo ngĩblokwo hau. Niĩ ndikariganĩrwo nĩ mũthenya ũcio no reke ngwire wona SMS ta ĩyo ta wĩyũrie kana nĩ ma kana nĩ ya maheni. Angĩkorwo SMS kana thimũ nĩ ĩrabatara ũmĩcokie na ihenya kana link ona kana nĩ ũrorio pini kana kĩbandĩ kana nĩ ũrerwo nĩ ũhotanĩte na ndũingĩrĩte kĩhĩtahĩtano-inĩ o gĩothe. Wĩyũrie kana nĩ ũhoro wa ma ona kana nĩ gũkonwo ũrakonwo. Riboti namba ĩyo kũrĩ 333 ona kana kũgerera My Safaricom ona kana M-Pesa app ũribote mĩkora. Kuma ũhandi wa mĩtĩ nginyagia gũcokereria marĩa matũrigicĩirie, I&M Foundation ĩrathondeka Kenya ĩna marĩa matũrigicĩirie matheru ona ma gũikara ihinda iraya. Nĩ mĩaka 5 ya kwagĩrithia mĩtũrĩre na no tũrathiĩ na mbere. Cerera inmbankgroup.com/foundation. I&M Foundation, learning, growing, thriving. View sasa rĩu marakũrehera ibindi cia gũkũ bũrũri-inĩ, ibindi cia mathekania, blockbusters na telenovelas na rũthiomi rwaku. Na rĩu no wĩhotanĩre kĩmanjĩka kĩa mbeca kũgerera Jipange na View sasa. Kwĩna kĩmanjĩka gĩa ciringi 50,000 gĩa kwĩhotanĩrwo o mũthenya, ciringi 500,000 cia kwĩhotanĩrwo o kiumia na kĩheo kĩrĩa kĩnene gĩa ciringi milioni 2. Subscribe kwa View sasa kũgerera paybill number 724177 na namba yaku ya thimũ nĩyo account number yaku. Ucoke wĩkĩre ciringi 50 wĩrorere content na wamũkĩra point 60 na wahota gũtuĩka mũhotani. Subscribe maita maingĩ o ũrĩa kwahoteka na ũrĩa ũrerorera thenema nyingĩ noguo wĩna mweke mũnene wa kwĩhotanĩra. Gĩothi gĩkĩ nĩ gĩtĩkĩrie na gĩgatelefoni BCLB license number 0000276.
Riu nĩ thaa 1 na hetũkĩtie ndagĩka 23. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inoro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Ceceni hakuhĩ nawe. Na nĩ ngwenda kwamba kũrora ũrĩa gũikaire kũrĩa Nairobi West kũrĩ na kajamu kanini, ngari kĩharũka gũkũ mũciĩ wa Nairobi wakinya harĩa njĩra ya gũthiĩ kana ya kumana kũrĩa gũgwĩtwo ũkĩambatana mwena wa ũkĩambata kũndũ gũgwĩtwo ũkĩambata wakinya harĩa hegwĩtwo Lang'ata Road, either wambate na Mbagathi uharuke uguo riu na Nyayo Stadium kuri na kajamu, ona haria uingagĩra Nyayo Stadium uguo ni ukuona kajamu. Gukinya uguo haria hegwĩtwo haha ni Railways Golf Club ni ukuona kajamu karathie kabatĩte o kahora gukinya haria hegwĩtwo Haile Selassie Avenue. Kuingira Agwings Kothek na kuingira Valley Road haria Serena hari na kajamu oro kanini tondu wa roundabout yo iri hau. Ona Nairobi kana University way roundabout kuri na kajamu kanini kagari cia kuma na museum, kagari cia kuingira na kuria gugwĩtwo St Andrews na kagari cia kuharuka na Uhuru Highway. Kenyatta Avenue gari ni irathie mdogo hatiri handu ikwamite gukinya haria hetagwo Kahama hari na kajamu no ugere hihi Kipande Road, no ugere Professor Wangari Maathai Road na tondu jamu ya Thika Road umuthi derwo Jeff umuthi Thika Road kwina jamu nene muno twafoswo kuhuthira route ya Baba Dogo. Either ungienda kuhiuka moja kwa moja no utumire haria hegwĩtwo bus station Kariakogwo umuthi kurerikana nĩ kũru muno. Mwena wa Kiambu Road haria hegwĩtwo DCI niho jamu ya mbĩrĩirie no ikanyita wega wakinya handu hetagwo Wamboi Road. Andu arĩa megwĩtwo maikaraga Kitsuru kwambata ũguo ũkĩonyite Wayakiwe gari no irahota kwambata kahora hau agĩkorwo harĩ handu kwamĩte tumenyithie kwĩtũkĩra 22989 agĩkorwo harĩ kaũndũ ũrona barabara mutino wa barabara kajamu kana karugamĩte ceni ka karathi kana mũborithi no tumenyithie kwĩtũkĩra 22989. Wabateire maini oikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Bas reke rĩu twambe tũcoke o ndagĩka ĩmwe mũthikĩrĩria nigetha tumenye ũrĩa gũikaire na tũrarora ũrĩa gũikarĩte kũndũ gũtiganĩte. Nĩ tũgũthiĩte kũrĩa kũndũ metagwo Tekiria General Supplies nigetha tũkũmenyithia ũrĩa kana bũrũri wũikarĩte mũthikĩrĩria, na nĩkĩo ngomba kũhiũka ĩmwe kwa ĩmwe. Ũyũ nĩ mũkana kũrĩ arĩmi, kuna ndawa cia ũrĩmi itakinyanĩirie ikĩro thoko-inĩ ya gũkũ bũrũri-inĩ na iria ingĩthũkia magetha, gũthũkangia tĩri na kũiga ũgima wa mwĩrĩ waku ũgwati-inĩ. Ndũkahenio nĩ mathogora ma thĩ, ririkana thogora wa thĩ wa ndawa cia ũrĩmi no gũtwarĩrĩrie hathara-inĩ nene. Rĩrĩa rĩothe ũragũra ndawa cia kũrĩma tigĩrĩra nĩ wathoma namba ĩrĩa yandĩkĩtwo ya kuma rũhonge rwa Pest Control and Products Board PCPB, no cigũre kuma ngorovetinĩ ĩrĩa hĩtũkie. Nĩ ũhũthũ makĩria mũnamba ĩyo no ũhote kũmĩkũrana wega kũgerera nenda-inĩ ciao cia ũkinyanĩria cia PCPB. Wacagũra ndawa njega ũkagitĩra magetha maku, ũkagĩa na magetha mega na ũkagitĩra rũciũ rwaku. Aregana na ndawa cia maigĩrĩra cia ũrĩmi. Ndũmĩrĩri no wareherwo nĩ AAK/Grow Crop Life Kenya marĩ ngwatanĩro na PCPB. Nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria hũra 0710447777 kana ũcerere website yao nĩyo www.aakgrow.com. Mũthikĩrĩria, ũguo nĩguo tũngĩenda hote gũkorwo gĩikara na maũndũ nĩ megũkorwo makĩagĩrĩra. Thaa ĩmwe hetũkĩtie ndagĩka 27 ceceni hakuhĩ nawe. Ũmũthĩ no ngũkorwo ngĩgũtwara ĩmwe kwa ĩmwe nginya kũrĩa kwa Western Seed Company nigetha tũkũririkanie ũrĩa
maundu mangikorwo maikarite. Ungienda mbegu cia bebe, wende mbegu cia bebe cia kuhanda, bebe igukuhe makonia maingi we, na to makonia maingi ni makonia maria tuga ni 25 guthii uguo na iguru. Hari na bebe cia kuma kura kwa Western Seed Company. Ni kurima urimi wina umithio, na nikio turenda gukuririkania bebe ici. Hari bebe itagwo Haraka WH101, makonia ni 22 nginya 26, thikũ ni 90, igetiria mirimu miingi, igetiria mbura itari nene muno, ni ya kuhehia kana ya gutherukia, ni ya gucamukia kana ya kuhehia, na ni itiragia maundu maingi. Hari gitagwo Haraka WH301, ona no kuraga na thikũ 90, ngunia 25 nginya 30 muthikiriria, na toguo igetiria mirimu miingi, igetiria mbura itari nene muno, na yona ni andu aria marutaga biashara cia kuri cia gukiendia bebe, cia guthima gorogoro kana cia githii kana cia animal feeds. Western Seed Company magikurehera technology we murimi. Turari horo wigi Haraka WH101, Haraka WH301, ici ni mbegu cia bebe ungihanda, na ironekana Agrovet iri hakuhi nawe, guthuka kuo uhote gukorwo ugiteithika na njira njega. Wanjoroge njira murata, na niguo riera ricenjagia na ihenya ri mundu angika atia agie na urimi mwega wa bebe ona magetha ma na ihenya. Mundu uyu ni utiagwo na thutha muno ni maundu. Thikũ ici niguo kire bebe cia gukura na ihenya, mbeca ciaku igacoka na ihenya. Iriko icio bebe cia DKC 8033 Decab kuma kwa Bayer East Africa nicio kihonia kia ng'aragu guku bururi-ini. Murimi wa bebe DKC 8033 nirakuhe magetha maingi kuma makonia 34 nginyagia makonia 36 hari o eka. Nikuraga wega kundu kuri iguru kuma mita 800 nginyagia mita 1200 above sea level, na ikuraga kwa ihinda inini muno. Ririkana kuhanda mbegu imwe hari o irima. Kumenya wagiriru wa bebe cia kuhanda cia Decab, thigitha sticker ya Kefis, ona kana murikithie QR code ire bageti-ini ukihuthira app ya urimi ya Farmrise. Ni undu uhoro makiria hura 0741 282 467. Download app ya Farmrise thiini wa thimu yaku ya Android ni undu uhoro makiria wigi urimi wa bebe. Netuva wa mathako. Safi, karibu tu hanyuke iharo-ini. Nie njitagwo Moses Gige, faida tupu. Athaki a mubira wa maguru na aria mari rungu rwa gikundi kia Gong Sports Association ni matetetie kigina gia ciringi milioni 20 kiria kiigitwo keheri-ini ni thirikari ya kaunti ya Kajiado mwaka-ini wa 2024-2025 nigetha gukinyaniria waki wa kiharo kia Gongu. No kuringana na MCA wa Gongu Biriri Mwaura, gucererwo kwa mibango thiini wa kiharo giki nikuo gucungirire kigina giki gikuru kiri thiini wa thiri kana pending bills. So by the time contractor anapatikana, isemekane sasa ataingia kazi, tuliruka to the next financial year, na ndio hapo sasa hizi pesa zikaingia kwa kitu inaitwa pending bills. Na pending bills inakuwa na challenge moja. Pending bills inamaanishaga hii ni mradi ulipeanwa kwa ile wakati ambao unafaa na hukufanyika kwa ile wakati ambao unafaa, sasa umeingia kama deni, na sasa deni pale zinakuwaga ni nyingi sana. So saa zingine kupeana priority ya kuwa deni ikuje kwa stadium na kuna madeni zingine, hapo ndio challenge iko. Lakini mimi nataka ni guarantee wachezaji na wakaaji wa Ngong, hii pesa kwa sababu bado haijapotea na hakuna mtu ameikula, tutasukumana na serikali mpaka tuone tumepatia priority kwa hizo pending bills, hiyo pesa iweze kupatikana na tukuje tutengeneze ikiwa. Na hizo ni mambo ambazo tunapush na tunataka kuashua vijana, we are doing all the best we can kujaribu ku get this pitch ikuwe playable, because tumejaribu kuondoa mambo mengi, mambo ya maybe stands na nini, tukajaribu kufocus na kiwanja. Kama tunaweza pata tu surface ambayo inaweza kuweza kutumika, si tunaona tunaweza kuelevate, tunaweza kutoka kwa ile pressure tuko nayo ambapo hapa teams ni mingi na tupati enough time ya kushughulikia. Bado ground ilikuwa on a bad state, na kama Ngong Sport Association tulikaa chini na tukaona hii ndio wakati ya kutengeneza hii uwanja, because iyo ni ripoti ya Washuka wa Giarie. Naguo bururi wa Kenya ni urabararie federa iguru ona makiria thiini wa muthako wa gonyaka na rugby thutha wa timu cia Shujaa na Lioness kuhotana thiini wa thiku ya muthia ya mathako ma Safari Sevens. Shujaa maraguthire ang'etheri ao a Shogun Rugby na kuyukia uhotani wao wa kana kirumaniririo thutha wa kumahihinya na pointi 14 kwa 7. Jojo Ro ni captain wa Shujaa. Adult tournament, at first this was like a stepping stone heading to the
Division 2 where we got our slot. It was just like a preparation towards because this is actually our first game since last season. So we wanted to use it as our stepping stone towards the other tournaments coming ahead. Nake kocha wa Shujaa Kevin Wambua agikenerera uhotani uyu na kugathiriria imwana ciake kumana na kuonania ucamba munene. If you look at Morans, we've only trained with them for 2 weeks, but they trusted the system, they trusted the process, they were able to finish third. Same to Shujaa, probably a shaky start in the final, but the composure, that's what we need as we start preparing for a journey to get back to the series. Asante. Ugu niguo kuhana iharo-ini, nie njĩtagwo Moses Gigi, Faida Topo. Nĩ tufa wa mathako na Inooro FM. Mbegu cia mbembe cia Haraka WH301 kuma kambuni ya Western Seed Company ni cietiragia mĩrimũ ya mbaa, ikoraga gatagati-inĩ ga thikũ 90 nginya 120 na ũkagetha ngunia 25 nginya 30 harĩ ĩka, ũgatara faida makĩria. Riu nĩ thaa ĩmwe ĩhĩtũkĩtie ndagĩka 33 na mathaa kwa Inooro FM. Mathaa ũramenyithio nĩ Inooro FM. Rĩu ũramũkĩra ũmemerekia wĩitũ ĩmwe kwa ĩmwe kũgerera nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria. Facebook nĩ Inooro FM, Instagram nĩ Inooro FM_official, TikTok nĩ Inooro FM, X nĩ @InooroKE, YouTube nĩ Inooro FM. Mushi watu ginotana. Bas, ihinda rĩrĩ reke twambe tuthikĩrĩrie kana ndagĩka ĩno twĩna rwĩmbo rwa mũndũ wĩtagwo Apostle Sammy K rwĩtagwo Nisi. Nĩngũgũikĩria rwĩmbo rũu oro rĩu. Ĩndĩ no nginya nyambe hiũke ĩmwe kwa ĩmwe. Ũyũ nĩ mũkana kũrĩ arĩmi, kũrĩ na ndawa cia ũrĩmi itakinyanĩirie ikĩro na cirĩ thoko-inĩ gũkũ bũrũri-inĩ, na iria ingĩ igathũkia magetha, igathũkangia tĩri na kũiga ũgima waku wa mwĩrĩ ũrĩ ũgwati-inĩ. Ndũkahenwo nĩ mathogora ma thĩ, ririkana thogora wa thĩ wa ndawa cia ũrĩmi no ũgũtwarĩrĩria hathara-inĩ. Rĩrĩa rĩothe ũragũra ndawa cia kũrĩma, tigĩrĩra nĩ wathoma nama iria kana na namba ĩrĩa yandĩkĩtwo kuma rũhonge-inĩ rwa Pest Control and Products Board PCPB, no cigũre kuma ngorovetinĩ ĩrĩa hĩtũkie. Nĩ ũhũthũ makĩria amu namba ĩyo no ũhote kũmĩkũrana wega kũgerera nenda-inĩ ciao cia ũkinyanĩria cia PCPB. Wacagũra ndawa njega ũkagitĩra magetha maku, ũkagĩa na magetha mega na ũkagitĩra rũciũ rwaku. Regana na ndawa cia maigĩrĩra cia ũrĩmi. Ndũmĩrĩri no ũrareherwo nĩ andũ megwĩtwo AAK/Grow Crop Life Kenya marĩ ngwatanĩro na PCPB. nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria hũra 0710447777 kana ũcere www.akgrow.com. Ũguo nĩguo mũthikĩrĩria tũrenda rũcinĩ ũhote gũkorwo ũgĩbanga na ũhote gũkorwo ũgĩbanga ũrĩa kwagĩrĩire. Ningĩ kuma hau mũthikĩrĩria twathiĩ kwa Western Seed Company, marakwenderia ndawa ĩtagwo Haraka WH kana marakwenderia mbegũ ya mbembe ĩtagwo Haraka WH101. Haraka WH101 ino rakũra kũrĩa tugaga nĩ tropical low and mid altitudes, gũtirĩ mbura nene kũu. Thikũ nĩ 90 mbembe igakorwo ikũrĩte, makonia 22 nginya 26 igetiria mbura ĩtarĩ nene mũno na igetiria mĩrimũ mĩingĩ. Arĩmi no mahote gũkorwo makĩgunĩka na mbembe ĩno tondũ nĩ ĩrĩ cama na nĩ hotaga gũkorwo kĩmeru, no hote gũkorwo kĩmĩrĩa ĩrĩ mũtungo kana mbembe ya kũhĩhia. Arĩa makorwo thĩinĩ wa biacara ya mĩtungo na mbembe cia kũhĩhia, ta rĩu harĩa banana harĩ mũtumia hau stage ũrugaga mĩtungo mĩingĩ mũno, mwĩre aguthũkĩre Haraka WH na nĩ Haraka WH101. Harĩa andũ angĩ mendete cia gĩthĩi, harĩa andũ angĩ mendete cia animal feed, harĩa andũ angĩ mendete mbembe cia gũthũkũma makĩendagia na goro. Mbembe iria ũrahanda mũthikĩrĩria nĩ cia Haraka WH301 low and mid altitudes. Thikũ 90 bagi hane ciongereka kana mĩhuko nĩ yongereka nginya 25 nginya 30. Nĩ ĩtiragia maũndũ maingĩ mũno oro na mĩrimũ. Wenda cia gorogoro, Western Seed Company, bringing technology to the farmer. Thaa ĩmwe na ndagĩka 36. Ũgima wa mwĩrĩ.
nĩ ihinda rĩa kũmenya na gũtaũkwo makĩria ũrĩa twagĩrĩire kũrora mĩĩrĩ itũ. Geithĩka mũthikĩrĩria, mũthenya wa ũmũthĩ ndĩna nurse wa Maathai, nĩ palliative care nurse na akoragwo thibitarĩ wa Kiambu Level 5 Hospital kũrĩa mũciĩ wa Kiambu, na nĩ wega nĩgetha tũhote gũkorwo tũkĩarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ stomas na nĩgetha tũtaũke nĩkĩ. Karibu sana. Thank you Wambui. Kiambu mwatũkĩria kĩ? Gũkũ kũu no heho na kũrora tu arwaru nĩguo he bata. Wa mbere ũnjĩraga wĩ palliative nurse. Yes. Tareke twambe tumenye kana hihi tarĩngĩ twathoma ũhoro wa stoma rĩ, ndũrĩgũka hĩndĩ ĩngĩ nĩgetha tũhote gũthoma palliative nurse arutaga wĩra ũrĩkũ? Nĩguo. Ĩndĩ mbere ũguo stomas nĩ kĩ Martha witũ wa Maathai? Stoma nĩ kuga nĩ artificial opening kana handũ hatũrwo irima. Stoma nĩ irima rĩrĩa rĩtarĩ ho. Nĩ tũkoragwo na marima ta kanua hau hena irima, maniũrũ-inĩ hena irima, na matũ-inĩ hena irima, njĩra ya kĩoro kĩnene hena irima, ya kahinda kanini ya ũciari. Icio nĩ iria Ngai atũheire. No hĩndĩ ĩrĩa wathondeka karima kangĩ, ĩyo nĩyo the artificial, ĩyo nĩyo twĩtaga stoma. Yes. Na stoma iria common nĩ irĩkũ Martha witũ wa Maathai? He kĩndũ gĩtagwo tracheostomy, ĩno ĩkagĩrwo haha gatagatĩ wa haha ũguo mũmero-inĩ gũteithĩrĩria kũhingũra airway. Airway nĩ mũberethi ũcio wa rĩera. He andũ mekagĩrwo kanyamũ ke hau ũguo, nĩ mũndũ ena gathĩna. Ũngĩkorwo we for example wĩna cancer ya mũmero, itũ ndanona ĩkĩrĩtwo harĩ ũguo karira we. Ĩyo nĩyo twĩtaga tracheostomy. Nĩ kũrĩ stoma ĩngĩ ũngĩkĩrwo thĩinĩ wa nda, ĩtagwo tũmĩtaga PEG. Nĩ tube ĩkagĩrwo thĩinĩ gathiĩ thĩinĩ wa nda yaku ya irio. Ũngĩkorwo wĩna thĩna thĩinĩ wa mũberethi waku wa kũmeria irio, nĩyo tũmĩtaga esophagus. Ũngĩkorwo wĩna thĩna wothe, nĩ ũheagwo that artificial opening, ĩgekĩrwo irio cia brendo kana cia thĩo, ũgeka atĩa ũgafeedwo igathiĩ direct thĩinĩ wa nda. Ĩyo tũmĩtaga ke nĩyo ndakũretagwo PEG, na nĩ onayo no stoma onayo. Then nĩ kũrĩ ĩrĩa the most common one ĩrĩa tũngĩenda twarĩrie mũno makĩria, nĩ tũmĩtaga colostomy kana ileostomy. Icio nĩ opening iria cikagĩrwo thĩinĩ wa o haha hakuhĩ thĩinĩ wa nda hanini. Yekĩrwo rĩ, wĩra wayo nĩ kũruta kĩoro kĩnene. Mũndũ wĩna thĩna wa njĩra ya kĩoro, ũheka mũhuko twĩtaga rectum. Wĩra wa rectum nĩ kũ correct kĩoro rĩrĩa mũndũ arĩkia kũrĩa. Hau nĩho digestive ya mũndũ ĩrekagĩra. Kũngĩkorwo kwĩna tumor thĩinĩ wa mara manene kana thĩinĩ wa mara manini makorwo me marwaru, no he mĩrimũ mĩingĩ ĩngĩkorwo thĩinĩ wa nda. So ndagĩtarĩ nĩ athiaga ka divert kĩoro gĩaku, ũkarutĩrwo haha thĩinĩ wa mwena, ũgekĩrwo ka bag, na nĩyo twĩtaga colostomy. Rĩu colostomy ĩyo bag ĩyo rĩ thiaga correct kĩoro. Mũndũ ndangĩthiĩ kĩoro ta mũndũ wa kawaida ta niĩ nawe ũrĩa tũrathiĩ kĩoro. Kĩoro gĩake kĩriumagĩra thĩinĩ wa mwena. Rĩu kĩoro kĩu kĩima hau ũguo rĩ kĩingagĩra thĩinĩ wa kamũhuko kau. Kamũhuko kau rĩ nĩ gakũrutwo, no gatikĩrutagwo hĩndĩ ciothe, ũkũringanaga na mĩhuko nĩ ya mĩthemba mĩingĩ. Na githĩ tũtirĩhota gũkĩmĩarĩrĩria? No rĩu stoma nĩ twahota kũnyita nĩ kuga atĩa atĩ nĩ irima rĩothe artificial mũndũ atũrwo thĩinĩ wa mwĩrĩ. Watũhe haha mũmero tracheostomy, na watũhe haha ũguo wagetaga pegi nda-inĩ, harĩa tuonaga andũ mathĩnjĩtwo nda makĩrutwo nĩgetha kĩoro kĩnene kiumĩre ho, ona kĩoro kĩnini. Ĩyo nĩ kũrĩ bado ya kĩoro kĩnini onayo. Ĩtagwo urostomy. Na rĩu ĩno ya haha ũguo ya colostomy ya kĩoro kĩnene kana ileostomy. Tofauti ya colostomy na ileostomy rĩ nĩ part ĩrĩkũ ya mara ĩrutĩtwo. Yarutwo mara manini rĩ nĩyo tũmĩtaga ileostomy. Yarutwo mara manene rĩ nĩ colostomy. I love that. Na hitarĩ ngĩ ndagĩka citũ tondũ ndĩrona ciathira citanathiĩ Martha witũ wa Maathai rĩ, andũ arĩa matũragwo haha ũguo ngingo-inĩ kana haha ũguo almost guoko-inĩ kwa right nĩ ũndũ wa higo rĩ, no tũmĩte stoma? Ona no part of stoma, no nĩ rĩtwa rĩake nĩ ta portal, nĩ handũ haingĩrĩtio kĩndũ, tondũ ĩyo makoragwo matũrĩtwo hau rĩ, makoragwo maikĩrĩtio baibu thĩinĩ. Nĩ hĩndĩ ĩrĩa marathiĩ gwĩkwo dialysis rĩ, nĩ ya gũthiĩ gũthambio higo rĩ, mathiaga magakonectwo hau na macini kana na baibu ingĩ iria iraingĩrwo thĩinĩ wa macini, igateithĩrĩria kũruta thakame thĩinĩ wa mwĩrĩ, igaikio thĩinĩ wa macini-inĩ, igathambio, cigabu cigacoka thĩinĩ wa mwĩrĩ. Nĩ ũrake understand hĩndĩ mũndũ athiĩ gwĩkwo dialysis rĩ, athiaga gũkorwo agĩthiĩ agĩthambio thakame, tondũ higo itiraruta wĩra wa higo thĩinĩ wa mwĩrĩ nĩ gũthambia thakame. Rĩu pot ĩyo ĩkagĩrwo hau ũguo rĩ, kana hau thĩ ũraiga ĩyo stoma ĩyo rĩ, ĩkoragwo hena baibu ĩingĩrĩtio hau thĩinĩ, ĩkoragwo ĩcirĩtwo wega mũno. Rĩu mũthenya ũrĩa ũrathiĩ gwĩka dialysis magathiĩ makarutania, maka connect hau ũguo na macini ciao, ĩgathambio, nyingĩ yarĩka rĩ
gacoka na nĩ agĩrĩirwo ũkĩmenyererwo mũno tondũ hagĩa infection ũmenye gũthiĩ direct thĩinĩ wa thakame. Na rĩu mũthenya wa rũciũ to tũrĩ haha nĩgetha tũrerere ũrĩa tũngĩhota kũmenyerera stomas kana marima maya matũrwo ũndũ ũmwe hita rĩngĩ no tũthome nginya ũhoro wĩgiĩ bags ici mahũthagĩra. Ũcio nĩ na Smarta wa Maathai na tũngĩgũkora kũ? Ũngĩkora kũrĩa Kiambu kũrĩa thibitarĩ ngoragwo palliative clinic ũngĩũka kũu Kiambu ndũngĩnjaga nĩguo. Asante. Thank you. Mũthikĩrĩria Njicagwo wa Mbui wa Mũturi, God bless you. Ũgima wa mwĩrĩ, wĩmenye, wĩtumberie na ũikare wega. Ke na Ndokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary Wadaro. Wadaro eho Wadaro ni uyu wa thiomo mundu athukagiria uria ongeretwa niki akageria guthondeka riake ndukata guthondeka ritwa riaku utathukirie uria ongeretwa ni kuhuthira ritwa riaku ta material cia gwaka ritwa riakwa. Hai ni gutua ritwa riaku material. Hai yes no mwaka njuke hajambie gathere no na ngathi ni kuhuthira uria ongita ngathi ukiambata no mwaka njuke njambie gathere na njambie gacere kuria mai mahiu ati nigetha nie ngia na mileage niguo no mwaka njambie itha wa Njeri wa Kareni na mukawa wa Ridge Cave yes ati nigetha nie ngia mileage na kurigwo no mwaka njuke njuge Rigisha Rigisha kurigwo ati mena muthendi mu mathiana ngari nguru. Aya mathiana ngari nguru we ni aku ni we yaku ukoigwa rĩ njira ine kuga waiga ukoigwa rĩ njira nje by the way ndirwa ngũithia nĩ rĩrĩ mũthuri wĩtagwo wa Njawa harĩa Naikuru mũkawa wĩtagwo Cool Rivers. Aya nĩ mũthuri mwega mũno anjĩrire niĩ ndiumaga haha itaiguĩte tabarĩra yaku na Mankush ona ndanagwĩta Bishop arugire Mankush ndare Bishop nĩ rĩa kanitha-inĩ sorry gũkũ njanjĩtagwo Mankush gũkũ nĩ Mankush rĩu rĩ yes ngwĩre atĩrĩrĩ mũndũ nĩ agĩa handabu tiga gũthũkĩria mũndũ rĩtwa atĩ nĩgetha ũgĩe mileage nĩguo ta he gatumia keho gathũkĩirie ahunjia marĩtwa haiya gamathũkĩirie gũtirĩ mũhunjia gatoe wonja wake gũtirĩ mũhunjia gatoe wonja wake ona karoririo atĩrĩrĩ twĩhoro wa Bishop Kuria karoiga Bishop Kuria ndarĩ ũru na mũndũ no kamũrati na nyuaga kĩama-inĩ. Haya rĩu ndĩroria mwathani kaĩ na information niĩ nĩte kĩama-inĩ atĩ nĩ ngũthaga kamũratina niĩ wa Ndaro niĩ ndigũkũhenia niĩ kandinyuaga ĩni no kũrathima nderwo kwĩkĩragwo atĩrĩrĩ Maina nĩ ũke ĩrathime kĩama kana Mwangi nĩ ũke ĩrathime arĩa maruta igongona rĩrĩ rĩu nĩ njũkĩraga tondũ ndĩkĩrĩ wa Maina nona gathi gekĩrwo rĩ ngagĩita ngĩrongoragia ndakĩrathima rĩ ngaita biũ ngacoka rĩu ngetua ndĩranyua niĩ ndĩratuĩkire ndirĩ ũru no kamũratina no kamũratina andũ nĩ makoragwo moĩ maũru ma andũ gũkĩra ũrĩa moĩ mawega mao no ngĩkarora na tondũ tũtirĩ hĩndĩ tũranagia wega wa Kuria nĩ ũrĩkũ tũranagia ũru wa Kuria rĩ rĩu ndũgakĩaga kũigua maũru tondũ kĩrĩa mũndũ acaragia nĩ menyerera atĩrĩ wa Ndaro kanua gaku gatikahane rĩrĩ handũ haimaga bata mũnene na hagathũkia rĩera hatirĩ kĩndũ kĩngĩ kĩega kiumagaho umenyerere kanua gaku no reke ngwĩre Paul ũkiuga ũguo handũ hau hangĩrega kũruta kĩrĩa harutaga mũndũ akomaga thibitarĩ rĩu gĩtige gũtua kanua gaku handũ hau reke kakauma maũndũ mega rĩmwe nĩguo ndiũ kanona different nĩguo harĩ ũtiganu kũrĩ andũ matuĩte kanua kao handũ hau no athũkirie rĩera na arute bata mũnene hĩndĩ ciothe akĩhingũra kanua ũũ ndarĩ ũndũ wa Ndaro mwega ngiuga onago maũru ma andũ arĩa angĩ ndarĩ ũndũ mwega wa Ngari niĩ ngũrĩkie na kuga atĩrĩrĩ mũndũ ũcio oragia ndeto ciene njũru hĩndĩ ciothe nĩ kuonania we nĩ mũndũ mũru na meciria make nĩguo mahana tondũ kĩrĩa kĩ ngoro rĩ kĩrutagwo nĩ kanua thengio wa Ndaro Ke na Ndokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary Wadaro.
nĩ maingĩ marĩa babanetwo rĩrĩa onia mũkwĩhokitha ciaku kĩrĩma kĩa Moria waheana ndũrũme Iburahĩmu awĩtire njire ũgĩtarĩtwo nĩci nĩwe iraĩro rĩakwa nĩwe bendera ya ũhotani wakwa thũ ciakwa cikĩwa wena ũrĩa ũnomotho wena weno kũnduga na ũhotani wamucenjeria rĩtwa kĩmwĩta Iburahĩmu no kĩmwĩra atĩ nĩ ũkamũingĩhia agwĩtire rĩtwa Jehova Elishadai ũguo nĩ kuga mũhingia wa irĩko ũgwĩta rĩtwa nĩci nĩwe iraĩro rĩakwa nĩwe bendera ya ũhotani wakwa thũ ciakwa cikĩwa wena ũrĩa ũnomotho wena weno kũnduga na ũhotani Ezekiel akĩratha ũhoro wa itũũra rĩa ciana cia Jakobu ũrĩa rĩgakwo augire itũũra rĩu rĩgetwo Shama ũguo nĩ kuga Jehova rĩkuo ũgwĩta rĩtwa Nisi nĩwe iraĩro rĩakwa nĩwe bendera ya ũhotani wakwa thũ ciakwa cikĩwa wena ũrĩa ũnomotho wena weno kũnduga na ũhotani Joshua rĩkia kũhũra mũthamaki wa Ai atũrire nduagi gwĩta Yawe ũguo nĩ ta kuga Ngai wa Isiraeli nĩareheire ciana ciake ũhotani ũgwĩta rĩtwa Nisi nĩwe iraĩro rĩakwa nĩwe bendera ya ũhotani wakwa thũ ciakwa cikĩwa wena ũrĩa ũnomotho wena weno kũnduga na ũhotani mbara nene niĩ akĩng'etheire inyangĩremwo nĩ kũgeta mĩgwĩ anjĩrire mwana ndigakorwo nĩ hinya Jehova rohithirĩkĩtie nawe ũgwĩta rĩtwa Nisi nĩwe iraĩro rĩakwa bendera ya ũhotani wakwa thũ ciakwa cikĩwa wena ũrĩa ũnomotho wena weno kũnduga na ũhotani ũgwĩta rĩtwa Nisi nĩwe iraĩro rĩakwa nĩwe bendera ya ũhotani wakwa thũ ciakwa cikĩwa wena ũrĩa ũnomotho wena weno kũnduga na ũhotani Rĩu nĩ thaa igĩrĩ ĩtigarĩtie ndagĩka 10 reke nyambe hiũke ĩmwe kwa ĩmwe kũrĩa kwa I&M Foundation. I&M Foundation mũthikĩrĩria maragĩrĩria ciĩgiĩ gĩthomo na tondũ maugaga gĩthomo nĩkĩo gĩgakorwo gĩkĩagĩrithia mĩtũrĩre ya mbeũ njĩthĩ na nĩkĩo gwa kahinda ka mĩaka 5 I&M Foundation marũgamĩrĩirwo nĩ I&M Bank makoretwo magĩtigĩrĩra atĩ mbeũ njĩthĩ matinaga ikinya rĩrĩ rĩa gũkorwo magĩcenjerio mũtũrĩre kuma kũrora maũndũ megiĩ digital kũheana scholarship gũteithĩrĩria arutani na mũthingi ũyũ nĩ wa gũteithĩrĩria mbeũ njĩthĩ gũkorwo marĩ mabu-inĩ. Ta imagine Kenya ĩtarĩ na andũ ethĩ athomu. Andũ aya mangĩkorwo nĩ mathoma, nĩ makũra, nĩ mahota gũkorwo magĩthiĩ na mbere. I&M Foundation nĩ ĩkoretwo ĩkĩigithia thĩinĩ wao na matirarũgamĩra hau mũthikĩrĩria, nĩ makoretwo magĩetha ngwatanĩro nĩgetha mahote gũkorwo magĩkinyũkia ikinya rĩrĩ. Na tũgĩkũngũĩra mĩaka 5 mũthikĩrĩria, nĩ tũgũkũria na gĩtĩo korwo kĩnyitanĩra hamwe na ithuĩ, na no ũthiĩ kũrĩa kwa imbankgroup.com/foundation imbankgroup.com/foundation. I&M Foundation tugaga learning, growing,
thriving. No twende muthikiriria hote gukorwo kinyitanira na ithui nigetha tuhote gukorwo tugiteithiriria andu aria othe tugikorwo tukiona na muno makiria mbeu njithi mahote gukorwo magiteithika na njira njega. We go ni njira njega ya gukuruta point A nginya point B ta uguo tu gutwara mwana waku thukuru ona gwika maundu maku maria mothe we ungifatara mothe we murumbuye. Na ningi no twende gukuririkania riu jipange na Viusasa muthenya wa Wednesday twi farafara tuthiete moja kwa moja tukiambiriria mugithi uria ukahurwo shafi muthenya wa Jumatano nginya Jumamothi tariki 14 mweri uyu. Tariki 15 tukambiriria flyover Jafine Engineer Mawingu Miharate wa Johi Olkalau na Nyahururu. Tariki 16 twambiriria haria Nyahururu town Kiamaina maili 7 kwa Wajiko Kanga Muthengera Karadi Tadare Kinamba Sipili Olmoran Rumuruti Oljabet na Nyahururu. Tariki 17 Mairo Nyagwa Kongo Daragwa Jikaza Makutano Nairutia Kiawara na Rumoro na Nyuki Chaka Muigana Nyeri. Na guo tariki 18 muthenya wa muisho Nyeri Karati na Kiagai Kagumo Kirugoya Kutus Kagio Gurufani Makutano na Nairobi. Ruboka harigithiro ni Tony Young na Joyce Mama no shokyo shamana na America Inoro FM Jeff Kuria Joy wa Masharia mwarimu mushwa Karubo Mokorino Jonathan na Kemiti wa Gitau. Ne wiki eno muthikiriria tukiambiriria muthenya wa Wednesday tugishamania nawe tugutuge na iheo mwaki kuma kuria kwa Jipange na Viusasa. Na ugikienda bia muthikiriria bia ciekuo ni tondu MyMobi nirakuhe mweke ucio wa gukorwo ukireha nyumba yaku ugithie thibitari angikorwo wanyitwo ni kaundu ka hinahi. MyMobi no tungata mwero wa rutuwira a thirikari wa kwigwatira ngombo ya hinahi thimu-ini yaku yaguo kona runa mituke gutire maratathi referrals payslips urafatana niguo heo ngombo kiro gufatana ni thimu yaku tu ni uraheo ngombo ya hinahi nginyagia ciringi 20,000 iri kurego mushari-ini waku wa mweri urumiriria ngikorwo we thiini wa system ndugathine ringi weterire o riria mweri ugathira fatani ukorwo muruti wira wa thirikari MyMobi na kusort kwiyandikithia niguo heo ngombo ya hinahi. MyMobi civil servant emergency loan urafatara kuhinya *531# no kwiyandikithia na rungu rwa ndagika imwe tu witio ritwa riaku payroll number kana namba yaku ya wera-ini kana ya gibande giaku gia bururi no wiyandikithie ihinda oro riothe utuko weekend ona mithenya ya thiguku. Besha ikaingira thimu-ini yaku marihi ma ngombo yaku ni mahuthie irarengo kuma mushari-ini wa mweri urumirire. MyMobi amukira besha cia naihenya ihinya *531# o riu tukusort. MyMobi ni njira huthu ya kwamukira ngombo na ni raigathiri ciaku. MyMobi quick cash bila drama uko sorted hinya *531# o riu maundu maku makorwo makiagira. Ni thaa 2 itigarĩtie ro ndagĩka 6 tureke tugeithie Benjamin Wangari na Waweru wa Nyambura nigetha tuhote gukorwo tukiaria na no tulicokereria kuria kwa I&M Bank na tulicoka tuhutie maundu maria tukiri namo. Benjamin, karibu sana. Asante. Kwerwo tedukire ho di nauru kuria gwito Vatikana. Vatikana ni kwega muno. Constituency ni kirungi kuria Westlands. Na ndiraigwa mubunge wanyu ni aguthie ni akuma kou. Mubunge witu ni athamite. Riu ni aguthie kuria. No ni tumenyerete athamaga gwakinya ihinda ria kurikiriria ri agacoka. Na ithuĩ ndimenyana twatumire ndugu nake ni nene muno acoka ri tutieciragia ndugu tumwira nwoka karibu mucie. No ni aruta wira. Mundu gwitwo Timwanyonyi ri no uge ni arutaga na no uge ndurutaga kuringana na hari uri. Agikorwo we mungetheri wake no uge ndarutaga na nie twi ndugu ni ndimwendete muno no tari uri ni anguithitie muno tondu riria aikari akangemi marauga horo wa regeneration ya ruwi 60 meters ti wega ri we ndararia agirite ki mena mu MCA riu hau akanguithia riu no ndugamite muno cio ndingiona tararuta wira ngauga thie Bungoma tucarie mundu ungi ona ko ni gicengo ri mui gicengo mugoga gicengo ri ni yaturite titie kura ro ricarie gukaigana gwicira rigo ikigana uyu agithie kuria Bungoma ndikina uru. Karibu sana. No kurwa karada karite ni riri ni tunyamu tutu twitagwo tumita twa tokeni ni tuirwo muno handu ni maraiya ni turaiyo muno na turabunjwo handu hingirite indi twabunjwo ri ngarigwo tuguthi kwendio ku ni kambuni cigana ihuthagira niguo ngakirigwo ni kambuni tori riu korwo ni ta korwo ni ta ngui ici ciendagio ri no uye haha wenderie Wangari wenderie Wanjiru wenderie no riu tutokeni ri ni twa kambuni ya thitima na ni turaiyo uguo turaiyo gutiri kindu kigiyo gitari thoko acha uguo toyo tuthia kwenderio andu gariku o acio ithui o acio Kenya Power nigetha macoke makwenderie we
riu ngarigwo atiriri kambuni ona niguo ine na niguo ni athondeka baita ya bilioni 24 ri kai guthiaga atia nawe tiga Njenga makimuheire horo wa retire ni tungia muria ni tungia muria atiriri tutoke ni no manya hiria wagura ri tumaga na ritwa riaku uguo kure tukorwo tuna ritwa riaku na uria urathi kwenderio ri ndendagirio gakagarwo ritwa kaumaga kena ritwa sirio yaku. Very sad. Karibu sana Wawero. Asante sana. Kwega muno noga kwanyu. Gwitu ni kwega. Karaji ni kwega onakuo. Karaji ni kwega muno na ndina ngeithi nyingi muno ndatumirwo muthenya wa Friday. Kuma itura ritagwo Muthiga no ni Muthiga ya Gatundu. Gatundu South. Twathiete guthika sister ya father witu witagwo Father Peter Kiguro. Tago Teresia Mobi. Tukiuma kuwe ngigengerwo ngugeithie muno na andu Gatundu makiuga atiri tondu kuria gutarutagwo wira tugaga gutirarutwo na kuria kwarutwo ri tukanagirira. Daraca ĩrĩa ya kuingira Gatundu town ri njiguaga ni tuiregiite andu muno. Na mubunge wao witagwo Jiji Kagombere ni aramateithirie irakwo riu daraca yo riu ni njega piu. Na in fact nginya ngigerera hau ni ndagarurire ngari maita meri njigue hau ona haru hagiriru gwitwo murio winda kaundu karia wiguaga ni ndaiguire gataraca kau ni gakwo wega ngwiciria riu andu Gatundu ni meherio gitangiko-ini kiria makoretwo mari nakio. Riu ngwiciria riu maundu ta macio ri muthenya uria andu ngoro ciao cinamanite ri tundu ta tuu ri nituo tuinamuraga ngoro cia andu. Karibuni sana. Amukira ngeithi cia ndwariri Ndunduri gwa Kiongo ri. Kune ndo amenya hari muthuri munata wako witagwo Mwarimu Ndungu. Ndio kana wacemani he andu aguragira kanyama na hau uguo. Mwarimu Ndungu ni wamuonire? Ndie muonire. Ndunduri center twari Ndunduri andu aria makembaga ni makembeire hau. Twarite mundu gwitwo riri. Mundu gwitwo Murage wa Jimland. Ni ari no thoni. Ni niwe twatwarite hau agakigie mundu officially aheo irathimo kirathimo kia muciari. Riu andu Ndunduri ni mangenirie muno. No kaheho tutakimenyete andu kuma na guku ri kundu kuu ni kwega matihana ta mangihuta ni mangenirie muno makiuira wa mukire ngeithi nyingi muno na ngiona ni mendete Inoro ku ni mendete na riu toru ni nyumura tutwara magongona maya ma Ugikuyu ri handu rimwe mutuiraga ndiuka niguo gwitagwo ku niguo gwitagwo gutonywo ndugira gutonywo ndugira mundu atonyagwo ndugira ni iriku njirigite kuigua muthuri umwe akiuga ati mundu taracitie ri ati ni mukombi wa njaga uhoro ucio ni wa ndangire muno ucio ni araguteithia ni araguteithia arekindikire areka ri ciugo ici arahuthira ri arenda uigue hena bata uthie kwa muciari wa muiritu nigetha witie kirathimo muthie mugathereme mutari na thiri na by the way ri ruracio rutiranduragwo acha rutiranduragwo nikio kugiuga muracio mwe utatira tondu gutiri mundu wendagio thogora ati ni ciringi 10 ni auma ona he kundu twathiete mundu akirwo atiriri mburi ni 99 akiuga ciothe ici aruta nderirwo ni aruterirwo atiriri thengio muno muracio mwethekatia tondu mundu ndaguragwo itambaki abana. Thank you very much. Asante sana. Tugukorwo nandikitwo mohoro ona Haruni Njoroge wa Maina ne gukorwo mwena uria ungi wa studio Nore Kenyambe nguririkanie ici cia kuria kwa INM ora wigi ugaruruku wa riera tariu gukorwo gutari na mbure kwa ihinda gukorwo kuri na kiguo mite gutemwo ni ikoragwo igituhutia ithuothe no turi na ndeto njaga gwa kahinda ka miaka 5 INM Foundation marugamirwo ni INM Bank ni makoretwo makioya makinya maya horo wigi uhandi wa miti kumenyerera maria maturigiceirie kumenyerera ihumo cia mai na gucokereria tabarira njega cia gutwarithia na mbere community citu na njira njega. Utongoria uyu wa kurora maria maturigiceirie ukoretwo twarithitio unyitanirine na Greener Kenya nigetha tuhote gukorwo tugiteithania na INM Foundation ni tondu wa gutigirira ati miturire itu ni yagira wega. Reke tukungwire miaka 5 na gucokereria na kurubuya maria maturigiceirie thie kure kwa imbankgroup.com/foundation uhote gukorwo kinyitanira hamwe na ithwe. INM Foundation, learning, growing, thriving ari thaa igiri cia rucini kahinda ga guthomerwo mohoro na njira nguhi ni
muhea wa maina mathaa uramenyithio ni Inoro FM twi haha niguo tukumenyithia uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Rucini rwega ithaa-inĩ rĩrĩ twarĩkia kũingĩra rĩa thaa igĩrĩ ũrĩ mũciĩ-inĩ wa ũtugi na ũtana. Maya nĩ mohoro ma ithaa rĩrĩ na njĩra nguhĩ. Mĩhang'o ya gwetha mwĩrĩ wa kahĩĩ ka ũkũrũ wa mĩaka 9 karĩa karathomaga ngirĩndi ya 3 na karĩa kagũire rũĩ-inĩ rwa Thagana kũrĩa Kĩrĩnyaga ĩraroka kũingĩra ndukũ ya kerĩ ũmũthĩ. Kamwana kau kuma itũra-inĩ rĩa Rũriĩ kũrĩa gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Ndia gatũngirwo nĩ mũtino ũcio mũthenya wa Jumamothi mathaa-inĩ ma mĩarahũko gagĩtega thamaki na mũratawe. Aikari hamwe na bamĩrĩ ya kahĩĩ kau maroria thirikari kũmatũmĩra ataaramu a ũhonokania nĩguo marute mwĩrĩ wako. Johnson Mũrĩithi nĩ ararũmanĩrĩra na ũhoro ũyũ wa kĩeha. Nĩ ũriku no akorwo eha tondũ nĩ hakorwo ehe hariku na nona hatikĩ na thimiri nene ya maĩ mwena ũyũ. Nĩ thĩinĩ wa rũrũ rwa Sagana kũrĩa mũingĩ wa itũra rĩa Rũriĩ na matũra marigicĩirie thĩinĩ wa wandino ya Karĩti maratinda thĩinĩ wa rũrũ magethana na mwĩrĩ wa kamwana ka mĩaka 9 karĩa gakorirwo gakĩtharario kũrĩ mũthenya wa Jumamosi. Gũkũ gũkĩrĩkana nĩ marĩ na kamwana kangĩ karĩa gakorirwo gakĩvura riboti kũrĩ andũ itũra. Ciana icio irarĩ igĩrĩ harĩa rũgongo na rĩrĩa kamwe karanguhĩrĩria maĩ-inĩ karagwa kũu thĩinĩ kau kangĩ nako korwo no guo nĩo karaumĩrire karathi karera andũ ũrĩa kwahanĩka. Rĩu andũ gũka tũrarika tũrageria gwetherera na tũramwaga. Kũringana na nyina wake na ũrĩa ũĩkaine ta Nancy Ndĩti akorirwo akĩmenyithio kũthererio kwa mwana wake rũĩ rũrũ rwa Sagana kũrĩ mũthenya wa Jumamosi mathaa-inĩ ma thaa thita arĩ kĩbarũa rĩrĩa kamwana kamwe gakorirwo gakĩmwĩra marĩ thĩinĩ wa rũĩ rũrũ rwa Sagana rĩrĩa marĩ na mũramba no rĩrĩa makorirwo makĩona neti magĩciria gũkorwo magĩtega thamaki rĩrĩa mwana ũcio akorirwo agĩthererio nĩ maĩ. Nyina wa mwana nĩ augĩte mwana ũyũ arathomagĩra thĩinĩ wa cukuru wa mũthingi wa Karima thĩinĩ wa kĩrathi kĩa ngirĩndi 3. Oni njĩtagwo Mbuthia wa Mũngai nĩ tũkire tondũ nyina nĩ ahũrĩire he kana marokĩte gwĩka atĩ thamaki haha mũthenya wa ira rĩu akĩnjĩra reke njuge nyina twaruta nake wĩra gũkũ kambuni ĩno tũrakaga gũkũ na marokĩte gũtega thamaki rĩu marona nĩ tigwo gũthiĩ kũrora neti rĩu mwana agĩthira. Mũthenya wa ira mbũtũ ya borithi kuma mwena wa Sagana o vamwe na thambĩri nĩ marakorirwo magĩtinda thĩinĩ wa rũĩ rũrũ nginyagia mathaa-inĩ ma ũtukũ na mwana ũyũ ndenavota gũkorwo akĩonekana. Gũkũ mũingĩ ũgĩthiĩ na mbere na gwethana na mwĩrĩ wa kamwana gaka. Ona tiga nĩ kũroragire maĩ kwĩ hingo rũrahwĩte mũno na maĩ magakorwo methĩ na rĩu level ya maĩ nĩ yongererekete mũno no tũhoire thirikari ĩhote gũtũmĩra mandaivasi arĩa mena ũtaaramu wa kũingĩra maĩ-inĩ. Handũ wa nĩ hariku mũno rĩu tũrahoya ũteithio andũ arĩa mangĩũka matũteithie matonere mwana ũyũ tũrute no tũkene. Riboti Inoro FM kuma thĩinĩ wa rũĩ rũrũ rwa Sagana gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Ndia kaunti ya Kĩrĩnyaga njĩtagwo Johnson Mũrĩithi. Rũhonge rwa kũramata barabara nene nĩ rũrĩtio rũkinyanĩrie mĩbango mĩrũmu ĩrĩa ĩgũteithĩrĩria harĩ gũthengia onjoria arĩa mendagĩria irio na mũno cia magetha ma mĩgũnda-inĩ mĩkĩra-inĩ ya barabara. Nĩ ndũmĩrĩri iheanĩtwo nĩ atongoria a kĩndini kũrĩa kaunti-inĩ ya Uasin Gishu makiuga ikinya rĩu nĩ rĩgũcangĩra kũnyihia mĩtino mĩingĩ ĩrĩa ĩkoragwo ĩkĩhanĩka mũno kũrĩa mwena wa Rodiani na nginyagia itũra-inĩ rĩa Kikope kũrĩa Naikuru. Ningĩ nĩ mahinyĩrĩirio na turera cia gũkua mĩrigo cietherwo kũndũ kwariĩ kũrĩa irĩgemagĩrio ithenya-inĩ rĩa mĩkĩra-inĩ ya barabara. Hii fasi kama Kikope, Salga, ningependa kusema hivi kwamba Kenya Roads Authority na NTSA wafanye mpango ya haya magari makubwa iwe kidogo nje ya barabara, sababu sisi kama madreva tukipita kwa haya nafasi tunaona misongo ya haya magari kubwa. Jambo ingine ningependa kusema hivi, tuseme fasi kama wanasema Total hapa tunaonanga wafanyi biashara na Londiani pia wako wanafanya biashara juu ya barabara. Tungependa kuomba Kenya Roads Authority na serikali ya makaunti ihakikishe kama fanyi biashara wako some meters away from the road.
Riboti ĩyo nĩ ya Salome Murugi, na tũthiĩ kũrĩa nakuo mwena wa Moro kũrĩa atumia a ndigwa makoretwo magĩcokania ndundu na gwĩcũrania njĩra cia kwĩyarahũra. Mwambĩrĩria wa gĩkundi kĩa atumia kĩrĩa kĩoĩkaine ta Joy Wajane hana Wanjiru haroiga ũnyitanĩri wao nĩ ũkoretwo ũrĩ mũthingi mwega wa kũmahotithia kwĩhanda rĩngĩ. Nĩ riboti tũharĩrĩirio nĩ Joel Kimani wa Njũgũna, no nĩ ũndũ wa mahinda tũkũmĩamũkĩra mohoro-inĩ maitũ marĩa mekũrũmĩrĩra. Tũthiĩ rĩu kũrĩa thũgũrĩ-inĩ na Njathani Kamau njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Ngorono ya wonjoria ũkĩreherwo nĩ Inoro FM. Amukira ngeithi ciakwa muthikiriria wa Inoro FM na mane moto kuharĩrĩirie kuma metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria niĩ njĩtagwo Jathan Kamau. Rũhonge rwa kuga nĩ igoti bũrũri-inĩ KRA nĩ rũtanyĩtwo kũrugũria mũtaratara mwerũ ũretwo stationless pin services. Mũbango ũyũ nĩ wa kũhũthĩria arĩhi a igoti ũhoti wa gũkinyanĩria motungata thĩinĩ wa wabici oro yothe ya KRA guothe bũrũri-inĩ. Mũikarĩri gĩtĩ wa bodi ya KRA Nderitu Mũrĩithia augĩte ikinya rĩrĩ nĩ rĩa kũnyihia mĩtaratara ya gũtera arĩhi a igoti mahinda. Na komishina mũnene wa KRA Humphrey Watanga augĩte nĩ marateithia gũkinyanĩria mũbango ũyũ wa rũhonge rwa KRA kũhũthia wĩyandĩkithania harĩ ũrĩhi wa igoti na gũkinyanĩria wendi wa memba ao. Mũbango ũyũ mwerũ kũrutithania wĩra na rũhonge rwa KRA rwa gũkinyanĩria na njĩra cia kĩrĩu hamwe na agenti ya KRA makĩria ma 10,000 guothe bũrũri-inĩ. Ngorono ya wonjoria. Kambuni ya ũkinyanĩria ya Airtel Kenya nĩrĩkĩtie kũhingũra rũhonge rwayo rwa mbere rwa gũtangĩkĩra memba ao mwena wa Charity Center gũkũ Nairobi. Rũhonge rũrũ rũrahe customer kambuni ĩno mweke wa gũthũrima na kwĩyonera mogarũrũku ma rũciũ ma ũkinyanĩria kũhetũkĩra nenda cia ũkinyanĩria. Ũyũ nĩ ũmwe mĩtaratara ya kambuni ĩno kwacĩrithia motungata mao guothe bũrũri-inĩ kũrĩa ũkinyanĩria rĩu nduka ciao mwena wa Mombasa na gũkũ Nairobi makinyanĩirie ikĩro icio. Ashish Mahaltora nĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa Airtel Kenya. And this is just another step for us in that direction. It's about giving the customers the very best, and our endeavor is that we are able to serve customers as close to possible. Today we are standing here at Sarit Center, which is the shop that we unveiled, and I'm sure our customers will see the new facelift of our shops across the country very, very soon. In fact, the next 60 to 90 days will be completely giving all our shops a complete facelift. Na kamũrũgamĩrĩri wa maũndũ megiĩ customer thĩinĩ wa kambuni ĩyo nĩwe Goldmire Opio augĩte honge ici njerũ nĩ ikũnyihĩria memba o thabarĩ ndaya magĩcietha. Our experiential retail hub showcases our advanced technology when it comes to 5G offering. It's a great immersive 5G experiential hub that will not only showcase what a SIM card can give you, but what technology has to offer in as far as the future is concerned. The customer is at the core of our strategy. It means that the customer's experience is core to what we do each and every day. Na macina mato kuharĩrĩirie kuma metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria niĩ njĩtagwo Jathan Kamau. Ngorono ya wonjoria wareherwo nĩ Inoro FM. Kansa ya nyondo nĩguo mũrimũ ũrĩa ũtongoretie gũkũ bũrũri-inĩ. Makĩria ma andũ 7,200 nĩ manyitagwo nĩ kansa ya nyondo na andũ 4,000 magakua o mwaka. Ũngĩigua kaũndũ gatarĩ ga kawaida nyondo-inĩ yaku, cera thibitarĩ o wothe ũthũrimwo. Ndũmĩrĩri ĩno wareherwo nĩ kambuni ya Royal Media Services. Nĩ tũgwĩciragia. View sasa rĩu marakũrehera ibindi cia gũkũ bũrũri-inĩ, ibindi cia mathekania, blockbusters na telenovelas na rũthiomi rwaku. Na rĩu no wĩhotanĩre kĩmanjĩka kĩa mbeca kũgerera Jipange na View sasa. Kwĩna kĩmanjĩka gĩa ciringi 50,000 gĩa kwĩhotanĩrwo o mũthenya, ciringi 500,000 cia kwĩhotanĩrwo o kiumia na kĩheo kĩrĩa kĩnene gĩa ciringi milioni 2. Subscribe kwa View sasa kũgerera paybill number 724177 na namba yaku ya thimũ nĩyo account number yaku, ucoke wĩkĩre ciringi 50 wĩrorere content na wamũkĩra point 60 na wahota gũtuĩka mũhotani. Subscribe maita maingĩ o ta ũrĩa kwahoteka, na ũrĩa ũrerorera thenema nyingĩ noguo wĩna mweke mũnene wa kwĩhotanĩra. Gĩothi gĩkĩ nĩ gĩtĩkĩrie na gĩgatelefoni BCLB license number 0000276.
Biacara nini nicio munyiginyigi wa bũrũri wa Kenya, na kwa ihinda rĩa mĩaka 5 INM Foundation ikoretwo igĩteithĩrĩria mũingĩ na njĩra ya kũmathomithia, kũmateithia kĩmbeca, ona kũmahe mĩeke ngũrani magateithĩka kĩmũtũrĩre. Cerera inmbankgroup.com/foundation. INM Foundation, learning, growing, thriving. Nĩ thaa 2 hĩtũkĩtie ndagĩka 11 mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inoro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Ceceni hakuhĩ nawe. Inoro nĩ ceceni yakwa ya maisha. Inoro no irashina mũhu. Inoro nĩ twacokereria mũthikĩrĩria nĩ ndagĩka ici na maũndũ marĩa tũkĩrĩ namo mũthenya wa ũmũthĩ mũndũ gwĩtwo Wawerũ wa Nyambura nĩ maũndũ maingĩ mũno makĩrĩ kuo kiumia gĩkĩ na kĩrĩa tũrĩrĩkia nakĩo kĩa mũthia nĩ horo wĩgiĩ nĩ ndiũka nĩ muona Moses nĩanĩrĩra nĩ akarũĩrĩra gĩturwa kĩa Nairobi County. Ĩni mutha ndũndũrete ĩni arenda gavana yes kamutonete acha ndĩragũthekia atĩrĩrĩ kengo ndweke ngũthomera ha nake nĩikagia diamuti mũno haya kayathi na haha. Nairobi County cannot continue to be the city of filth, garbage and incompetence. I have heard your cry. That is why I will offer myself to the great county of Nairobi in 2027. I will fix Nairobi. natikuga ati mutha ndangihota ngwiraga mutha ti average mundu ati wauge wa average mutha ni mugi mutha ni aine maundu ma economy kana akorwo arenda riri kana guthima ndwe kuria nake ndi mwaki kuria ri mutha ni metha arenda handu hothe metha-ini ri akorwo agitwo metha-ini ndiraiguite ni araugite ona no arute wira na mundu na mu DCP yes na akamwira betiga gwika gukumithia atimia no muthenya wa ira ri president ni ararutire ndumiriri irathagiriria ta twaya gucoka uramati-ini wa Nairobi na kiundu ta kiria Uhuru arehete kia NMS yes na iyo ni wanja ya kuga atiriri inyuĩ nĩ mwaremwo ũrĩa mũrĩ governor nĩ aremwo MCA nĩ aremwo senator ndarahotana na county ĩno andũ arĩa othe mathurĩtwo nĩ thirikari ya county matirahotana na county ĩno kĩrĩa twagĩrĩire gwĩka nĩ kũneana ũtongoria wa Nairobi kũrĩ rũhonge rũhonge rũrĩa rũgũtongoria maũndũ ma no ũngĩrora Wawerũ rĩ sure rĩ kuma rĩrĩa twaingĩrire devolution rĩ kuma Kidero tugioka Sonko tugioka Kananu riu twi mundu gwitwo Sakaja gutakire mundu ungiona legacy yake ya guku gutiri mundu ungiona legacy yake guku no ngori no ndeithirio ngi in fact legacy ria iho ni ya muthuri ura wari na kihara kuma kwa bila wetagwo atia badi no ungiona tondu ni atoborire mai na agiaka thibitari na agithondeka tondu kuria kwao ni makiri ruhonge rwa guthondeka indo machini ciothe cia wira iria ciathukite cia county igithondekwo igicoka wira akanjia gwaka tubarabara twamikira na noe waheirwo mbeca igioka guthondeka twikita tukambro guku tumatura-ini iyo noyo legacy ikuo Nairobi ona ni no njuge atiriri no ihane ta Washington DC itige gwitwo ga county kerugamitie ikorwo ni mundu iria amuragirwo ni thirikari nene amira mate ta capital city na nĩ ti hĩndĩ nderetio yambĩrĩria na mũico nĩho tũkarĩkĩrĩria ona gatiba ĩgĩthondekwo njiguaga nĩ kwarĩ na ndereti teyo ona BBI ĩgĩthondekwo nĩ kwarĩ na rĩciria rĩrĩ rĩa kweheria Nairobi ũteti-inĩ wa devolution Nairobi ĩgatuĩkaga nĩ ta ĩrĩrũgamagĩrwo nĩ mũndũ ta CEO kana minister wa Nairobi ĩkorwo nĩ mũndũ ũrarũgamĩrĩra Nairobi ta rũhonge kĩũmbe na ngwĩciria mũndũ ũrĩa arega kuruta wira uria kwagĩrĩire ri president ari ukiraga rucini akauga wethie wira no wakurema wira no wako teru korwo Sakaja amuritwo ni president ri agiafutirwo tene no president aranegenetwo nake ni Nairobi araugite Nairobi ti njega araugite ti njega president
president Yeah. ni augite uguo Yeah. Hey. Irari. ari waugire ni agurehe machine ya guthondeka chapaci Iroka by the way nyamu niroka ni ndihe tabone hena utingieru muno wa county ya Nairobi mwikire-ini witu wa maundu na by the way besha iria irogotagwo nyingi muno ni ma county gutire county bururi uyu ingirogota on source revenue besha ciayo gukira Nairobi acha tondu Nairobi ni yakite ta capital city uguo ina infrastructure yothe ya kungania besha ithindu twiragwo atiriri gavana o wothe kana amare metagwo aria maramataga county council metagwo atia makanjura matene mamea ri mamea mundu akoragwo na briefcase ya besha onake ndutarwo na besha nyingi Jeff ukorwo ati umuthe wareherwo ciringi milioni 10 rucio milioni 10 onawe wagitemba uri guikara atia guku nikio magiikaga tondu mationete besha icio korwo no tuone mundu ta CEO uramatite ta kiganda ta gia Safaricom akaramata kiganda ta giki kia Royal Media akaramata mundu ucio ni ekonda no mutetiri mwakire hiro muthuri wetagwo Polycarp Igathe na ni uteti atafundithitio korwo ni afundithitio uteti no ona kereke ngwire oguo onire atiga wira hari ari tondu guku niguo utetiri mutikimukirira rucini na headline na hwaini acoka ikarero hau ni ekuga ba ikare no na tukiuga tucenjie mutaratara wa wathani wa Nairobi ri to wathani tu tukiuga ati tweheria governor twarehe CEO ekuingirwo mathina-ini maria governor ari thiini wa so ni gucenjia Nairobi na wathani na structures cia Nairobi nigetha twahe CEO wira taru we kambuni teno ri ndio tungirehe muteti ni uye kumitongoria ringi wega ona gukira CEO ria twi nake ni tondu wa structures structure uramenya kwina structures ona Nairobi no nginya tumithondekere structures nigetha tugarehe CEO ndakagwe mutego-ini uria magavana maraga renda uigue miario ya president we mwenyewe tuko na giza sehemu nyingi kukiwa na giza kuna mambo ambayo mnajua yanaendelea kule kwenye giza. Shetani anapenda mahali penye giza, anazungusha mambo maovu. Lazima pia city yetu ya Nairobi isiwe na matope, barabara za matope, barabara ambazo ziko hivi. Nairobi cannot continue to be the city in the filth. We're in the final stages of signing an agreement with the private sector on how we are going to clean this city. It cannot continue the way it is. Ujune President William Ruto akirera kitobe tugeithio ni Njoroge tuke tuthina mbere na directio na muririkane muthe niguo makurutu a KDF mekwambiriria kuoyo gudagike mwemwe ni tugukorwo tukiaria Njoroge. Jeff. Good morning. Good morning, sir. Nairobi kwanyu marima ni mathirire kuria Eastlands. Nairobi ona to Eastlands. Nairobi ginya kuria maugaga ati ni mountain what? Yes. Gutire gukora Nairobi. Yes. Gwiciria Nairobi generally ni ariganĩire ndikoragwo kuo. Na ni kũrigwo nĩ atĩ hau president ararĩrĩria ũhoro wa Nairobi akauga ũrĩa kwĩna nduma ũrĩa kwĩna marima hĩndĩ ĩrĩa ma MCA amwe manyitanire makĩenda kũruta gavana makiugaga atĩ tũraruta wĩra rĩ turonire atĩ thingira na ũhoro ũcio ũrathira rĩu president rĩ angĩkorwo nĩarakĩenda gũteithia kaunti ya Nairobi Sakaja Sakaja ni ahete andu mwihoko munene muno tondu ni agiukaga akauga let us make Nairobi work. Yes. No onanga iregete kwaka ona gukoria ari hindi ya supu. Ne kare kwaka gukira uri ari hindi ya Kibero. Gwicirona nikia tongoria ri angu matiuma bũrũri magĩũka gũcera rĩ gwiciria nĩkĩo mageragio ona harĩa Uhuru Highway tuma mĩkawa macio me rũgongo rwa Nairobi tondũ mangĩhĩtia mahutie CBD gũcokana gũkũ ũguo Thika Road gũthiĩ Eastlands irathĩro rĩa Nairobi gwiciria no mecirie ũhoro wa Nairobi uhoro hari wetagwo kuria gicukiro kia reri gitagwo Railway City
na gukaka Faraja kana Ngeretha nĩ maratũteithia gũthondeka tukorwo city ĩtũ railway city no imenyaga ũhoro ũcio wathirĩra ha gwĩtuĩka kwĩna generation ya rũĩ rwa Nairobi nĩ ngũigua Benjamin amĩhutia igoka nyamaria ene mĩgũnda ya Dagoretti-rĩ yes ati nĩ megũtunywo ũgũrĩte mũgũnda Jeff ũgatuĩka atĩ nĩ ũgũtunywo mita 60 cia mũgũnda atĩ tondũ ciĩ rũĩ-rĩ niĩ ndiũĩ ũndũ ũngĩ ũrekĩka Nairobi ndika nĩ barabara ĩno ĩtagwo rĩrĩ ũgĩũka kũingĩra Nairobi handũ ĩtagwo barabara ĩyo rĩtwa rĩa Kariako about ino side uigire riu town ile uigire race course town ile hau akire uhande no gethe ni ura kwina farafara njuru utire farafara ku ni mugunda ile tu mimi oda either ukena irio na bebe uhande yes uikare hau weterere imere na no gethe tondu nawe ngari yaku igukorwo twikite yes riu no wikire hau kĩrĩa harĩ gũthiĩ kĩndũ kĩraruta wĩra Nairobi wathima thibitarĩ waigua thibitarĩ ciothe cia thirikari Nairobi gũthiĩ especially ici ciĩ ma-estate-inĩ level 1 level 2 ũthiaga ũgakora kĩndũ kĩrĩa ũngĩheo no ndawa ĩho tũtegũgĩtinda tũkĩmĩgweta yes gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ mũndũ ekagĩrwo icio ingĩ wandĩkairwo no ke ũthiĩ chemist hau nja ya thibitarĩ gũtirĩ kĩndũ kĩraruta wĩra Nairobi kwaria ũhoro ũrĩa ũrĩ wa mahatarĩ ũteti tondũ nĩtwĩragwo nĩ ũteti yes Governor Sakaja nĩĩrĩire andũ ciĩranĩro cia kũndũ igũrũ mũno na andũ nake mũno ici ũrĩa Nairobi yana ngwĩciria ona nĩ hĩtanu gũkĩra ĩkĩoywo nĩ thirikari cia kaunti no niĩ ndingĩenda ĩcoke moko-inĩ ma atĩ ĩramatwo nĩ thirikari nene kana kũgĩe na mũndũ ũngĩ ũkũmĩramata niĩ ingiuga nĩ igũrũ rĩa mũingĩ ndũĩ kĩrĩa gatiba ĩno yekire-rĩ nĩ kũigĩrĩra mũingĩ mũrigo wa gwĩthurĩra atongoria na ndũngiuga atĩ ũime aikaria Nairobi kamweke ga gwĩthurĩra atongoria tondũ ũragĩtĩkĩria kaunti icio ingĩ nĩkĩ so aikaria Nairobi nĩo ene thĩna ũyũ mathurire gavana ũrĩa ũrĩ kuo ũmũthĩ na nĩo mathurĩte ũrĩa warĩ kuo mbere na ũrĩa wamĩambĩrĩirie so nĩ ugaga nĩ njiguaga ũkiuga kaingĩ he mũthuri wetagwo Njũnyaga akorwo ndirahĩtia nĩwe ũcio augire atĩrĩrĩ arĩa magathura mũtongoria Kĩrimũ na ndiĩtĩte mũndũ Kĩrimũ nĩ gũkuoti ndĩrakuoti mĩario ya mũthuri ũcio arĩa magathura mũtongoria ũtarĩ na ũigĩrĩrĩki ũtaramacaĩra ũtarameciria magatigwo thutha nĩ nginya kaunti iria ciatũrĩte cirekereirwo nĩ gũkorwo ciĩ thutha rĩu aikaria Nairobi nĩ ũigĩrĩrĩki wao matigio kwĩragwo ũyũ agoka akauga mbwekte ũyũ agoka nake akauga kĩũndũ kĩngĩ ũrĩa ũngĩ akauga Nairobi na nĩ ũrora Njoroge ndiramenya nĩkĩ thimũ yaku nĩ ĩrora nĩ kwenda ũrũgame handũ ũkũrũgamĩte kabere nĩ kũiguĩkaga wega yes ndikanĩrwo nginya green spaces nĩ ciathirire Nairobi tondũ atongoria arĩa twĩnao-rĩ no gũciĩgwatĩra thikũ ici tarakora nginya ibanda ciakĩtwo ciriganĩtie na rũthingo rwa cukuru ibanda kwendia ciana kũrebia so rĩu ngwĩciria Nairobi ĩna gĩthĩna wĩgiĩ gũbatara gĩikarĩrwo thĩ kĩrũgwo na njĩra yakĩo kĩũmbe no ndingiuga aikaria Nairobi matunywo mweke wa gwĩthurĩra mũtongoria wao. Very good, thank you very much. Asante. Rĩu rĩ ndagĩka nini mũno tũgũkorwo twĩna recruitment cia jeshi na aciari kaingĩ na kaingĩ nĩ mekoraga handũ haceke mũno. Ndiũka nĩ mũronire Boni Halwale senator wa Kakamega akĩaria akauga atĩ he mũndũ ũramwĩrire nĩ endia ndume yake ndume ya ciringi 300 amendagia 150 nĩgetha ahote gũkorwo agĩetha mweke wa kũingĩra thĩinĩ wa KDF. Rĩu ici nĩ hĩndĩ andũ megũkonwo mũno nĩ kana mũiguĩte imenyithia gũkũ cia KDF makiuga gũtirĩ kĩndũ metagia andũ maingĩre ku andũ matige gũkonwo ũcio Kenya witũ
ngwiraga ndikaniro tugiciaritwo hindi no andu maungumania biu ndugukiguo na ni kwiragwo ati njomo mutigaire muthe neigaga kanyoni gakwai we hithe na wonwo nduri wako no ichigo icio ti ciugo njega no ni twiragwo niguo kwari dio ni kitondu KDF ri do ni is a whole community na eno andu ona mari no tingiaru wa monere wa maundu uguo as an organization ri ni maranirira makoiga gutirutagwo ona ki no hagoka mundu ungi o wawe akoiga riu andu riu matiraruta ona ki na ndukanengere kindu kiria wina kionengera wawe Nwanyita? Yes. No nao a Kenya ri gwiraga ungumania ri utagikona miena iri ri ndungikinyanira muruti angiaga uyu mwetia ndangiona. Yes. Na mwetia angikorwo eho ni aretia na muruti ndari hori gutiri undu ungumanio guthi na mbere uguo a Kenya na ni turamira ha ithi gutire berio muthi yes ndukarute onaki na tukamaririkania ati muhia coka gukahana na maritwa mandu makurutu 10 na kindu 30 na kindu marua mao ni mekatia ni maregwo mathuthurio haria gate-ini moneka ti makinyaniru uguo ni ukureherwo marua mena irore ciothe na irauni cia kwa mbiraro no marua macio tiguo maheanagwo kuri ona mutaratara uria urumagirirwo na niturirona wandu ambiraro magoka ta magatutariria wega nigetha muingi ugatagukwo magatigo gwikira bai tondu wira wanga mamenyete gwikira indo ciothe gatheti-ini matiukaga ta gukwo ikarethi ataririe ni ndanona tene ndonaga mundu gwitwo Owino ni weturirikanaga muno na ni wirigite gwita muciri wa borithi agatariria nigetha andu aitu mamenye no uria ndumirire ingenda ni mamenye umuthi andu aitu ni atiriri tiga kuruta ciringi 400 uhakane tondu nocio watuma wamuhakanira ni amenya no wamuhakanirira wamwikira thamiri ya ungumania athie kuria tondu tuothe aronaga twagirwo gwikwo na ki na ungumania nikio ungumania uremaga kuruika tondu mundu ekira ndika Jeff no uhoro wa thamiri thamiri ya mundu ni mucukaga no ngikirwo thamiri taragucuka. For instance, hari rikura ndurire andu atiriri agikunda maratiriri thamiri ya unduire witu ri ni nene muno ati akorwo ni kuona jaga ya mware wanyu kwa ni uru thamiri ni gugucuka ono ungi no gutindo githinika we wika ndiramera atiriri umenye thamiri ni njuru ri ruthiomi rwa githungu rutiri thamiri ni itu acha nikio tugaga atiriri no ni tuguthoma horo wa sex education tauga na gikuyu riu uguo ai tondu thamiri ni reka atia ni rarega ciugo ciega cia mwiri ciothe gucieta na ciugo cia githunguri tucietaga wega muno njigua ndagitari akiuga haho guo horo wa penis vaginal discharge akauga guo ungimura uga na gikuyu ri ndagiuga tondu thamiri ni reka atia ni ramucuka uguo niguo kwagirire uguo mundu urathie kuhakanirira mwana nigetha atonye aramwikira thamiri ya ungumania. Okay Waweru itegutinda ngiongerera uhoro wa ungumania ri ni githomo kiria ndathomire kuma kwi George Natembea hinde heanaga analogy yake ya uria guthiaga na mbere hinde kwina woyani wa maafitha a mbiraro na maafitha a borithi akiuga atiriri riri ni ihinda riria atongoria a gitaru magirire kunyitana nigetha muhote kuhoya thirikari na nyingi cia aria mugutonyia thiini wa borithi na ruhonge rwa mbiraro ndugire atiriri andu aria mathiaga haria kuruta sati na gutengera na kurorwo kana mena magego na kana ni marona wega ni andu matakirite 1,000 thiini wa bururi mugima acio nio moyagwo uguo ni kuga atiriri angikorwo woyani uirigirirwo kuoya andu 10,000 andu 9,000 moyagwo by way of mobilization ugu ni kahinda gaitu ga kumobilize ona arimu githe ndronire uria marekire arimu marandikirwo by way of mobilization kuri andu maranyitanire wega nikuo maraheirwo namba iria ire iguru ugu na ruhonge ruru rwa mbiraro aikorwo ni turenda andu itu maingire
no nginya tukorwo no nyitanĩri wa gĩkĩro kĩa igũrũ. Yes. Wa kerĩ no nginya tũhũranĩre tũingĩrie andũ mena gĩthomo kĩrĩa kĩagĩrĩire. Yes. Ti gũtonyia andũ a kungumĩrio. Ũguo Benjamin oiga tũronire mũthigari ũngĩakĩra Murkomen atĩrĩrĩ atĩ ica-inĩ ikuhĩ wandĩkani rũhonge-inĩ rwa ũgitĩri-rĩ gũkoretwo gũgĩtwarwo ciana kana andũ mahakanĩrĩirwo nĩ atongoria. Ũguo mũndũ ũcio aingĩra harĩa-rĩ wa mbere ndaraheo training ĩrĩa mũthigari wa kawaida aheagwo. Aca. Wona arĩkia-rĩ ndaratũmwo wĩra kũrĩa mũthigari wa kawaida atũmagwo. Araheo wĩra wa gũkũ Nairobi, wĩra wa wabici, na nĩkĩo maroiga atĩrĩrĩ vigilance-rĩ kũihũrĩte ũũ. Nĩkĩo tũrona maabitha a rũhonge rwa ũgitĩri nĩ maingĩrire TikTok nginya ũkarigwo ũyũ anyitaga mũcinga thaa cigana. Ũguo no nginya ona ithuĩ-rĩ tũkĩrũnga rũhonge rwitũ rwa ũgitĩri tũrũrũnge ũrĩa kwagĩrĩire. Niĩ nĩ nyonaga maabitha a rũhonge rwa ũgitĩri Amerika makĩingĩra TikTok no maingĩraga TikTok gũtuonia ũgĩ wao, gũtuonia gĩthomo kĩao kuu handũ maingĩre rũhonge-inĩ rwa ũgitĩri. Yes. Gũkũ nĩ andũ tap tap. Gũkũ like na unipe lion. Yes. Njoroge ndagĩka igĩrĩ tũrĩkie nderetie. Jeff. Ii. Reke ngwĩre ungumania ũkoragwo ũkomete mĩhang'o-inĩ ĩyo. Yes. Na ndũterebagwo nĩ rũhonge rwa mbirarũ twambe tũgerie hau. Ii. Ũterebagwo nĩ andũ kĩũmbe. Na andũ acio kĩũmbe-rĩ nĩ maabithaa arĩa amwe ao me thĩinĩ wa rũhonge rwa mbirarũ. Yes. Aritaire angĩ mena gũkũ nja ũguo angĩ nginya nĩ magĩbutirwo wĩra nĩ ũndũ wa itũmi kĩmwe merĩ. Rĩu ti ũndũ ũkoretwo wĩ mũgeni nĩ tũkoretwo naguo ona mageria kuga atĩ gũtigũkorwo na ungumania. Nĩ mekaga wega nĩ gũtheria tondũ rũhonge rwa mbirarũ ruo ti ruo rwĩtagia mbeca cia ungumania. Yes. Ciĩtagio nĩ amwe a maabithaa ao. Na no nginya tũtherie hau nĩgetha rĩrĩ matikauge atĩ gũtirĩ na ungumania atĩ tũmĩkuwe ũguo na ciugo icio. No nginya mamenye atĩrĩrĩ thengia ya kuga ũguo megũkũ DOD-rĩ no nginya maikũrũke rĩu kũrĩa ground mĩhang'o ĩyo ĩgĩthiĩ na mbere makorwo meritho gũtigĩrĩra atĩ ũrĩa marauga nĩguo kũrakinyanĩrio. Ndauga ũguo nĩ rĩrĩ Jeff. Mĩaka mĩingĩ mĩhetũku mĩaka ya karũndo ya 10 na kĩndũ. Yes. Ndathire kũgeria wĩra ũcio. Wa mbirarũ. Nĩ ndĩũthiĩte we. Kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Rũmuruti. Na tũgĩteng'erithio njĩra ĩyo ya gũthiĩ na nyuki. Tũkĩhũrithio kagoto karĩ hau na ndũngĩtĩkĩrio teng'ere na iratũ ũrendwo teng'ere na magũrũ matherie atĩ rĩu nĩgetha wanjie hardship. Nĩ kũmia rũa. Reke ngwĩre anake nĩ mathecangwo nĩ kagoto barabara ĩyo na irĩtu. No tũgĩcoka na ũgoka ũgakĩrorwo maitho ũgakĩrorwo magego mwanake ũmwe werirwo atĩ igego rĩake atĩ tondũ nĩ rĩroneka rĩna kaburauni hanini-rĩ. Akĩrwo atĩ nĩwe ũranina njogu cia Laikipia. Ngai. Nĩ njĩra ya kũ-dismisswo warorwo kũgũrũ ũgakĩrĩkana mũkinyĩre waku wahota gũthũkia buti cia thirikari. Rĩu tũgĩgĩtwarwo ũguo rĩu ũgagĩkora aingĩ nĩ makĩremwo nĩ ihenya kuoya ũndũ ta mũgwanja ũguo acio mũgwanja ningĩ atatũ nĩ marutwo magego-inĩ. Yes. Angĩ nĩ marutwo kũrũngaria moko mũkarorwo kũrũngaria moko ũkerwo anga guoko gwaku kũhana atĩa. No rĩu-rĩ no ũkũigua atĩrĩrĩ ũkĩrũngaria guoko ũguo-rĩ ũkaigua werwo kũnja guoko torenda kũgũtha mũndũ ngundi. Haya kũnjũra wakũnjũra guoko ũkerwo mũkono mũtupu haulambwi. Rĩu gĩaku maũndũ maku nĩ mathũkĩra hau. Rĩu nĩ kũrĩ maũndũ macio mathiaga na mbere kũu ũguo. Na no nginya ũtongoria wa rũhonge rwa mbirarũ ũmenye atĩ maũndũ macio mekuo no twĩre aciari atĩrĩrĩ toguo Benjamin atarĩria aciari na andũ a family handũ haku nengera na 400 ĩndĩ itũkwanengeranagwo 200 Jeff. No handũ haku ũmũthĩ cithiĩte nginya 405 nĩguo handũ haku nengera na 400 na ndũrĩ na uma atĩ mũndũ ũcio nĩ akoywo. No nako wĩna uma ũmenye uma ũngĩ nĩ atĩ nĩ akanyitwo. Oya mbeca icio 400 macio mana igĩra mwanake ũcio waku biacara. Nĩguo
ona gwika wega muno na mbeca icio Yes. na ndike andu angi ature mĩeke ya mawĩra Yes. handu ha kuhakana mbeca ugacoka gukayaga thutha-inĩ agatwerirwo ni twanjĩrĩrie na ithuĩ kĩũmbe ithuĩ rĩu tũgĩthiĩ kwĩ maabitha mbirarũ rĩ twanjĩrĩrie ithuĩ ene andũ a family arĩa tũrenda Jeff witũ oywo kwa mbirarũ ni twanjĩrĩrie na gũtuĩka andũ mena ũigĩrĩrĩki reke Jeff oywo nĩ ũndũ wa ũhoti wake kana age kuoywo nĩ ũndũ wa itũmi cia ma. Thai ithatũ itigarĩtie ndagĩka 24 ũmũthĩ tũrarora maũndũ marĩa marĩ kuo ũguo aciari na andũ arĩa mendaga gũgĩtungatĩra bũrũri. Recruitment ya KDF ĩrambĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ. Ya thigari nĩ tayambire gũkorwo ĩkĩrũgama tondũ nĩ kwarĩ na ngucanio gatagatĩ ka National Police Service na National Police Service Commission gũtuĩka commission ĩyo yagĩrĩire gũkorwo ĩkĩruta wĩra ũcio, na ngĩaria na mũndũ wĩtagwo Muciri na akĩnjĩra nĩ mamba kweheria marũa marĩa merĩgĩte gũkorwo makĩandĩkĩte. Ũguo nĩ tũgweterera tũkĩmenya nĩ atĩa, reke tũcokererie nĩgetha twarie horo wĩgiĩ maũndũ merĩ marĩa rĩu makuĩte Mbũritatha. Wa mbere nĩ horo wĩgiĩ ngwatanĩro kana kũnyitana kwa President William Ruto na Gideon Moi na Raila Odinga na Uhuru Kenyatta, na ndĩraiguire kaũndũ very interesting wa Ngari. President araugire atĩrĩrĩ, nĩgetha bũrũri ũyũ witũ ũkorwo ũkĩbicana na mabũrũri ta Singapore, no nginya anyitithanie andũ othe, arehe Raila Odinga, arehe Uhuru Kenyatta, arehe Gideon Moi na arehe andũ angĩ othe ndĩraiguire magwetagwetwo hona, na kũrĩ mũndũ ũkũgĩrwo na ndĩreciria nĩ Kalonzo wa Musyoka no nĩ aregete. Tũgĩcokereria rĩ, reke tũhutie ũhoro ũcio, na ningĩ twĩyũrie atĩrĩrĩ, ũhoro wa mũng'ethanĩro nĩ ũraiguire Matiang'i akiuga ũrĩa mũgũcagũra rĩ niĩ nĩwe nganyita mbaru, no ningĩ nĩmacokire marauga atĩrĩrĩ Akioni na Munya Rigathi rĩ nĩ akoretwo akĩmaira muno njukana mũraiguire mĩario ĩyo nĩ akoretwo akĩmaira tondũ nĩrĩgĩte kuga atĩrĩrĩ angĩkorwo nĩ wenda gũkarũĩrĩra gĩturwa gĩa ũtongoria rĩ amba tuonie ground yaku ihana atĩa wĩna andũ kana ũkwaria ũraria, na mĩario ĩyo rĩ yerekagĩrĩrio ũũ Fred Matiang'i Okengo Matiang'i. Gatucokereria nĩ thaa 2:38 mathaa gũkũ Inooro FM tukĩririkanio nĩ mathaa ũramenyithio nĩ Inooro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inooro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Ceceni hakuhĩ nawe. Mbegũ cia mbembe cia Haraka WH101 kuma kambuni ya Western Seed Company ikoraga gatagatĩ-inĩ ga thikũ 90 nginya 120. Nĩ njega cia mĩtungo na kũhĩhia, nĩ irĩ ũritũ mwega ũrĩhotithagia mũrĩmi gũtara faida rĩrĩa arendia na kiro. Inooro nĩ stesheni yakwa ya maisha. Ĩrĩ igũrũ no iracina mũhu. Inooro. Rĩu nĩ thaa 2:39 reke nyambe ngũtware kũrĩa kwa I&M. I&M nĩ makoretwo magĩkwarĩrĩria na njĩra njega, maugaga reke tũrore ũrĩa biacara yaku ĩrathiĩ na mbere. Wĩ MSMEs, wĩ mũhũri wa biacara mũnini, ĩnĩ andũ acio nĩo makoragwo manyitĩrĩra economy ya bũrũri ũyũ, na gwa kahinda ka mĩaka 5 I&M Foundation manyitanĩre na I&M Bank nĩ makoretwo makĩhe ahũria ya biacara nini mathagu ma kũmbũka, kuma kũmathomithia maũndũ megiĩ mbeca, gũkorwo makĩmonia ũrĩa mekwendia indo ciao, nĩ makoretwo makĩnyitĩrĩra ahũria biacara na kũmathondekera wĩra na kũnyitĩrĩra family ciao. Neno nĩyo tugaga atĩ nĩ impact ĩrĩa njega mũno, kana ũyũ nĩ ũndũ ũgũkorwo ũgĩteithia andũ othe ona community, na harĩ gũteithia maũndũ maya nĩ mĩaka 5. Nĩkĩo tũrakũngũĩra mĩaka ĩno 5 na twĩna kĩĩranĩro atĩ no tũgũthiĩ na mbere na gũteithĩrĩria ahũria biacara kuona mbeca, kuona thoko indo iria mathondekaga, na to ũguo tu gũkũra kuma gĩkĩro kĩmwe nginya gĩkĩro kĩrĩa kĩngĩ, na nĩgetha Akenya aingĩ mahote gũkorwo magĩtiria moritũ marĩa mekuo ma mũtũrĩre. Angĩkorwo nĩ wĩtĩkĩtie harĩ gũkorwo tũgĩthondeka biacara cia community na harĩ gũkorwo tũgĩkũria biacara cia mũingĩ, nĩ wega ũnyitanĩre na ithuĩ harĩ gũkũngũĩra. Cerera imbankgroup.com/foundation na ũkorwo wĩ ũmwe wa arĩa tũranyitanĩra nao thĩinĩ wa rũgendo rũrũ. I&M Foundation, learning, growing, thriving. Rĩu nĩ thaa 2:40 ina ndagĩka ici 5 cigũka nĩgetha tũthomerwo marĩa tũharĩrĩirio wega nĩ Mũhĩa wa Maina. Nĩ tũgũkorwo tũkĩmenya ũrĩa maũndũ maikaire, kana tũgũkorwo tũkĩmenya maũndũ marĩa Mũhĩa tũharĩrĩirie mũthenya wa ũmũthĩ. Ona nĩ ngwamba gũgũthomera tutanacokereria na Benjamin wa Ngarimena wa Werũ wa Nyambura na Harũni Njoroge rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Marĩa tũharĩrĩirio ikĩhanda wega thaa 3 cia rũcinĩ.
nĩ mũhĩa wa Maina na timu itũ ya mohoro. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ Coop Bank Assurance. Mũgatheru tũgũtetia Johnson Sakaja nĩ ũndũ wa thĩna wa gĩko kĩrĩa kĩgũmĩire mũciĩ mũnene wa Nairobi. Atongoria mwena wa Kiambu gũikanĩria mĩario igũrũ rĩa ikuũ cia ciana na atumia thibitarĩ-inĩ cia mũingĩ. Na ũtari wa kura nĩ ũrathiĩ na mbere kũrĩa Cameroon, President Biya agĩtanya kuongerera wathani wake ikereka rĩngĩ. Maciaro mangĩ magĩrona cihanda wega thaa 3 rũcinĩ. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro wareherwo nĩ Coop Bank Assurance. Nĩ ũracaria insurance ĩngĩkũgitĩra na ĩgitĩre indo ciaku. Coop Bank Assurance nĩ insurance njega ya kuma gwa Cooperative Bank ĩrĩa ĩratũma ũkagĩa na thayũ wa meciria amu nĩ ĩrarũmbũiya maũndũ maku mothe, ĩkagitĩra indo ciaku na nĩ ya thogora mũbacĩrĩre. Wĩgwatĩre insurance ya Coop Bank Assurance ũmũthĩ. Cooperative Bank, we are you. Bas, ndĩraiguire gũgĩtuĩka rĩu andũ nĩ manyitana na William atwĩrire andũ hao watu wanajipanga hawataki mimi nikuja hapo karibu na wao. Mimi nitasimama na wale watu tunaita hustlers. Rĩu kunyitana kũu nĩ kuga atĩa? Nĩ kuga muteti hangagĩra andũ ake kana hangagĩra we mwenyewe? Kana hangagĩra we mwenyewe? Jeff. Uteti na nĩ uteti kuma tene wa tene rĩrĩa uteti wambĩrĩirie rĩ. Yes. Gũtirĩ mũndũ wĩkaga uteti ateithie andũ. Acoka gũteithia andũ agĩa na ũhoti ũcio na akorwo nĩ egwĩkĩrĩire gwĩka maũndũ marĩa mega. Ũcio nĩguo ateitha. No agĩka uteti akĩhoya gũthurwo. Akoragwo agĩcaria kĩrĩa gĩothe kĩngĩtũma we oneke no we mwega na nĩkĩo ona mahakanaga ndoro. Nĩ ũkũigua Trump etaga nginya Joe ono rĩu ona Joe nĩ mũrwaru amwĩtaga Sleepy Joe. Hillary Clinton amwĩtaga crooked Hillary. Ũteti wa kũhakana ndoro guothe nĩguo koragwo. Na tondũ ũguo nĩguo ecosystem ya uteti hana ri ndionaga ari uru hindi ya campaign ni tondu guo niguo hana nyonaga ari uru riria tari tureka campaign miaka iri tugeka campaign mahinda iraya tukaga gwika maundu maria twiritwo tukorwo tugika na maundu maria twirire muingi. William ri tugaga atiriri William ni murutwo wa giuteti wa mutigaire ithe wa Gideon. Ithe wa Gideon rĩ arĩa manaikara na kethi ta Kamau neti nĩ aragĩte ndagĩtarĩ Kamau neti nĩ anaikara thĩ na Moi wanaikara na kethi ndũngĩamũmenire nĩ kũmwenda makĩria. Ũguo nĩguo nake William ahana. Ona thaa icio nawe angĩkũhũrĩra thimũ William President William Ruto akwĩra atĩrĩrĩ Jeff nasikia uko sawa uko na nafasi unaweza kukimbia hapa ugukimbia tu tondu ucio ri niguo ahana ni ahotete guthoma uteti riria kaga uteti hindi ahuraga horo wa dynasty na hasara ri ona tungiuka hatonye kumukira ati ni ekire mahitia ndekire mahitia ni gucaria caragia kura amathaga kura na mathaga na karuthanju karia enako na mathaga na uhoti uria ari naguo no anyita umuthi uyu ri ona ariria athi aikara thi na taru nderegete guikara thi na Gideon rira ikarire na Gideon tutiwe ni atira no twajire gwiciriria ni atira amwirire na ni kurecirio hihi akimuria atiri no ngetige gukirugamae no na ni urandora atia tondu ithuothe ni twatukirire kuragia niki ingiona urandora atena ritho riatha na njiguaga ni akiritu ira anaruta na tukambuni ndogikorwo ndana mwiro uguo na gikorwo ndana mwiro uguo ri no tumwite tumwire atiriri we nawe ndwikwiyaririria no anyita no William ni mugi na giuteti tondu ni kuringana na nie na ndire muthomi muno wa body language ri ni ndironire Gideon ri oneka ni a shrink ko hanini kaundu aronaniria atiriri ndwitene aronagia William atiriri we atire kendo ke atire undu ithe ndukuigwa na history ni agiriria akona ithe ni amugiritie akona ithe riria ithe ari murwaru no hindi no marariria gwiciria aramurira muratiriri riu kwa ihinda riri tondu koroni ma Gideon ni ararugamire giti kiu gya Senate ni angiroire
tondu wa kihukani ungi gikuo giki gia kuonia William ni atuhenetie na ndarutite wira toria atwiriire uguo Gideon ni angirathire ahote na angirahotire ni hangiraumire muno kabisha gatari kega kegemaine na muruture wake wa wira na uteti wake wa 2027 wetha guthurwo rita ria keri ni ungirageire na igesha ni angiarituhirwo muno no riu no ngwire ati kwa ihinda riri President William Ruto ni ahuthiirwo muno ni uteti tondu ndurakiigwo na Kindiki ni arakiugire ni turacaria Kalonzo ti kwa hitha acha ni horo wamba ni horo wa ma no horo cio wa mari kindu kiria marenda gwikari ni gwikira Kalonzo igesha nigetha aruna ake mone atiriri we na riria tutarakwaga haha no ukoni urathi kundu kuriku uguo kurorwo na ritho ringi na arorwo na ritho ringi ni ekwaga age guteithia mwena uria wake na age guteithia mwena uyu giuteti uguo William ndari handu ahititie ni gwithondekera arethondekera amukwiragwo gutiri imukanye ikanyagire riegi uteti ni uhoro wa mwiyendo no ne juga ngoiga atiriri thutha wa githurano ri andu othe ta bururi magirirwo gucokanirira hamwe marute wira wa muingi tariu ni njiguaga muno unjitikire ndirikane ati thutha wa tu ri ni ndatwikire disappointed hanini tondu ndeciritie tondu andu ari othe mendaga gutongoria bururi ni manyitana ri bururi ni ungiatwikire mwega wina maundu mega no kure na reti yari nene gukirere yariho no undu wa maundu magi uteti ri gwikorwo kwari na KMOU gataiguanirwo ri gugithingitha no anyita gwathingitha ri ngiona igithika ikuhanaga atia kai uteti uhanaga atia nie njuye uteti ne hindi ya kambeni nguhurie na gwakwa thurwo ndarikia guthurwo ri na hingo ciothe no igua mundu arikia guthurwo ri ithu andikia moru tuga atiriri riu undu urio wa mbere wa ukugumira wa Rwa Nyambura to ni athurwo ni gucokaniriria bururi nigetha bururi urore handu hamwe uhoro-ini wigie gukura. Prime Minister wa Singapore kutotinda tukiinirwo ni atongoria aitu tagwo Lee Kuan Yew kuma 1959 nginya 1990 ndanyitithanirie ateti niguo Singapore ikure augire atiriri kiria tugwika niguo Singapore ikure ri ni kwandika andu aria magiriire mawira-ini maria magiriire niyo na githungu itagwo meritocracy ati wira uyu no hotane naguo noguo niguo iyo niyo bottom ona bururi wa Kenya ungienda gukura that is the only way uguo President William tutherie hau we hau hakuga ati aranyitithania andu niguo bururi ukure ri bururi ndukuraga ni andu kunyitana bururi ukuraga ni mundu kuheo wira uria ohegereire no kiria president ekite ri ni ataukirwo ati moving forward gutire hindi ingi Kenya igathwo ni kiama kimwe Kenya iriathagwo ni ngwataniro uguo ni ngwataniro aromba ya mwaka wa 2027 tondu mahinda uria mari kahinda-ini gaka kiama kia DCP kiama kia UDA kiama kia ODM ciama icio ciothe citire na icoka cia gutorania githurano-ini kia mwaka wa 2027 Gideon ri ndangirethirwo korwo gutirari na githurano riu ni kweheria reheria gicambo giki tondu gicambo giki gia Baringo ri nikingironirie president ati kingironirie kiharo giotete ati president ni aregetwo home and away riria bica yo yoimira ri ugithondeka ngwataniro cio tetire ni andu ari yari ni makoragwo na kabagaini kanena nene gukira yaku tondu mari kwiraga atiriri tuoka guguteithia niki wonago muthi Raila ni akoragwo na bagaini nene thirikari ni ya President William Ruto tondu amwiraga atiriri ni nie ndokire gukugitira na niki uiguaga andoke kaingi ni macokagira kauge kariri tiga ni Raila Odinga bururi ni ungiaharaganire riu kahinda-ini gaka ri mwena wa mung'ethaniro kiria kiratuma ni uririkanaga riria Raila Odinga ethaga running mate mbere ya acagurite Martha wa Karua ri
nĩ gweciragĩrio no manyitane rĩngĩ na Kalonzo Musyoka. Wonire mambĩrĩria kwĩra Kalonzo Musyoka atĩa ona no tũrute wĩra nake. Kwanza Murkomen Twitter-inĩ rĩ nĩ na kaũndũ kau mũno nĩugaga na Kalonzo ti mũndũ mũru na Kalonzo nĩ mũndũ mwega. Meciria marĩa mambĩrĩirie kuma na nja nĩ rĩrĩ nĩ aya anga Kalonzo nĩ maragia na Ruto we na hau niho Kalonzo aikĩirio nja. No kiuria kĩrĩa ngwĩciria atathauria maũndũ mote ti mena kĩo nĩ rĩrĩ ngwatanĩro ici rĩ nĩ cigũteithia. Niĩ ndĩranyitanĩra na arĩa maroiga atĩrĩrĩ nĩ ta President William Ruto arabacirie hanini nĩ gũthondeka ngwatanĩro ĩrĩa meciria-inĩ ma Akenya rĩu ĩronekana tarĩ the real dynasty. Ĩno rĩu nĩ Akenya maramĩrora makoiga ma dynasty nĩ macokanĩrĩra na warora wamarora wega rĩ nĩ ũrona ta President Uhuru Kenyatta atangĩaga gũkorwo haraya nao mũno na andũ acio manyitana ũguo ĩgakorwo rĩu them against the united opposition ĩgakorwo them against Kenyans. No ngĩrĩkia njuge atĩrĩrĩ President William Ruto rĩ arahoteire ha. President William Ruto ngwĩciria na meciria makwa arahotire harĩ kuonia thaa ici nĩwe ũkoretwo arĩ kingpin wa Rift Valley na rũrĩrĩ rwa Kalenjin. No he kĩndũ akoretwo atarĩ nakĩo nĩkĩo wonaga ndarĩ aiyũkio nĩ andũ ta Henry Kosgei, Dr. Sally Kosgei, Kipruto Arap Kirwa aramatongoragia atarĩ na kĩndũ gĩtagwo legitimacy wĩtĩkĩrĩku. Na kahinda-inĩ gaka rĩ nĩkĩo ũrona Rigathi ena struggle ĩrĩa Ruto akoretwo nayo kwa ihinda iraya. Rigathi ndarĩ na legitimacy tondũ wa rĩrĩ tũtirĩ tuona ũneani wa wathani kuma kũrĩ Uhuru Kenyatta tu Rigathi. Rĩu ona kwa Ruto rĩ gũtiarĩ na ũheani wa ũtongoria kuma kwĩ Moi kwĩ Ruto. Rĩu kĩrĩa araheirwo nĩ legitimacy ũtongoria-inĩ wa rũrĩrĩ rwa Kalenjin. Njoroge twĩna ndagĩka 7 thiĩ na mbere. Kunyitana kwa President Ruto na ire gutire ũndũ wĩkĩte mũgeni ũtarĩ wekwo na maandĩko nĩ makiugaga gũtirĩ ũndũ mũgeni rungu rwa riũa nĩguo ũngĩrora rĩ president hatĩka-inĩ ya ĩrĩ ya kũnganĩrwo gũkũ bũrũri-inĩ rĩ na gwetaga kiugo kĩu kaingĩ rĩ ũtũka ũrĩa ũrĩ harĩ ũtongoria-inĩ ona mũnge wa ndũra ũbanĩirwo nĩ andũ acio othe arĩa marenda gĩtũma kĩu kĩa ũndũ. Yes. Ruto thaa ici nĩ aramenya na tondũ nĩ mũrutwo mũũgĩ mũno wa ũteti nĩ aramenya nĩ ũbanĩirwo na no ũbanĩrwo nĩ kĩhoto hĩndĩ ĩrĩa SHA ĩtararuta wĩra rĩ mũng'ethanĩro nĩ ũrona njũgũma ya kũmũmbanĩra. Yes. Ũkaiguana na acio maramũmbanĩra tondũ SHA ĩtararuta wĩra. Gĩthomo gĩtararuta wĩra rĩ nĩ njũgũma ĩngĩ hĩndĩ ĩrĩa itararuta wĩra rĩ nĩ njũgũma cirahũthĩrwo nĩ mũng'ethanĩro kũhũra president ũrĩa William Ruto. Nĩ mũndũ mũũgĩ na tondũ nĩ arenda kũgathurwo 2027 rĩ ite o ũrĩa na hau mbere kwandĩkwo kũgeria kwanjia gwĩcokanĩrĩria nĩgetha wĩũmbe wĩ mũndũ nĩgetha rĩmwe tũgĩkinya harĩa ũgakorwo na itugĩ ũramenya atĩ wa mũciĩ gũtirĩ kĩndũ kĩrakinyia kũu Ngai kĩa mũhuko. Mwena wa irathĩro rĩa bũrũri nĩ ũrona nĩ ageretie kũnyitĩra na gwĩkĩra nguru makĩria ũmwe wa Musalia Mudavadi na Wetangula. Rĩu ona ngwĩciria gatu karĩa kamũgiaga tawe mwena ũcio ngwĩciria kamũtangaga. Ngĩrora Jeffrey twaheo wĩyathi rĩ tondũ nĩthomaga history nĩ nyendete history rĩ twaheo wĩyathi twarĩ na ciama igĩrĩ tũkĩheo wĩyathi magĩa KANU na KANJũ. Ciama icio ciathiaga hanini cianyitana around 19 cikanjia cigĩtuĩka kĩama kĩmwe. Yes. Nĩ itemi rĩa president ũrĩa warĩ kuo hĩndĩ ĩyo nĩwe wa consolidate kũrehe andũ hamwe especially
mangĩgũteithia ũteti-inĩ gũthiĩ na mbere na gĩthurano kĩrĩa gĩagĩcokaga. Yes. President Biden tuka hĩndĩ ĩyo agĩtongorithia na kĩama kĩmwe no tuka na iteture na iteture tũgĩũka kia na ite7 na gĩkĩrĩka rĩ ile andũ angĩ hamwe ateti arĩa ma kaga nake nĩ ũndũ wa tu onokorwo nĩ amenyaga ndararũgama rĩ nĩ abangaga ũrĩa rĩu agĩbangaga kũrĩa twagĩcokire kuona abangaga Uhuru Kenyatta mũthuri ũcio rĩ agucirie nginya rĩu Daniel Moi agucirie kinyagia Raila Odinga na kĩama gĩake gĩkĩmerio nĩ Njogoo itinga rĩkĩmerio nĩ Njogoo. Yes. Ũgĩũka President Kibaki rĩ we no wajĩrĩirie rĩu the opposite ajĩrĩirie anyitanĩte ajĩrĩirie arehete andũ acio angĩ hamwe tiga rĩu kĩama gĩa KANU no rĩu rĩ marehetwo hamwe nĩ convenience ya kũhũra kĩama gĩa KANU no macokire rĩu nao magĩthiĩ opposite magĩatũka no tũgĩkinya 207 Jeff Kono ũririkane rĩ President Uhuru Kenyatta hĩndĩ ĩyo mũtongoria wa mũng'ethanĩro na KANU na andũ aingĩ matiririkanaga Uhuru arĩ wa mũng'ethanĩro. Yes. Mũtongoria wa kĩama kĩa mũng'ethanĩro na KANU rĩ acokire gwĩ PNU ĩrĩa yarehete hamwe ANAC Kenya au nigetha kũgeria tondũ nĩ methirwo nĩ Kibaki nigetha mahote kũmũhe assurance ya gũthurwo rita rĩa kerĩ. Okay. Rĩu ũngĩrora nake President Uhuru Kenyatta rĩ tũgĩũka 2017 gĩthurano rĩ anyitithanirie kĩama gĩake kĩa TNA kĩama kĩa URP kĩa William Ruto hĩndĩ ĩyo na kĩama ingĩ 11 hamwe na kĩama bathi kĩrĩa gĩtagwo Party ikiwanyitana nake gũthurwo itĩna rĩa kerĩ. So ũrĩa President William Ruto areka ũmũthĩ ũndũ mũgeni ndwa mandũ mahũkete ndwa mandũ mathiĩ kuga nĩ region kana kĩ mũico ũteti ũkoragwo wĩ loko all loko so gũthiĩ na mbere rĩu gweterera rĩu niĩ ta mũndũ kĩũmbe rĩ nĩ dynamics kana macio mekũiga harĩa thĩinĩ wa tondũ ũngĩrora mĩaka ya Dr. Oburu Odinga rĩu nĩ twakaribisha KANU no broad based ĩno nĩ kwenda ĩgĩe na structures. Yes. Structures hau nĩho mbara ĩgũkorwo. Okay, thank you very much. Tũgĩtiri haihi na sekondi nini mũno Waweru na Wangari Matiang'i nĩ mũrona ta andũ acio magathiĩ mũico angĩkorwo mũng'ethanĩro nĩ ũrenda kũruta President William Ruto no nginya Matiang'i akorwo mathabu-inĩ ma tigiti ũcio na angĩkorwo mũng'ethanĩro nĩ ũrenda kweheria President William Ruto no nginya ithuĩ ta rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ tuge haha rĩ nĩ hĩndĩ ya kahĩndĩ merũka na hĩndĩ ĩyo ya kahĩndĩ merũka rĩ o mũndũ aigaga mĩto yake kando tukahũranĩra itua rĩrĩa rĩgũkinyanĩria matanya maitũ na matanya ma mũng'ethanĩro nĩ kũingata President William Ruto. Ndigwĩciria mũndũ wa gĩtarũ gĩa gatagatĩ nĩ viable gũkorwo ithabu-inĩ rĩu tondũ wa rĩrĩ wathikĩrĩria na warora mĩtandao-inĩ na warora ũrĩa mũng'ethanĩro ũreka na warora response ya Akenya rĩ karũthanju gaka gakuga ga against rũthiomi rwa kũhũra Mount Kenya nĩ ta rũranyitithania bũrũri ũrĩa ũngĩ against us. Yes. Ũguo ndĩrona ta mũng'ethanĩro ũngĩruta mũndũ taruta gatigiti kau ndĩraigua gakĩinwo ga Kalonzo Matiang'i you know tigiti ũcio ndĩrona tongĩrĩa wega na Tembea Kalonzo no ũrĩe wega no rĩu kĩrĩa kĩmareka nĩ rĩrĩ haha tondũ nĩ mara ona thirikari nĩ ramenya ũritũ wa tigiti ĩyo nĩkĩo rona Kalonzo na Matiang'i thĩinĩ wa mũng'ethanĩro by the way no maprofairĩtwo na no maretwo tũkonia nĩ tondũ wa ũritũ wa tigiti ta ũcio. 30 seconds. Na seconds juge atiriri thaa ici rĩ mũng'ethanĩro rĩ ona ndũbatiĩ kũnyitana gũkũ nĩ gũte mahinda nĩ meterere rĩrĩ gũkũ gwitũ bũrũri wa Kenya rĩ nĩ tũrĩ mũtugo na mũtugo rĩmwe nĩ wĩikaraga nĩkĩo wĩigua tradition and customs rĩu mũtugo witũ rĩ tũnyitanaga mĩeri ĩrĩ
mbere ya githurano ucio no ikari no tha ici ri wira wao ni kurora na makira ati na wega ni uraririo wega he mundu witu urari na ni tukumuorota uhoro wa gwitana tukunia kuga uyu ni huiri baru kuga uyu ni kiria kunda ngutume ucio ndungiteithia ihinda riri uhoro wa guthondeka unyitano na urumwe ri uria tha ici ungi wa kri no wa President William Ruto no mungithaniro na utanginyitana ndugahota kuhura William. Very good. Gaina kiumia kiega, thank you muno Njoroge, thank you Waweru, thank you Benjamin Wangari. Tucemania kiumia kiroka nĩ thaa ithatũ cia rũcinĩ. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Mĩrĩ yothe ya andũ atatũ arĩa maragũire iria-inĩ rĩa Kĩhĩndĩ kũrĩa mwena wa Mombatha macindano-inĩ ma kũhũra tũtarũ mĩiko rĩu nĩ ĩrĩkĩtie kũrutwo kuma maĩ-inĩ. Mũgathe Ruto gũtetia gavana Sakaja nĩ ũndũ wa thĩna wa gĩko kĩrĩa kĩgũmĩire matũra ma mũciĩ mũnene wa Nairobi, na mĩhang'o ya ũtari wa kura nĩ ĩrathiĩ na mbere bũrũri-inĩ wa Cameroon. President Biya ũrĩa nĩwe mũkũrũ mũno thĩinĩ wa thĩ agĩetha gũtongoria itĩna rĩa kanana kĩrũmanĩrĩrio. Your Excellency, we stand here today as leaders from Kiambu to tell you we are ashamed, very ashamed, that we can be doing politics with the lives of young newborn children and expectant mothers. Na nyinyi sio governor, mimi ndio governor. So kama wewe umetosheka na kazi yako ya MP, umeona shida zote za kwako zimekwisha, mimi zangu hazijaisha za kuhudumia watu. Ndenyiki ngomete nditoro, ni ndeciragia uhoro wa gutigwo ni muthuri wakwa muno. No ngicoka ngĩigua redio ĩkĩanĩrĩra kwa matangatho, kũrakuirwo, kũrathikanirwo, kũrekirwo atĩa, ngĩambĩrĩria gwĩciria ndirĩ nyiki. Marokete gũtega thamaki, tiga gũthiĩ kũrora ndĩtirwo mwana agĩthiĩ. Ciana icio irarĩgĩre na rĩrĩa kamwe karaguhĩrĩria maĩ-inĩ karagwa kũu thĩinĩ, kau kangĩ nako kona ũguo nĩo karaumĩrire karathi karera andũ kũrĩa kwahanĩka. Rũcinĩ rwega ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa ithatũ nĩ ngatho nĩ gũcagũra na gũthikĩrĩria mũciĩ wa ũtugi na ũtana Inoro FM. Maya nĩ mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ marĩa tũrakũrehera kuma gũkũ Communication Center ũkĩrĩ mwega, njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Mĩrĩ yothe ĩtatũ ya andũ arĩa maratũngirwo nĩ mũtino na maragwa iria-inĩ rĩa Kĩhĩndĩ rĩa Indian kũrĩa mwena wa Mombatha gĩcũa-inĩ rĩu nĩ ĩrĩkĩtie kuonekana na ĩkarutwo. Ũhoro ũyũ nĩ thutha wa mĩrĩ ĩrĩ ĩrĩa ĩratigarĩte kuonekana ũtukũ wa gũkio ũmũthĩ na yarĩkia kũrutwo kuma maĩ-inĩ. Minista wa ũkui thirikari-inĩ ya Mombatha Daniel Manyala aroiga mĩrĩ ĩyo yonekire mathaa-inĩ ma thaa mũgwanja cia ũtukũ wa gũkio ũmũthĩ hũgũrũrũ-inĩ cia iria rĩu rĩa Indian harĩa mũtino ũcio wahanĩkire. Nĩ mũtino watũngire andũ 22 marĩ macindano-inĩ ma kũhũra tũtarũ mĩiko, ĩndĩ 19 makĩrĩkia kũhonokio nĩ ahonokania na acio angĩ atatũ makĩũrwo nĩ mĩoyo yao. Na Manyala oigĩte bamĩrĩ ciao nĩ irĩkĩtie gũkũũrana mĩrĩ ĩyo rĩrĩ yerekeire gũkorwo ĩkĩhurũkio nĩ endwa ao. Usiku wa leo muda wa saa 7:30 tumeweza kupata miili yote miwili iliyobakia. Mwili wa kwanza ukupatikana karibu na eneo la tukio tu hapo kando katika mangrove pale. Mwili wa pili ulipatikana wakati ikiwa karibu na bridge, ikiwa tayari inaelekea kuvuka bridge, na sote tunatambua kuwa ingevuka bridge kuendelea huko ingekuwa ni vigumu sana kupata mwili huo. Miili zote tatu inahifadhiwa katika hospitali yetu ya Makadara ama Coast General Teaching and Referral Hospital, na zote tatu zilitambuliwa rasmi na familia husika. Nĩ riboti ya mwandĩki kũrĩa mwena wa Mombatha nĩwe Francis Madi. Tũhũgũke gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi gĩcuka na mũtongoria bũrũri Mũgathe William Ruto nĩ akomithĩtie thirikari ya Nairobi
nĩ ũndũ wa kĩrĩa aroiga nĩ kwaga wĩigĩrĩrĩki harĩ ũtungata wa mũingĩ. Ruto oigĩte thirikari ya Gavana Johnson Sakaja atha nĩ ĩtiganĩirie barabara cia mũciĩ mũnene cihũire marima hamwe na kwaga matawa ma ũgitĩri na gũcũngĩra ciĩko cia wĩkinaĩ kuongerereka. Arendekithia kũgĩa na rũhonge kĩũmbe rũrĩa rũrĩũnganagia gĩko na gũtheria matũũra. Meri yake ĩgĩũka rĩrĩ na wonjoria thoko-inĩ ya marigiti kana wakulima makoretwo magĩtetia kĩrĩa maroiga nĩ thĩna wa kwaga kũnganio gĩko ũrĩa ũraiga mĩtũrĩre yao hatĩka-inĩ ya mĩrimũ. Na torĩa rĩu Jathani Kamau aratarĩria thikũ 60 iria ajumbe a bunge ya mũciĩ mũnene wa Nairobi maheire Sakaja atherie nyũmba yake kana mamũhagũre cierekeire gũkinya mũthia. Ona thengia wa mũtongoria wa bũrũri Ruto kũhonokia Gavana Sakaja magego-inĩ ma MCA matikamũhagũre, mũrutĩre wa wĩra wa Sakaja no thiĩte na mbere kũrutwo mahĩtia. Ruto nĩ acakaĩte kuongerereka kwa ikĩro cia ũhagũku wa ũgitĩri taũni gatagatĩ hamwe na matũũra mangĩ ma Nairobi kumana na thirikari ya kaunti kũremwo kana kũrega gwĩkĩra mataa ma kũmũrĩka mathaa ma ũtukũ. Tuko na giza sehemu nyingi. Kukiwa na giza, tuko na mambo ambayo mnajua yanaendelea kule kwenye giza. Shetani anapenda mahali penye giza, anazungusha mambo maovu. Lazima pia city yetu ya Nairobi isiwe na matope, barabara za matope, barabara ambazo ziko hivi. Akĩaria gũkũ Nairobi, mũtongoria wa bũrũri nĩ acokete akararakwo nĩ ũhoro wĩgiĩ gĩko thĩinĩ wa Nairobi, akiuga wĩra ũyũ wahota kũnengerwo mũndũ kĩũmbe kana kambuni ya mũndũ kĩũmbe kuona nĩ tarĩ ũremete thirikari ya county. Nairobi cannot continue to be the city in the filth. We're in the final stages of signing an agreement with the private sector on how we are going to clean this city. It cannot continue the way it is. Thirikari ya Sakaja nĩ ĩkoretwo ĩgĩũkĩrĩrwo nĩ mũingĩ nĩ kĩrĩa maugĩte nĩ ĩkoretwo ĩkĩmaraihĩrĩria. No mwena wake Sakaja nĩ arĩga kuga thirikari ya kaunti ya Nairobi ĩrabatara mbeca makĩria nĩguo kũhota gũkinyanĩria motungata na njĩra njega kwĩ mũingĩ. Ngari ya kĩara rĩrĩa yoka gũkua ĩkuaga ngari ĩno ĩmwe, rĩrĩa cioka ngari igĩrĩ ĩkuaga ya kerĩ ĩkaga kũihũra itinga rĩgatuĩka nĩ rĩathũka kana rĩtirĩ maguta. Tũgakĩmoria atĩrĩ nĩ ithuĩ tũgagwĩkĩra ngari maguta na ithuĩ nĩ tũkĩrĩhaga ceci. Magoka rĩngĩ thaa igĩrĩ na hĩndĩ ĩyo nĩ tũrĩhire kanju. Gasoro tũmenyerere kwaga ũguo ni one time. Ukiangalia tauni kila pahali pamekuwa uchafu umejaa. Alikuwa anaenda huko Ngirogoni, alikuwa anaenda Korogosho, aende hiyo Korogosho saa hii kwa hizo siku 60 na bila hiyo kukanyanga aongee na wananchi. Maya marahia nĩ karĩndĩ citigarĩte thikũ 20 mbere ya thikũ 60 iria Sakaja aheirwo nĩ ma MCA akorwo etheire mathĩna ma Nairobi kĩhonia kwaga ũguo akorwo akĩhagũrwo. Ngĩribotera Inooro FM kuma kaunti ya Nairobi, njĩtagwo Jathan Kamau. Tũingĩre Kiambu rĩu kũrĩa kũrĩ na njũkanĩrĩro ya mĩario ĩthiĩte na mbere kwĩhĩrĩria gatagatĩ ka atongoria athure igũrũ rĩa mathĩna marĩa marigicĩirie rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ wa mũingĩ. Mũtongoria wa rĩngĩ mbunge-inĩ ya bũrũri Kimani wa Icũng'wa ũrĩa nowe mũtongo kana mũmbunge wa Gĩkũyũ orotete wathani wa Gavana Kimani wa Matangi akiuga nĩ ũrahũthia ũhoro wa ikuũ cia atumia na ciana iria ciandĩkithĩtio thibitarĩ-inĩ cia mũingĩ cia Kiambu na kũrĩa Thika. No nake Gavana wa Matangi ndatigĩtwo na henwa agĩteanĩria ũhoro ũcio na kuga gũtirĩ ikuũ cionekanĩte rungu rwa ũtongoria wake. Mwandĩki witũ Erwa Mwangi nĩ aramũrĩka ũhoro ũyũ. Ikĩro cia ũheani wa motungata ma ũgima mwega wa mwĩrĩ kaunti-inĩ ya Kiambu rĩu nĩ cithiĩte na mbere na kũhiũhia gĩcinga ngwatĩro. Mũtongoria wa rĩngĩ mbunge-inĩ ya bũrũri Kimani Icũng'wa akĩonekana kũũria mũtongoria wa bũrũri aingĩrĩre gũtuithania ndũgamano ĩrĩa ĩgũmĩire sekta ya ũgima mwega wa mwĩrĩ Kiambu. We have seen reports, Your Excellency, in the last few weeks that over 100 plus children have died in our county and mothers as they gave birth. Your Excellency, it is not because we do not have facilities. It is because our doctors have been forced to down their tools because the county government of Kiambu has refused to engage them. Your Excellency, we stand here today as leaders from Kiambu to tell you we are ashamed, very ashamed, that we can be doing politics with the lives of young newborn children and expectant mothers. Akiaria thutha wa gũcera thibitarĩ-inĩ ya Thika level 5 gũthũrima ũheani wa motungata, Gavana Kimani wa Matangi nĩ agithĩtie kĩene mahĩtia marĩa aracukĩrwo, akiuga atĩ mũndũ ndakemathire ngumo ya gĩũteti na ũgima mwega wa mwĩrĩ wa aikari a Kiambu na aikari nĩ maratungatĩrwo o ta mũtugo. Niwaambie hiyo mambo hii mnasikia hapa ati mambo mingi ya hospitali sijui madaktari, hiyo ni siasa tupu, ni siasa duni. Sisi tunaongeanga mambo ya kifo kama mambo ya mchezo jameni. Nyinyi wa Kisii mnaongeanga na kuchezea mambo ya kifo ama inakuanga ni wakati ya huzuni. Watu waache kucheza na sisi hapa. Sisi tumetoka hiyo hospitali ya Thika,
tulitumana hapa hiyo Kiambu, hata hii wiki yote mimi nataka kutembea ndio watu waibike wenye hiyo uongo. Icung'wa thiĩte na mbere na kuorotawa matangi-inĩ kĩrĩa augĩte nĩ aikari kũrĩhagio mbeca baribari mathibitarĩ-inĩ ma Kiambu thengia ya gũkorwo marĩ na kandi cia SHA. Your Excellency, you know, and I have said this before, and you told us in Limuru, anybody who is registered under SHA or under the Social Health Authority, and any public or private hospital that is enlisted under SHA for level 1 to level 3 hospitals, since SHA is paying all their bills to both our private and public hospitals, nobody should be charging patients when they attend hospitals. I am sorry to inform Your Excellency, in Kiambu County, patients are still paying, even those who are registered under SHA. Ihinda-inĩ rĩu Wamatangi akiuga atĩ ambĩkĩirwo mbara nĩ arĩa gũtarĩ ũndũ mekĩire mũingĩ matũũra-inĩ mao makĩenda makainũka njĩra ĩmwe mwaka wa 2027 akiuga mũndũ arute wĩra ũrĩa ũrĩ wake. Watu wangu wako na shida za madawa, watu wangu wako na shida ya basari, watu wangu wako na shida mpaka ya chakula nyumbani jameni. Sasa nyinyi mnataka mimi niende kwa kwenu nikiwa natusiana na nyinyi sio governor, mimi ndio governor. So kama wewe umetosheka na kazi yako ya MP, umeona shida zote za kwako zimekwisha, mimi zangu hazijaisha za kuhudumia watu. So wewe enda ambia kwako wenye walikuchagua kwa constituency yako ya kwamba umemaliza shida zao zote, umebaki tu na matusi na mdomo. Mũtongoria wa rĩngĩ mbunge-inĩ ya Kiambu Godfrey Mucheke onake akionekana gũthĩnĩkania mbũkĩrĩra iria gavana wa Matangi akoretwo agĩtũngio. Wachani kuongea mkiwa Nairobi. Kama mko na uhakika kuna hao watoto ambao wamekufa, nataka muongee mkiwa kwa mazishi hao watoto. Wachani mambo ya porojo tafadhali. Hauwezi ukaongea mambo ya watoto wamekufa na uendi kuhudhuria hiyo mazishi ama namna gani? Na nyinyi watu hata sijui ni watu aina gani. Ngiribotera ceceni ya Gwina Inoro FM kuma kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Kogi nakuo marigitari hamwe na atongoria matũũra-inĩ kũu mwena wa Kiambu marahinyĩrĩria kaunti ĩyo ĩteanĩrio na ĩhokerwo rungu rwa rũhonge kĩũmbe tũrĩa kwahanĩkire gũkũ Nairobi hĩndĩ ya ũtongoria wa NMS. Nĩ ndũmĩrĩri yũkĩte rĩrĩ ndũgamano gatagatĩ ga thirikari ya gavana Kĩmani wa Matangi na marigitari hĩrĩirie mũgomo wao rĩu ũgĩcũnĩria mweri wa gatano. Maya marahanĩka rĩrĩ na warwaru maratindĩka thirikari ya wa Matangi ĩtige kuoya makaya mao na njĩra ya mũhũthia. Moses Gige nake akĩrikĩria ũhoro ũyũ. Mũtongoria wa aingĩ mbunge-inĩ ya bũrũri Kĩmani wa Icũng'wa nĩwe wa ica ikuhĩ kũhuha coro igũrũ rĩgiĩ ũrũgamĩrĩri wa ũgima wa mwĩrĩ kaunti-inĩ ya Kiambu, akĩnyita mbaru ambunge arĩa makoretwo makĩenda President William Ruto kũingĩrĩra na kũhonokia rũhonge rũrũ Kiambu rũrĩa rũrerĩkana nĩ rũrwaru. Your Excellency, we stand here today as leaders from Kiambu to tell you we are ashamed, very ashamed, that we can be doing politics with the lives of young newborn children and expectant mothers. I had a meeting with doctors from KMPDU, Your Excellency, and they have pleaded that as the President of the Republic of Kenya, please step in to help us resolve the health crisis that is there in Kiambu. Kiama kia madagĩtarĩ gĩkoretwo gĩkĩũria President Ruto gũbunja thirikari ya kaunti ya Kiambu nĩ kũgũithia ũgima wa mwĩrĩ. MCA wa Ngũriba Thika Joakim Njama akĩendekithia rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ Kiambu rũthukĩrwo mbirarũ. Nĩkĩo tũrahoya President witũ etĩkĩre kuoya ũhoro wa thibitarĩ ambie NMS ĩrĩa yarĩ Nairobi yarũgamĩrĩrwo nĩ Bandi ĩrũgamĩrĩre thibitarĩ, tondũ tũrĩ wa Matangi aiguithania na ndagĩtarĩ, andũ a kũiguithania na ndagĩtarĩ we araingĩria siasa ũhoro-inĩ ũcio. Arwaru magĩthiĩ na mbere na kũria gavana Kĩmani wa Matangi kunanĩra njũng'wa na mandagĩtarĩ nĩgetha macoke wĩra. Kuma hĩndĩ ya kwerirwo nĩ kwagomwo nĩ ngoretwo gũkũ ngomete na maũndũ matirathiĩ wega gũkũ tondũ tũkoretwo tũgĩtiganĩrio rĩngĩ gũtirĩ nginya ndawa cia ruo. Nĩngĩenda kwĩra wa Matangi tu okorwo nĩ ũndũ mangĩarĩrĩria na mandagĩtarĩ mũno marĩrĩrie. Mwena-inĩ wake gavana wa Matangi akiuga akoretwo agĩtũngio mbũkĩrĩra na mbara cia kĩũteti. Ĩno nĩ ceceni ya Inoro FM Thika na niĩ njĩtagwo Moses Ngige. Inoro mũciĩ wa tũginotana. Inoro rũcinĩ. Mũhĩa wa Maina. Mĩhang'o ya gwetha mwĩrĩ wa kahĩĩ kararĩ na ũkũrũ wa mĩaka 9 na karĩa karathomaga giredi ya 3 na karĩa kagũire rũĩ-inĩ rwa Thagana kũrĩa mwena wa Ndia Kĩrĩnyaga rĩu nĩ ingĩrĩte mũthenya wa 3. Kamwana kau kuma itũũra-inĩ rĩa Rũriĩ gatũngirwo nĩ mũtino cio gagĩtega thamaki na mũratawe
aikari hamwe na bamĩrĩ ya kahĩĩ kau maroria thirikari kũmatũmĩra ataaramu a ũhonokania nĩguo kũruta mwĩrĩ ũcio, na ũhoro ũyũ wa kĩeha ũrarũmanĩrwo naguo nĩ Johnson Mũrĩithi. Wĩrũrũ nĩ ũriku no akorwo eha tondũ hane hakorwo ehe hariku na nona hatikĩ na thimiri nene ya maĩ mwena ũyũ. Nĩ thĩinĩ wa rũrĩrĩ rwa Sagana kũrĩa mũingĩ wa itũũra rĩa Rũriĩ na matũũra marigicĩirie thĩinĩ wa wadi ĩno ya Karĩti maratinda thĩinĩ wa rũrĩrĩ rũrũ magĩethana na mwĩrĩ wa kamwana ka mĩaka 9 karĩa gakorirwo gakĩtharario kũrĩ mũthenya wa Jumamosi, gũkũ gũkĩrĩkana nĩ marĩ na kamwana kangĩ karĩa gakorirwo gakĩvura riboti kũrĩ andũ itũũra. Ciana icio irarĩ igĩrĩ harĩa rũgongo, na rĩrĩa kamwe karanguhĩrĩria maĩ-inĩ karagwa kũu thĩinĩ, kau kangĩ nako korwo no guo nĩyo karaumĩrire karathi karera andũ ũrĩa kwahanĩka. Rĩu andũ gũka tũrarika tũrageria gwetherera na tũramwaga. Kũringana na nyina wake na ũrĩa ũĩkaine ta Nancy Ndĩti akorirwo akĩmenyithio kũthĩrĩrio kwa mwana wake nĩ rũrĩrĩ rwa Sagana kũrĩ mũthenya wa Jumamosi mathaa-inĩ ma thaa thita arĩ kĩbarũa, rĩrĩa kamwana kamwe gakorirwo gakĩmwĩra marĩ thĩinĩ wa rũrĩrĩ rwa Sagana rĩrĩa marĩ na mũramba, no rĩrĩa makorirwo makĩona neti magĩciria gũkorwo magĩtega thamaki rĩrĩa mwana ũcio akorirwo agĩthererio nĩ maĩ. Nyina wa mwana nĩ ugĩte mwana ũyũ arathomagĩra thĩinĩ wa cukuru wa mũthingi wa Karĩma thĩinĩ wa kĩrathi kĩa ngirĩndi 3. Oni njĩtagwo Nguthi wa Mũngai, nĩ tũkire tondũ nyina nĩ ahũrĩire he kana marokĩte gwĩka atĩ thamaki haha mũthenya wa ira. Rĩu akĩnjĩra reke njuge nyina twaruta nake wĩra gũkũ kambuni ĩno tũrakaga gũkũ na marokĩte gũtega thamaki. Rĩu marona nĩ tigwo gũthiĩ kũrora neti rĩu mwana agĩthire. Mũthenya wa ira mbũtũ ya borithi kuma mwena wa Sagana o vamwe na thambĩri nĩ marakorirwo magĩtinda thĩinĩ wa rũĩ rũrũ nginyagia mathaa-inĩ ma ũtukũ, na mwana ũyũ ndenavota gũkorwo akĩonekana, gũkũ mũingĩ ũgĩthiĩ na mbere na gwethana na mwĩrĩ wa kamwana gaka. We ona tiga nĩ kũroragire maĩ kwĩ hingo rũrahwĩte mũno na maĩ magakorwo methĩ, na rĩu level ya maĩ nĩ yongererekete mũno, no tũhoire thirikari ĩhote gũtũmĩra mandaivasi arĩa mena ũtaaramu wa kũingĩra maĩ-inĩ. Handũ wana hariku mũno, rĩu tũrahoya ũteithio andũ arĩa mangĩũka matũteithie matonere mwana ũyũ tũrute no tũkene. Riboti nĩ Nuru FM kuma thĩinĩ wa rũĩ rũrũ rwa Sagana gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Ndia kaunti ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Johnson Mũrĩithi. Ja bũrũri rĩu na mĩhang'o ya gũtara kura no ĩrathiĩ na mbere bũrũri-inĩ wa Cameroon, kũrĩa president ũrĩa mũkũrũ thĩinĩ wa thĩ Paul Biya aratanya kũhotana na gũtongoria itĩna rĩa kanana. Kĩrũmanĩrĩrio Biya nĩ wa mĩaka 92 na akoretwo arĩ wathani-inĩ kwa ihinda rĩa mĩaka 43. Athathauria maũndũ ma kĩũteti ithũĩro rĩa gĩtarũ kĩa Afrika maroiga nyamũkano gatagatĩ ka atongoria mũng'ethanĩro arĩa mararũgamirie ahũranĩri 9 ciahota kũhe mũtongoria ũcio ũhotani o rĩngĩ. Hĩtahĩtano ya gũthiĩ thingira-inĩ wa iregi mũciĩ-inĩ mũnene wa Yaounde ĩgucĩrĩirie ahũranĩri 12 na aikia kura arĩa mareyandĩkithĩtie nĩ milioni 8. Mũng'etheri mũnene wa Biya nĩ mũthiritiwe wa tene na ũrĩa warĩ hĩndĩ ĩmwe mwaria wa thirikari Issa Chiroma ũrĩa ũrĩ na ũkũrũ wa mĩaka 76. Maumĩrĩra ma gĩthurano kĩu merĩgĩrĩirwo kwanĩrĩrwo thutha wa thikũ 15. Paul Biya. Riboti yo ĩtũhingĩre mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ tũrĩ rĩa thaa 3. Amũkĩra mohoro na njĩra nguhĩ wona ciarĩkia kwĩhanda thaa 4 rũcinĩ. Thiĩ na mbere gũthikĩrĩria mũciĩ wa ũtugi na ũtana Inoro FM. Njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Netuva wa mathako. Safi. Karibu tu hanyuke iharo-inĩ. Niĩ njĩtagwo Moses Gige, faida tupu. Athaki a mũbira wa magũrũ na arĩa marĩ rungu rwa gĩkundi kĩa Gong Sports Association nĩ matetetie kĩgĩna gĩa ciringi milioni 20 kĩrĩa kĩaigĩtwo keheri-inĩ nĩ thirikari ya kaunti ya Kajiado mwaka-inĩ wa 2024-2025 nĩgetha gũkinyanĩria waki wa kĩharo kĩa Gongu. No kũringana na MCA wa Gongu Bereri Mwaura,
gucererwo kwa mibango thiini wa kiharo giki nikuo gucungiriire kigina giki gikuru kiri thiini wa thiri kana pending bills. So by the time contractor anapatikana isemekane sasa ataingia kazi, tuliruka to the next financial year. Na ndio hapo sasa hizi pesa zikaingia kwa kitu inaitwa pending bills. Na pending bills inakuwa na challenge moja. Pending bills inamaanishaga hii ni mradi ulipeanwa kwa ile wakati ambao unafaa na hukufanyika kwa ile wakati ambao unafaa, sasa umeingia kama deni. Na sasa deni pale zinakuwa ni nyingi sana. Sasa zingine kupeana priority ya kuwa deni ikuje kwa stadium na kuna madeni zingine, hapo ndio challenge iko. Lakini mimi nataka ni guarantee wachezaji na wakaaji wa Ngong, hii pesa kwa sababu bado haijapotea na hakuna mtu ameikula, tutasukumana na serikali mpaka tuone tumepatia priority kwa hizo pending bills, hiyo pesa iweze kupatikana na tukuje tutengeneze ikiwa. Na hizo ni mambo ambazo tunapush na tunataka kuashua vijana, we are doing all the best we can kujaribu ku get this pitch ikuwe playable, because tumejaribu kuondoa mambo mengi, mambo ya maybe stands na nini, tukajaribu kufocus na kiwanja. Kama tunaweza pata tu surface ambayo inaweza kutumika, sisi tunaona tunaweza kuelevate, tunaweza kutoka kwa ile pressure tuko nayo ambapo hapa teams ni mingi na tupati enough time ya kushughulikia. Bado ground ilikuwa on a bad state. Na kama Ngong Sport Association tulikaa chini na tukaona hii ndio wakati ya kutengeneza hii uwanja, because iyo ni ripoti ya Wacuka wa Ngiarie. Naguo bururi wa Kenya ni urabararirie federa iguru ona makiria thiini wa muthako wa gonyaka na rugby thutha wa timu cia Shujaa na Lioness kuhotana thiini wa thiku ya muthia ya mathako ma Safari Sevens. Shujaa maraguthire ang'etheri ao a Shogun Rugby na kuyukia uhotani wao wa kana kirumaniririo thutha wa kumahihinya na pointi 14 kwa 7. Jojo Ro ni captain wa Shujaa. Adult tournament, at first this was like a stepping stone heading to the Division 2 where we got our slot. It was just like a preparation towards because this is actually our first game since last season. So we wanted to use it as our stepping stone towards the other tournaments coming ahead. Na kocha wa Shujaa Kevin Wambua agikenerera uhotani uyu na kugathiriria imwana ciake kumana na kuonania ushamba munene. If you look at Morans, we've only trained with them for 2 weeks, but they trusted the system, they trusted the process, they were able to finish third. Same to Shujaa, probably a shaky start in the final, but the composure, that's what we need as we start preparing for a journey to get back to the series. Asante. Ugu niguo kuhana iharo-ini, nie njĩtagwo Moses Gigi, Faida Topo. Nĩ tufa wa mathako na Inooro FM. It's DJ Budge. Mushi watu binota Oro wa moyo ni wa mwathi Jesu, moyo wa gutura. Mushi watu binotana Oro wa moyo ni wa mwathi Jesu, moyo wa gutura, moyo wa matwine nario itwarego niria mundu wiki tondu mwathi Jesu nierutire gikwa kauka geja kuyurite arogi aragani ai meyano onaria atunyani. This is DJ Budge. Mafururi mothe nikarurungana sirore siraine aria meifukwinde ejesure moyo magakena muno makeno thiwake koukogeja kuyorete arogi
DJ Badge. Bai kiaera Daudi na Goliathu Gaya kene anata Beyo yari Daudi Moko-ine makamwana Gake meti ni agiko Uyoro urokei Yohekaro-ine angai Nohorega, nohorega Kigongona-ine nohorega Nohorega, nohorega DJ Badge. Nohorega Aligai nohorega Kigongona-ine nohorega Ona iguene tuibe Kigongona-ine nohorega Ema Daudi agĩtũmwo nĩ Saũlũ mbara-inĩ ndaigana kuona mweke gwĩthaya matharaita agĩkora Imereku mũthĩnjĩri kĩgongona-inĩ akĩmũhoya rũhiũ kana itima thiĩ mbara-inĩ Nohorega, nohorega Kigongona-ine nohorega Nohorega, nohorega Harĩ Ngai nohorega Harĩ Ngai nohorega Kigongona-ine nohorega Ona ithuĩ nĩtwĩire Kigongona-ine nohorega Ceceni hakuhĩ nawe DJ Badge. Shida, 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 shida. Nyobote tekere makere na hinya Na thutha thono ĩtenyeretie Kũigwata igĩikara thĩ niĩ hurũke No ningĩ thũ nĩ kũnyita Nyambate tekere makere na hinya Na thutha thono ĩtenyeretie Kũigwata igĩikara thĩ niĩ hurũke No ningĩ thũ nĩ kũnyita No harĩa nĩndĩrona Jesũ No anjetereire Ĩkĩerũhe aembere ene na moko na njĩra No kinya te quiero aebe namo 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 natere B-U-D DJ Badge
ona DJ Mark George arejera okite muthenya wa muthe ni muthenya wa Monday tumwitaga kana tuwitaga Monday Blues gutire Monday Blues muthenya wa muthe no guturana hamwe nawe ikinya ginya ciahande wega thainya cia rucine muthe ni Monday na ni tariki 13 kuria andu matanyite kurihwo mweri 14 mweri 15 uguo kiumia giki ni kiumia kiega tugucokerie ngatho gwira tuhiuke imwe kwa imwe nginya kuria kwa andu megwitwo Bea East Africa nigetha mahote gukorwo magikwariria ciegie bebe iria ungihanda na ni bebe cia guguteithia ni bebe ungihota gukorwo ukihanda na ni ukuona utiganu wa bebe irio handaga turari horo wigie kimera kia bebe ni gikinyu na gigukinya hatiri udungi ni mundu akorwo ebangite wega na ni horu twathie moja kwa moja twathie kura kwa Bea East Africa na Bea East Africa marina bebe kana bego ya bebe itagwo DKC 9089 kuma Bea East Africa ino ikoragwo ni bebe ngiguteithiriria ni tondu DKC 9089 ikihoyaga makonia 40 nginya makonia 44 na ithiaga kana ikoraga wega kuri na meters above sea level 1200 to 1700 ni koragwo iri na mucako kuhiura bebe na igakorwo rugametie wega engangetie wega na toguo tumuthikiriria no nyende gukuririkania ati ndibuthaga kana ndukaona ihi mucako ugibutha ririkana kuhanda bebe imwe tu kana mbegu imwe ya bebe o irima rimwe sherera dealer uri gukuhiririe wigurire DKC 989 ni tondu wa magetha maingi chagua Decab chagua ubora tigirana wamenya kana ni wakoroge confirm ati mbegu ici ni cia kuma kwa Decab na no ukoroge thigitha wonekana ina sticker ya Kefis na nikio tukwiraga ningi no scan na QR code ya Farmrise application uhoro makiria muthikiriria ni wega tukuririkania ati John Wachira ni we representative wa Bea East Africa namba ni 0741 282 467 ndio uhoro makiria download Farmrise app thini wa thimu yaku na ni ukuhota gukorwo ugeikara wega thaa ithatu na kahitukia ndagika 32 tu Reuri gukire kindu utari namba ya kibande ndaguikiria pini we nayo riu niwe wike manene kariki ugukena ugu 45,000 ndahotana kuma gwa Safaricom muthuri hau no aringwo ndo ta muhurire ringi njigwe iragamba tititi uguo ni gukwira ati ni wahorerio na riu ni urikitie gutunywo ngai atia na nikio raririkanio atiri maita maingi ni Safaricom jiulize ni ukweli ama ni con ni ukweli ama ni con uguo ni gukwira atiriri kwina andu mena tugoti ange magakwira namba yaku ni ndukanu ange magakwira ni akuma kwa M-Pesa na maheni mangi maingi nawe ukendwo wiyurie jiulize ni ukweli ama ni con riu ndakiyuria alafu we tanjira makiria icio ndigukuhinyiria haha tucemanio hwaini tugicua Mbegu cia mbembe cia haraka WH301 kuma kambuni ya Western Seed Company ni cietiragia mirimu ya mbaa ikoraga gatagati-ini ga thikũ 90 nginya 120 na ukagetha ngunia 25 nginya 30 harĩ ĩka ugatara faida makiria. View sasa riu marakurehera ibindi cia guku bururi-ini ibindi cia mathekania blockbusters na telenovelas na rũthiomi rwaku na riu no wihotanire kimanjika kia mbeca kugerera Jipange na View sasa kwina kimanjika gia ciringi 50,000 gia kwihotanirwo o muthenya ciringi 500,000 cia kwihotanirwo o kiumia na kiheo kiria kinene gia ciringi milioni 2 subscribe kwa View sasa kugerera paybill number 724177 na namba yaku ya thimu niyo account number yaku ucoke wikire ciringi 50 wirorere content na wamukire point 60 na wahota gutuika muhotani subscribe maita maingĩ utoria kwahoteka na uria urerorera thenema nyingi noguo wina mweke munene wa kwihotanira gĩuthi gĩkĩ nĩ gĩtĩkĩrie na gĩgatelefoni BCLB license number 0000276 Inoro FM tunyitanire na Jipange na View sasa ni turakurehera mugithi munene wa Inoro FM na Jipange na View sasa haha nĩ gucemania na gutungana na kimanjika kia mbeca baribari kuma ciringi 50,000 ciringi 500,000 na kimanjika kiria kinene ya ciringi milioni 2 mugithi ukahurwo cebi kwambĩrĩria Jumatano ya tariki 15 o nginyagia Jumamothi ya tariki 19 mweri uyu
tariki 15 mugithi ukahurwo Cabiaria flyover tuthie Njabini, Engineer, Mawingu, Miharati, Wanjohi turikiririe Ol Kalau. Naguo tariki 16 tukambiriria Nyahururu, Kiamaina, Maili Saba, kwa Wanjiku, Kanga, Muthengera, Karadi, Tandare, Kinamba, Sipili, Olmoran, Rumuruti turikiririe Ol Jabet. Naguo tariki 17 tukambiriria Mairoinya, gwa Kungu, Daragwa, Jikaze, Makutano, Nairutia, Kiawara, na Rumoro, na Nyukie, Chaka turikiririe Muiga. Tariki 18 tukambiriria Nyeri, Karatina, Kiagai, Kagumo, Kiruguya, Kutus, Kagio, Nguruvani, Makutano turikiririe Nairobi. Ni ugacanjamũrwo na nyĩmbo mwaki ni Tony Young na Joyce wa Mama. Ningĩ ni ugacemania na memereki Inooro FM Jeff Kuria, Joy wa Macharia, Karũimbo Mũkũrinũ, Mwarimu Mũcwe, Jonato Gĩkonyore na Kĩmiti wa Gĩtau. Ni ukeyumĩria mwago-inĩ ũyũ wa Jipange na Viusasa. Kambuni ya Western Seed Company aria nio endia ehokeku wa mbegu cia gikiro kia iguru cia mbembe na iria ikuhega magetha maingi riu ni marakwenderia mbegu cia Haraka WH101 na Haraka WH301 na ironekana Grovet-ini ciothe guku bururi-ini. Inooro FM tunyitanire na Jipange na Viusasa ni turakurehera mugithi munene wa Inooro FM na Jipange na Viusasa. Haha ni gucemania na gutungana na kimanjika kia mbeca baribari kuma ciringi 50,000, ciringi 500,000 na kimanjika kiria kinene ya ciringi milioni 2. Mugithi ukahurwo Cabi kwambiriria Jumatano ya tariki 15 o nginyagia Jumamothi ya tariki 19 mweri uyu. Tariki 15 mugithi ukahurwo Cabiaria flyover tuthie Njabini, Engineer, Mawingu, Miharati, Wanjohi turikiririe Ol Kalau. Naguo tariki 16 tukambiriria Nyahururu, Kiamaina, Maili Saba, kwa Wanjiku, Kanga, Muthengera, Karadi, Tandare, Kinamba, Sipili, Olmoran, Rumuruti turikiririe Ol Jabet. Naguo tariki 17 tukambiriria Mairoinya, gwa Kungu, Daragwa, Jikaze, Makutano, Nairutia, Kiawara, na Rumoro, na Nyukie, Chaka turikiririe Muiga. Tariki 18 tukambiriria Nyeri, Karatina, Kiagai, Kagumo, Kiruguya, Kutus, Kagio, Nguruvani, Makutano turikiririe Nairobi. Ni ugacanjamũrwo na nyĩmbo mwaki ni Tony Young na Joyce wa Mama. Ningĩ ni ugacemania na memereki Inooro FM Jeff Kuria, Joy wa Macharia, Karũimbo Mũkũrinũ, Mwarimu Mũcwe, Jonato Gĩkonyore na Kĩmiti wa Gĩtau. Ni ukeyumĩria mwago-inĩ ũyũ wa Jipange na Viusasa. Nĩ thaa 3:39 maundu maingi maria makiri kuo. Uhoro uria ukiri kuo muthikiriria ni wa gukuririkania ciegie kuhanda mbegu cia mbembe iria ingiguteithĩrĩria na njĩra ĩrĩa njega. Mbegu cia mbembe iria ukuhanda na to kuhanda ni uhande na utigĩrĩre ni wa kinyukia ikinya rĩrĩa rĩega. Twaria horo wĩgie mbembe cia Bayer East Africa. Bayer East Africa ni makureheire mbegu cia mbembe cigwĩtwo DKC 833. Ino ni ikoragwo igitiria kundu kuria gutakoragwo na ugunyu muingi. DKC 833 ni kuhega makonia 34 nginya 36 na turaria horo wigie 800 to 1200 meters above sea level. Ni tiragia kundu gutari na mbura kana ugunyu muingi na ni hota gukorwo ikihuria mbembe mucako-ini na toguo tu muthikiriria ati ni ukoragwo ukinyihanyihia hathara iria murimi athiaga hindi iria ekugetha. Na turaria horo wa mbegu ino ya hybrid muthikiriria ni kuhega magetha maingi. Twaria horo wigie makonia 34 nginya makonia 36 34 to 36. Sherera Agrovet uria wi hakuhi nawe umwitie DKC 833 ni tondu wa mohoro kana ni tondu wa horo mwega. Chagua Decab, chagua ubora. Tigira atiriri ni wacagura Decab, mbegu cia mbembe cia Decab na ikoragwo na sticker ya Kefis na uririkane to uguo tumuthikiriria maundu no magire. No scan QR code ya Farmrise application uhoro makiria no wega tuwe na beno ya 0741 282 467. Download Farmrise application no kahota gukorwo wikaire wega mathaini maya. Na ndagika ici ingi muthikiriria
no tuyuranie kwanyu wikarite ate Monday no yambiriria atia igerane ni gukorwo ikiambiriria kimera giki ni kuri kundu kwina ithurano nini ira twitaga by elections kuri na kundu kwigi kurekwo campaign na be ujithi no ngumuhuria na no ngumuria o ringi mutigetikire kuhuthirwo ni ateti taru ndorire kuria gugwitwo Embu muthenya wa Saturday tariki 11 muthenya wa Saturday ndonire makihura ngari cia ateti kou maundu macio andu a Embu ti mega ona kuri ambe ujithi murahenio tigai gwitikira kuhenio tigai gwitikira kuhuthirwo renda wa gutha ngari ya mundu woneka kamera-ini ugiikie higa muthenya waku wakinya ni wakorwo ugitwaranwo nawe uguo ri we ruta wira wagirira gukorwo kiruta akorwo thambagia ngari roka car wash wendagia muguka roka wendia muguka waku we hari ukoragwo ukiruta wira waku roka no ndugetikire orona hanini mbeu njithi ndimwire bururi uyu ni nyu muratigirwo na niguo ndindaga ngimuririkania bururi uyu ni nyu muratigirwo na njira nene muno tigai guthukangia indo cia andu tigai kuhura ngari cia andu tigai gucina miako ya andu tigai gucina matuka tigai kurwa ni tondu muteti ni okire na kunengera ciringi 500 niki tondu nduke ugucina ni hoguraga mutu waku chemist yo gucina ni hoguraga ndawa ngari yo ugucina niyo igagukua kuma point A ginya point B uguo tiga gwitikira kuhuthirwo na muteti akunengera ciringi 500 ri nage korwo ni ukire muhutu ri cirie na wona wa ciria ri ndugetikire guthukangia indo kana ni ngari kana ni nyumba kana ni kuhura mundu kana ni kuruma mundu wethi uthikiririe ucoke winuke by elections ni ciguka kuria mbere north ciekuo kuria Malava ciekuo kwina ma MCA maingi muno mara itura ciao itarare na andu na ni wega turumirire kihoto uguo tiga gwitikira kuhuthirwo na muteti tondu muteti ucio gwakinya muthenya wake ndari handu agagutara uguo ri wimenyerere na wifange wega nigetha tuhote gukorwo tugithi na mbere tiga gwitikira kuhenio tiga gwitikira kuhuthirwo ni ateti tondu ni wira wao munene ukoragwo uri wa kuhuthira andu kinyambe ngurikania ati riu ciegie we go ni ngari igukorwo igikuruta from point A to point B kinya ria mbere ikinya ria keri muthikiriria ni makoragwo ni ciana mwana uragira kuma mucio mutware thukuru ni kindu urenda kuguthukira wina maundu maingi muno ureka we go no kumi download kura kwa Google Play Store kana kwa App Store na toguo turu ningi muthikiriria undu uria ungi wina bata ni ati no wandike kiugo wingo kuri namba 20425 uhote gukorwo wikaire wega ndukireke kwa Jipange na Viusasa gumenyithia uria maundu maikaire Jipange na Viusasa na turakuririkania ati kwina ciringi 50,000 500,000 na ciringi milioni 2 subscribe kwa Viusasa kugerera paybill number 724177 namba yaku ya thimu ni account namba yaku ucoke wikire ciringi 50 wirorere content na wamukire 0.60 na wahota gutuika muhotani subscribe maita maingi utora kwa hoteka na ore ororera thinema nyingi noguo mieke mingi yaku ihotanira irathi na mbere na gukorwo igikiingiha nijitikire nega telefone BCLB license number 0000276 uhote gukorwo wikaire wega riu ni thaa 3 na ndagika 42 na mumatha kwa Inoro FM tukaririkanio ni mathaa kwa Inoro FM haha turarikanio ni Inoro FM mathaa uramenyithio ni Inoro FM thiĩ na mbere kwamũkĩra mohoro maitũ oro ithaa rĩa handa nĩguo tũkũmenyithia marĩa meyumĩrĩtie gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri Inoro FM nĩkuo mũciĩ wa mohoro mathuthurie wega mena wũigĩrĩrĩki na makinyanĩru Inoro FM tunyitanire na Jipange na Viusasa ni turakurehera mugithi munene wa Inoro FM na Jipange na Viusasa haha ni gucemania na gutungana na kimanjika kia mbeca baribari kuma ciringi 50,000 ciringi 500,000 na kimanjika kiria kinene ya ciringi milioni 2 mugithi ukahurwo cabi kwambĩrĩria Jumatano ya tariki 15 o nginyagia Jumamothi ya tariki 19 mweri uyu tariki 15 mugithi ukahurwo cabi harĩa flyover tuthie Njabini Engineer Mawingu Miharati Wanjohi turikiririe Ol Kalau naguo tariki 16 tukambĩrĩria Nyahururu Kiamaina Maili Saba kwa Wanjiku Kanga Muthengera Karadi Tandare Kinamba Sipili Olmoran Rumuruti turikiririe Ol Jabet naguo tariki 17 tukambĩrĩria Mailo 4 gwa Kung'u Daragwa Jikaze Makutano Nairutia Kiawara na Rumoro na Nyukie Chaka turikiririe Muiga
tariki 18 tukambĩrĩria Nyeri, Karatina, Kĩangai, Kagumo, Kĩrũgũya, Kutus, Kagio, Nguruvani, Makutano, tũrĩkĩrĩrie Nairobi. Nĩ ũgacanjamũrwo na nyĩmbo mwaki nĩ Tony Young na Joyce wa Mama. Ningĩ nĩ ũgacemania na memerekia Inooro FM Jeff Kuria, Joy wa Macharia, Karũimbo Mũkũrinũ, Mwarimũ Mũcwe, Jonato Gĩkonyore na Kĩmiti wa Gĩtau. Nĩ ũkeyumĩria mwago-inĩ ũyũ wa Jipange na View Sasa. Ũtheru na ũthaka nĩ ũndũ wa gwĩtĩĩra. Thutha ũyũ andũ nĩ mathomete maingĩ megiĩ ũthaka, makaruta mabuku-inĩ, makathoma ũthaka wa rĩu gũkũ mĩtandao-inĩ, ona mabuku-inĩ ma history gũkĩrĩ na maũndũ maingĩ. Rĩu gĩtigage kũmaka wakora gwaku mũciĩ maũndũ marĩa marekwo. Ti ũndũ mũritũ gũkora mũndũ oete maĩ ma mũcere akemota ũthiũ. Aracaria ngothi njororo ta ya kana na ngothi ĩtarĩ na manyaganyaga. Ũtheru na ũthaka nĩ ũndũ wa gwĩtĩĩra. Mataro megiĩ ũgitĩri na ũhũthĩri mwega wa barabara ũkĩreherwo nĩ Inooro FM. Dereva, nĩ wagĩrĩirwo ũtanarurumia ngari wambe wohe mũcibi waku nĩguo safety belt. Na to dereva wiki, ona andũ arĩa othe makuĩtwo nĩ ngari ĩyo nĩ magĩrĩirwo onao mohe mĩcibi yao. Andũ aingĩ nĩ mahũthagia wohi wa mũcibi, no mũcibi ũcio nĩ ũgitagĩra gĩkuũ na njĩra nene mũno mũtino ũngĩhanĩka. Kaba wohe mũcibi no kinye thayũ wohete gũkĩra wĩkore mũtino-inĩ wĩcirithagie wagĩte kuoha mũcibi nĩkĩ. We dereva, ihenya inene barabara-inĩ na kwaga kũrũmĩrĩra mawatho marĩa maigĩtwo ma barabara macũngagĩrĩria mũtino mũnene ũrĩa ũkũrehagĩra wonje kana gĩkuũ. Njĩtagwo Mũgĩkũnjo. Mataro megiĩ ũgitĩri na ũhũthĩri mwega wa barabara wareherwo nĩ Inooro FM. Nĩ twacoka twathiĩ kũrĩa kwa Bear East Africa na tũrenda kwarĩria mũrĩmi nĩ ũkwenda magetha maingĩ nĩ ũgũcaria mbegũ ĩrĩa twĩtaga hybrid cagũra DKC 9089 kuma kwa Bear East Africa. Eno nĩ kũraga ihinda rĩega na ĩgatũma mũgũnda waku ũikare wega. DKC 9089 nĩ kũhega makũnia 40 nginya makũnia 44 na kũraga kũrĩa kũrĩ na meters above sea level 1,200 nginya 1,700. Ta ũguo tumuthikĩrĩria gwakinya nĩ kũihũria mbembe ihũragia mũcakwe na ĩgakorwo ihũrĩtie wega. Ta ũguo tumuthikĩrĩria nĩ koragwo ĩgĩtiria. Nĩ wendete mbembe cia kũhĩhia, nĩ wendete mbembe cia gũtherũkia. Ta imagine wina bebe no ya DKC 9089 hadhara mutikona nayo orna hanini ni faita na uririkane watema marima ma kuhanda bebe urahanda bebe imwe irima rimwe bebe imwe irima rimwe na no twende ucerere agro kana ucerere dira uria we hakuhi nawe wigurire mbegu ino ya bebe itagwo DKC 9089 igikunengereria magetha maingĩ. Chagua Dicab, chagua ubora, tigira na wa verify ati mbegu iria urahanda titheru ni cia Dicab na no scratch onekana mena sticker ya Kefis na ningĩ no scan ukihũthĩra QR code ya Farmrise application. Horo makiria thiĩ kũrĩa kwa wali na Bear East Africa representative kana ugure indo ici kana mbegu ici kũrĩa kũrĩ andũ arĩa mahĩtũkĩtio. Horo makiria ni 0741 282 467. Nĩguo kũrĩ mũthikĩrĩria reke tũkinyie hau ndeto icio njoke hiũke moja kwa moja kũrĩ mũndũ wĩtagwo DJ Mark George Musapiri. Thutha ũcio tũgĩcokereria tũnyitana na Wakarĩndĩ marĩ na mũndũ ũgwĩtwo Simon Ibogwa wa Kamode. Inooro's finest, DJ Mark George Musapiri. DJ Mark George in the mix. Adonegeraria matuthimaga akageriga thĩno rĩa tũgeragĩra tũkamenwo nĩ arata o nginya andũ aitũ na magatua cira atĩ tũtikarũgama wamono mere Ngai nĩokire wamono mere Ngai nĩokire rĩrĩ ti rĩrĩa matũnyararaga rĩrĩ ti rĩrĩa matũmenagĩra thĩna Tibero mwana ndaigagĩrĩrwo iga ũkĩciaranĩrwo na gĩtonga kĩmwe kĩone mũrĩa ritu na mũtire hakiri kĩmbĩrie indo na kĩmũtunye cenyu tondũ mwana mũkĩa ndarĩ mwene
Inoros Finest, DJ Mac George Msapiri. Murutere wa Ngai wa wira no ngĩkĩũmenya negocithagia na imera ciothe nĩguo tũmũkũrane akoragwo arĩ Ngai rĩrĩa ekĩte na rĩrĩa atekĩte nĩwe ũtũmaga wega wake ũtũkinyĩre rĩrĩa kwenda ũngĩthoma ũhoro wa Naomi no menye ũguo ndĩroiga Ngai nĩwe wĩkĩraga nguraro na nĩwe ũcio haga atũmaga wega na ũru cikĩrutithanie wĩra agĩcarĩria mũtũrĩre wa mũndũ rũgano rwega harĩa wagwĩire ngũkwĩra hau tigo mũico waku he mũrango ũngĩ wa kana waku githio ngĩmine Ngai ambatĩria wĩtĩkio waku na wĩte mũrathime ĩno nĩ season ya Ngai ya gũcenjia tũrũgano etire mara na kiuga Ngai nĩmuonetie ruo mũrango wa mbere na wa kerĩ warĩ gũtetia Ngai mũrango wa gatatũ gĩkira kĩetereire Ngai naguo mũrango wa kana Jehova Ngai agĩcera nĩkĩ kwĩnamĩtie ngoro nginya ũmũthĩ kĩu kĩratũma ũkire wĩte marĩtwa maingĩ riganĩrwo handũ handagĩ kanini wĩna mathĩna wambe cũthĩrĩrie wone harĩa mũrutanĩte nake harĩa wagwĩrĩire ngũkwĩra hau tigo mũico waku he mũrango ũngĩ wa kana waku githio ngĩmine Ngai ambatĩria wĩtĩkio waku na wĩte mũrathime Inoros Finest, DJ Mac George Msapiri. Akaire Jehova ke atonga yo mwigema otonga kwa mwige wango pena mboli nyigema kiona tana iganera keli ganero ndenga yo anaga okaira Jehova kaire rende moja malu kaiwa kalirende moroelu kaiwa kalirende na madena maike nore nguririkana Ngai munyobi na rĩrĩa njiganĩire na maũndũ mangĩ ingĩmũririkana Ngai wakwa Ngai nĩaire hinya ngĩruta wĩra wa biacara biacara ĩgĩtherema mbia ingĩngĩhata mahuti ngĩona ta ndaiganĩra ngĩriganĩrwo nĩ Ngai ũheanaga ũkaĩra Jehova Ngai rĩrĩa ndĩ mũnyamaru Ngai wakwa rĩrĩa ndĩ mũrwaru Ngai wakwa rĩrĩa ndĩ na mathĩna maingĩ norĩa ngũririkana Ngai mũnyũmbi na rĩrĩa njiganĩire na maũndũ mathĩ ingĩmũririkana Ngai wakwa Inoros Finest, DJ Mac George Msapiri. Thaa inya itigarĩtie ndagĩka mũgwanja. Karibu sana, twĩna Simoni Kamode. Karibu sana Simeoni. Thank you so very much. Very good. Iwe Saturday rĩ ndari church. Iyo nwathire. Ndathire twaina harambe harĩa Seventh Day Adventist ya Zambezi. Ndathire. Na nĩ twakĩrĩ na kaharambe kega kũu. Nĩ marutire. Nĩ marutire. Kigana. Nĩ twarutire mbeca. Mwarĩre taigana. Twarĩ andũ maingĩ hamwe na marĩ andũ 200 yes. Twahotire kuona kĩndũ 1.5 there about. Kugeria. Ikagucoka tucenjie. No tutiarĩ aruti tene. By the way, tene twagũragĩrwo nginya ndarama. Tereke ngwĩrwo ndũ ndĩrealize na ndaiguire ũhoro ũcio wĩ a concern. Nĩ tũkwenda twĩribaribe makanitha macio nĩ tũkwenda twĩribaribe kidogo. Tarĩu gwitũ rĩ gwitũ Thamanda rĩ ithuĩ tũtiathiaga 7th day. It is just a branch ya 7th day. Okay, twathiaga kanitha ũngĩ. Okay, no 7th day ĩrĩa ya Thamanda rĩ yakirwo nĩ athũngũ in the 90s. Mũthenya ũrĩa tũrĩthiĩ ũkanjĩra nguo nĩ 7th day yakĩtwo in the 90s. Gũgĩakwo kanitha nene mũno ĩiganagĩra andũ othe. Ĩgĩakwo kanitha nene mũno. No rĩu aya angĩ kidogo, and especially those other branches kidogo tarĩu thiaga nĩ thiaga ma PCA, nĩ thiaga ACK, nĩ thiaga kuna ũkaigua atĩrĩrĩ target ya tarĩu ACK wĩiguaga nĩ kũrĩ cells, ũkaigua cell A rĩ target yao nĩ
4 million. Ta imagine 4. Na ni machivaga bata kwa chief lakini sasa kule unaona kwa muturi twathie. Yes. Aiwa pesa cigana atia? Kule kwingine nilikuwa naona wakitoa hizo ni that. Wito ni ngeciarwo ri kanitha witu ri ndakorire ni mambitie project ya gwika ati ya kugura broti ngiciarwo ikiguragwo ngirerwo ikiruguragwo ona kanitha ngirikia ndirie kana marikirie. Yes, by the way ni marageria ruku tia ruti kidogo ni kuhinyiririka nao ni horo wa mura tutithanganagiria Catholic Catholic na projects no we are serious niguo acio motire itherũ Uga kwena mbeca cia self reliance kwena mbeca yuto ikundi-ini acio motire no hari hindi munjirigite harambe yari ya ICK makaga university na hahogwe kwarutirwo 96 million atendo in 96 minutes did on order toss you 96 million in 96 minutes so odagika mita guy tukitoa pesa kama hiyo sisi tunapata na mwili hivi nginya muhunjia agithie harambe ri no riu ni akimagaragio yes ngiricio ithano ni mutangathirwo mweri umwe mbere ni turekururia maundu-ini macio na ti wega no ndakwira andu aria serious Catholic no Catholic PCA ACK wega wagatore kino na nginya kuria mbeca cia irathi ni ukona makanitha ukona macukuru ukona mathibitari onu no turi mathukuru no riu ni turi mathukuru no riu gwito ni cioneka kurira no riu ningi ucokerorere population ukona muhunjia na afya ucokerorere population yanyu mwira ndoigana kanitha no we are the biggest church we are the biggest yes we are the biggest so that tells you a lot of things ithuĩ tũtirĩ aingĩ ithuĩ twĩcokanĩrĩrie ithuĩ twĩmeria mita nĩ tũkinyĩte milioni no mũtirĩ aruti generally tũtionetio although nĩ kũndũ kũmwe ta rĩu ũgĩthiĩ haha Lavington the Lavington church is very good ũgĩthiĩ Maxwell the church is very good beautiful no rĩu nĩ Seventh Day Adventist SDA wanyita no rĩu ici ingĩ rĩu nĩ taruka mode muhothi wa kamonde kanitha muthenya umwe 800 ciringi marute maumeko mutingiona maumeko mukuruta sigara munene 600 rĩu gwatukanĩtwo gĩcunjĩ muhothi na cia project wina muthenya wa kuona muhunjia ri by the way no menya magana macio ri no mararutwo riri magana matandatũ nona kanitha icio nene ciana ri ciana ici cia sijui thiku ici nyona magayanĩtio in ages 3 years and below 6 years and above that acio macokanĩrĩirio ri maraga ukiruta ngirigana ria kindu tondu menya maruta 100 500 uguo yes ithuĩ gwitũ raini-inĩ nĩ wana mũthuri mũgima biũ na gĩbaũ tũkĩina rũrĩa rwa kũruta nĩ tũkwenda tũcenjie ũguo ndarĩ kũu Saturday ndareke ngwĩre tondũ ndathiĩte wega o wega ndathiĩte o wega ngwĩre andũ rĩu ndarĩ kanitha kũndũ kũngĩira ira rĩu kanitha nini muno ona ndigwĩciria nĩ ĩrakinyĩte andũ arĩa twarĩ kũrĩa kanda icio mani nĩ ũrarutire mbia cigana 5.1 million yes nĩ ndaire ngĩhoya men tondũ maraigĩrĩra igana mũndũ wothe akĩonĩa ruta hau wika mita no ngĩhau wika no yes uguo ta itungata ithano uguo ikarogamia kanitha of course rĩu ithuĩ tũngĩrwo twĩna kamonde twake kwanza kaba wenje nĩmegũkombora na kamonde ũrĩ ha kamonde ũngĩruta mũthenya ngĩrĩ mbeca tiga kũhũra kamonde mũndũ ahũra gwethe mũnene tiguo rĩrĩa ndĩ na no aranumia tiga ndirĩ ngati mũthenya ũrĩa ndagũtigire live nĩ okire wega ni muno matiage kuonire makimenya kai nĩ ndakwĩroreire nona ũkĩnjikia kĩndũ toima haha nĩngũikia kĩndũ don't worry
Muthikiriria twi ha hari maundu ma hina hina magomagira mundu akarora ihinda ria kuriha nyumba rigakinya kana ukanyitwo ni thabari ya na ihenya angikorwo wandikitwo ni thirikari rutega gutugwa kwa muturenda gubanga uri ungiona mbeca cia gutangikira ibataro ria kuria hina hi kugerera MyMobi ni utungata mwera wa rutuwira a thirikari wa kwigwatira ngombo ya hina hi thimu-ini yaku ya guoko na ruo na mituke gutiri maratathi referral payslip urafatana niguo heo ngombo kire gufatana ni thimu yaku tu ni uraheo ngombo ya hina hi ya nginyagia ciringi 20,000 iri kurengwo mushara-ini waku wa mweri urumirire angikorwo thiini wa system ndugathinike ringi weterire o riria mweri ugathira bata ni ukorwo muruti wira wa thirikari MyMobi na kusort kwiyandikithia niguo heo ngombo ya hina hi MyMobi Civil Servant Emergency Loan unafatara kuhinya *531# no kwiyandikithia na rungu rwa ndagika imwe tu ugitio ritwa riaku payroll number kana namba yaku ya wira-ini kana ya kibandi giaku gia bururi no wiyandikithie hinda oro riothe utuko weekend ona mithenya ya thiguku mbeca ikaingira thimu-ini yaku marĩhi ma ngombo yaku ni mahuthie irarengwo kuma mushara-ini wa mweri urumirire MyMobi amukira mbeca cia na ihenya hinya *531# o riu tukusort MyMobi ni njira huthu ya kwamukira ngombo na ni raiga thiri ciaku MyMobi quick cash bila drama ina kusort tucemania muthenya wa rucio tugakorwo na muthuri witagwo Jeremiah Ng'ayukioni tukiaria ciegie kiria kiratuma mauge ni maratharauriwo kana marahuthio kana candidate wao ni tatara korwo akioyo na itheru kana ni arakorwo akioyo na itheru akoyo na itheru handu hakorwo akioyo serious candidate wao witagwo Matiang'i thenya cia rucini mathaa uramenyithio ni Inoro FM twi haha niguo tukumenyithio uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ Inoro ceceni hakuhĩ nawe Rucini rwega ithaa-ini riri twarikia kuingira ria thaa 4 uri mucini wa Utugi na Otana Inoro FM mohoro ma ithaa riri na njira nguhi miri yothe tatu ya andu aria matungirwo ni mutino wa gataru kuria iria-ini ria kihindi ria Indian mwena wa Mombatha gicua-ini riu ni rikitie kuonekana uhoro uyu ni thutha wa miri iri iria iragite kuoneka utuku wa gukio muthi na arikia kurutwo kuma mai-ini Minister wa ukui thirikari-ini ya Mombatha Daniel Manyala aroiga mĩĩrĩ yo yeri yonekanire kũrĩ ta thaa 7:30 cia ũtukũ wa gũkio mũthĩ ũgũrũrũ-inĩ cia iria rĩu hakuhĩ na harĩa mũtino wahanĩkire. Mũtino ũcio wa mũthenya wa gatano kiumia gĩthiru wahanĩkire hĩndĩ ya macindano ma kũhũra tũtarũ mĩiko na gatarũ karĩa kahobanĩirio nĩ makũmbĩ gakuĩte andũ 22 no kwa mũnyaka andũ 19 makĩhonokio marĩ muoyo. Usiku wa leo muda wa saa 7:30 tumeweza kupata miili yote miwili iliyobakia. Mwili wa kwanza ukipatikana karibu na eneo la tukio tu hapo kando katika mangrove pale. Mwili wa pili ulipatikana wakati ikiwa karibu na bridge, ikiwa tayari inaelekea kuvuka bridge, na sote tunatambua kuwa ingevuka bridge kuendelea huko ingekuwa ni vigumu sana kupata mwili huo. Miili zote tatu inahifadhiwa katika hospitali yetu ya Makadara ama Coast General Teaching and Referral Hospital, na zote tatu zilitambuliwa rasmi na familia husika. Tuthie kuria Moro na atumia ndigwa ni makoretwo magicokania ndudu na gwicurania njira cia gwikuria kwetukira kuri gikundi kiao kiretwo Joy Wajane na kiria kiambiriirio ni Hana Wanjiru moigite unyitaniri wao ni ukoretwo uri muthingi mwega wa kwihotithia kwihanda ringi. Joeli Kimani wa Njuguna ni agomanite nao na agaturehera uhoro uyu wa mwanya. Bata wa muthuri thiini wa mucii ukungwagirwo ni mutumia na ciana, na riria gitugi giki kiaga ona kana kunwo maguru muthingi wa mucii ni uthingithaga, na hau niho wambagia kuingirirwo ni turia nime aria mokaga gutuanga mucii ona makiria na aria matigagwo. Na minyamariko ino ni ciana na mutumia wa ndigwa aria maturaga manyuagira gikombe giki kiruru nginyagia ndagika ya muthia.
gikundi kia atumia a ndigwa kia Joy Wajane no kimwe gĩa ikundi cia atumia a ndigwa gũkũ bũrũri-inĩ iria ciĩcokanĩrĩirie na kũmanĩrĩria cikaro-inĩ iria itumaga ngoro ciao ihũthahũthe na mehererwo nĩ meciria moru. Hana Wanjiru uria niwe mwambĩrĩria wa gikundi gĩkĩ atarĩirie atacukirie makinya ma kwambĩrĩria gikundi gĩkĩ kumana na meciria marĩa arĩ namo thutha wake gũtigwo nĩ mũthuri wake na thabarĩ ya kũmanĩrĩria ĩkĩambĩrĩria. Mahinda marĩa ndeciragia ndĩ nyiki ngomete ndĩ toro nĩ ndeciragia ũhoro wa gũtigwo nĩ mũthuri wakwa mũno, no ngĩcoka ngĩigua redio ĩkĩanĩrĩra kwa matangatho kũrakuirwo kũrathikanirwo kũrekirwo atĩa ngĩambĩrĩria gwĩciria ndirĩ nyiki. Thutha wa atumia aya kũnyitana mambĩrĩirie gũkũrania meciria na hau makĩanjia kĩama kĩa ngumbato harĩa macemanagia rita rĩmwe o mweri magĩbundithia gũtuma indo ta mĩgeka na ciondo na igũrũ rĩa macio mothe makaheana mwĩhoko. O mũndũ agoka na tũmaũndũ take, niĩ ndakuĩrĩirwo, niĩ ndekirwo, niĩ ndatigirwo, niĩ ndateirwo nĩ bamĩrĩ, tukĩambĩrĩria gwĩkĩra na hinya. Nĩ gĩkundi kĩgomithanĩtie atumia akũrũ na anini makiuga kumana na kũnyitanĩra nĩ mahotete gwĩkũria mĩtũrĩre-inĩ yao ĩndĩ makĩgweta mathĩna marĩa mageragĩra. Atumia a ndigwa nĩ mathĩnagio mũno ũhoro wa mĩgũnda, ũhoro wa indo iria matigĩirwo, ona bamĩrĩ igatigana na mutumia ũcio agatigwo werũ-inĩ arĩ o wiki. Atumia aya momĩrĩirie atumia angĩ a ndigwa bũrũri-inĩ na oho makĩhoya thirikari kũmahe kĩgĩna kĩa atumia a ndigwa kuona aingĩ matigagwo matarĩ na gwa kũruta gĩa kũrĩa rĩrĩa makwĩrwo nĩ athuri ao. Na kwa vile kuna wengi wanasema eti serikali inasaidia wajane, eti pesa zinatengwa za wajane, lakini sisi hatusioni. Ona tũgĩciraga cia atumia a ndigwa, ona arũme arĩa matigwo nĩ atumia ao nĩ mathinĩkanaga meciria-inĩ maritũ na gũtitika mũrigo mũritũ wa ũreri, kĩonereria kĩa atĩ gũtirĩ ũtarĩ bata mũciĩ-inĩ. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM kuma Moro kaunti-inĩ ya Naikuru, niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna. Ja bũrũri rĩu na mĩhang'o ya gũtara kura no ĩrathiĩ na mbere kũrĩa bũrũri-inĩ wa Cameroon kũrĩa president ũrĩa mũkũrũ mũno thĩinĩ wa thĩ Paul Biya erĩgĩrĩire kũhotana na gũtongoria itĩna rĩa kanana. Kĩrũmanĩrĩrio Biya nĩ wa mĩaka 92 na akoretwo arĩ wathani-inĩ kwa ihinda rĩa mĩaka 43 athathauria maũndũ ma kĩũteti ithũĩro rĩa gĩtarũ kĩa Afrika maroiga nyamũkano gatagatĩ ka atongoria mũng'ethanĩro arĩa marahũrũgamirie ahũranĩri kenda ciahota kũhe mũtongoria ũcio ũhotanio rĩngĩ. Ĩtahĩtano ya gũthiĩ thingira-inĩ wa iregi mũciĩ-inĩ mũnene wa bũrũri ũcio Yaounde ĩgucĩrĩirie ahũranĩri 12 na aikia kura arĩa meyandĩkithĩtie nĩ milioni 8. Mũng'etheri mũnene wa Biya nĩ mũthiritiwe wa tene na mwaria wa tene wa thirikari Issa Chiroma ũrĩa nake nĩ wa mĩaka 76. Maumĩrĩra ma gĩthurano kĩu merĩgĩrĩirwo kwanĩrĩrwo thutha wa thikũ 15. Paul Biya. Amũkĩra mohoro mangĩ na njĩra ya matemo wona ciarĩkia kwĩhanda thaa 5 rũcinĩ. Thiĩ na mbere gũthikĩrĩria mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana. Inooro FM njĩtagwo Mũhĩa wa Maine. Ihinda rĩtarĩ kũraya tũthiĩ kũrĩa thũgũrĩ-inĩ na Jathani Kamau. Inooro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Ngorono ya wonjoria ũkĩreherwo nĩ Inooro FM.
amukira ngeithi ciakwa muthikiriria wa Inoro FM na mane moto kuharireirie kuma metha-ini itu ya ngorono ya wonjoria ni njetago Jathan Kamau. Ruhonge rwa kugania igoti bũrũri-inĩ KRA nĩ rũtanyĩtwo kũrugũria mũtaratara mwerũ ũretwo stationless pin services. Mũbango ũyũ nĩ wa kũhũthĩria arĩhi a igoti ũhoti wa gũkinyanĩria maũtungata thĩinĩ wa wabici oro yothe ya KRA guothe bũrũri-inĩ. Mũikarĩri gĩtĩ wa bodi ya KRA Nderitu Mũrĩithi augĩte ikinya rĩrĩ nĩ rĩa kũnyihia